It's 100% free. Unangoja? Otari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Good morning, Roshini roro rwa tareki 15 mweri wa kana mwaka wa 2026. Mwihoko wakwa ni ati ni warahuka wi thayo. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Ino ni tabarĩra ya Arahuka Rikiratha, tugukorwo hamwe nawe. Nie mumbi wa shege kwambĩrĩria thaa ici nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4. Asanteni sana mwikoria guothe muratwirorera thĩinĩ wa kaunti cia Kĩrĩma-inĩ, kuria mwena wa Murang'a, kuria mwena wa Kiambu, Nyeri, Kirinyaga, Meru, Naikuru, Laikipia, icio ciothe na Kirinyaga na kuria kungi guothe tugathie na mbere kumutambura muno makiria inyothe muri mitambo-ini rucini rwa umuthi. Ni tugukorwo tukirora maundu matiganite. Ni ndiramenya ti gutheke thutha wa muthenya wa ira ruhonge rwa kuramata thogora wa maguta gukorwo ukiongerera thogora wa petrol na dithero muthenya wa ira. Mauni mamwe ma maria tugukorwo tukirikira ni uhoro urakorirwo kianirirwo mathaini ma hwaini ma utuku thaa 3 uguo. Ndiramenya maundu maya mothe megukorwo makihutia Wanjiku na njira ihana atia, uhoro wigie mathogora ma irio, uhoro wigie urimi, uhoro wigie iganda. Maundu maya mothe ri megukuhutia atia wewe Mukenya na njira ihana atia. Ni tugukorwo tukirora maya mothe. Ni ndirona ngathĩti citu twambĩrĩirie na People Daily, Daily Nation, The Standard ni mekirire maundu maya na njira nene muno makiria. Ona heno uhoro wigie maguta ma Google maria makorirwo makiingira bururi-ini. Angikorwo ni uraririkana uhoro ucio, na minister wa hinya uria uhuthikaga Opiyo Wandayi agiathana ati maguta macio makorwo magicokio kuria maumite. No hihi ri Mukenya niwe ugukorwo agikuwa murigo wa kuriha maguta maya, tondu maguta maya ri mamwe mamo ri mari thiini wa thoko ya maguta kana thiini wa kambuni ya maguta guku bururi-ini KPC. Koguo ri ni megukorwo makihuthika. Ni kuga atia nitugukorwo tukimurika maya mothe. Na hihi ri ona EPRA ikiongagirira thogora wa maguta ri kuringana na EPRA irakorirwo ikiuga ati marakorirwo magikinyaniria undu uyu kumana na uhoro wigie bara iria irathie na mbere kuria mwena wa Middle East, gatagati ga bururi wa Iran, America na Israel. Koguo ni tugukorwo tukirora no hena uria thirikari ingirakorirwo igika kana measures ingirakorirwo ikiga in place gutigirira atiriri ni yakorwo igitiria Mukenya
na Wanjiku kumana na maundu maya mothe. Hena maundu mamwe marakorirwo magitangathwo thiini wa announcement iyo ya EPRA uria megutigirira ati ni matiria mu Kenya uhoro wigie kugwithia VAT ya maguta na gicunji kia 3. Koguo ni kuga kuma gicunji gia 16 kia VAT ya maguta nginya gicunji gia 13. No riri uguo ni kuiganite. Ririkana ningi no maraugire ati ni megukorwo magitiria Wanjiku kugerera Petroleum Development Levy igoti riu kuria megukorwo makihuthira ciringi bilioni 6.2. O ni kuga atia? O ni kuga hihi ri thogora uyu wa maguta ri ni ungirongererekire makiria. Dithero irongerereka na ciringi 40. Dithero irongerereka na ciringi 40, petro nayo ciringi 28 na thedi 69. Uguo ni kuga kwa ihinda riri thogora wa dithero ni ciringi 206, na dithero na petro ni ciringi 206. Uguo ni kuga atia ni tugukorwo tukirora maya mothe na njira ndikadikiru kuongerereka kwa mathogora maya ma petro na dithero, na uririkane maguta matawa matina korwo makihutio. Ni tugukorwo tukirora maya mothe megukorwo makihutia Wanjiku na njira iriku. No ukorwo ugicagira thiini wa ndereti iria tugukorwo na cio muthenya wa umuthi, na muno makiria ndereti ino ikonainie na thogora wa maguta kuhokorwo ikiambatira na gikiro giki. Aranirie hamwe na ithui kugerera nenda cia muingi kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na ningi namba iyo urona igicera hau mwena wa WhatsApp no ukorwo ukinyandikira ndumiriri nguhi unjire hihi ri kuria uriri maundu mahana atia. Fairly ni yambatiritio kuria uri muno makiria guku county ya Nairobi. Of course ni turakorirwo tukigua angikorwo ni gikundi kia matereba makienderera ni megukorwo makiongerera fare ya ngari. No ukorwo kiaraniria hamwe na ithuĩ utwire uria maundu mahana rucini rwa umuthi, uria petrol stations ihana rucini rwa umuthi, kwina maguta kuri uri. Maya mothe ni mutugukorwo tukirora na athathauri a maundu ma kiuteti, athathauri a maundu megimainie na economy rucini rwa umuthi matumenyirie atiriri hena undu thirikari ingirekire makiria gutiria mukenya makiria. Angikorwo no ririkane hindi iria President Uhuru Muigai wa Kenyatta ari wathanini na thogora wa maguta ukiongerereka, umwe wa atongoria aria makorirwo makiaria hindi iyo ari munini wa President Uhuru ni mundu gwitwo William Ruto, na hindi iyo bara ya Ukraine na Russia nionekanire gukorwo kihutia muno mathogora maya ma maguta, na mundu gwitwo President Ruto hindi iyo ari munini wa Uhuru Kenyatta akiuga ati bara ya Russia na Ukraine ndifati gukorwo ikingirira handu o hothe uhoro wigie mathogora maguta gukorwo makiongerereka. Koguo riu ni ekora haha kwa ihinda riri ari mutongoria wa bururi mathogora maya ni makorwo makiongerereka, na umwe wa itumi imwe maraheana kana thirikari iraheana ni uhoro wigie bara yo irathie na mbere kuria Middle East. Mau nimo mamwe ma maria tugukorwo tukirora rucini rwa umuthi, oro hamwe na uteti uria urathie na mbere guku bururi-ini. Turakorirwo tukiona mundu gwitwo President William Ruto no athiete na mbere na icera riake kuria mwena wa Kisii, kuha mwena wa ruriri rwa Kisii. Ni tugukorwo tukimurika mau mothe, na uririkane ningi mundu gwitwo mutongoria wa kiama kia DCP no arathie na mbere gukirira thirikari na muno makiria kumana na tharikira iria irerikana iratugio mwena wa mung'ethaniro ni thirikari. Agakorwo akiorota angikorwo ni minister wa ugitiri wa thiini mundu gwitwo Kipchumba Murkomen na nginya munini wake Raymond Omolo, na atongoria ngiririkana mwena wa mung'ethaniro no wakorirwo ugitharikirwo ni borithi muthenya wa Jumamothi kiumia kihituku kuria mwena wa Kikuyu. Ndungamo iria irathie na mbere kwiyumiria gatagati ka mundu gwitwo Gachagua na mubunge wa Kikuyu na nowe mutongoria wa arengi bunge-ini Kimani Ichung'wa kumana na tharikira iyo ya muthenya wa Jumamothi. Tuguthie na mbere kurikira maya mothe
uteti uria urathie na mbere kwegariura kiama kia ODM uria gitarie kwa ihinda riri no tugukorwo na umwe wa amemba a kiama kia ODM maya mothe ningienda ukorwo ugicangira unjire wi mwena uriku maundu mahana atia na muno makiria tugithiaga na mbere kungetia thogora wa maguta thutha wa ruhonge rwa kuramata mathogora ma maguta guku bururi-ini EPRA gutangatha kuongerera thogora wa dithero na ciringi 40 na thogora wa petro na ciringi 28 na thendi 69 no korwo gitwira maundu mahana atia hihi fare ni ciongererekete kwina maguta thini wa petrol station mwena uria uri na no tugukorwo tukiaranirie na ataramu aitu makorwo magitwira atiriri maundu maya mothe ri megukorwo makihutia Wanjiku na njira iriku ona angikorwo hihi hena maundu marakorirwo magitaririo ni EPRA megimainie na measures iria thirikari irekira gutigirira ati ni yatiria mu Kenya ri ohoro wigie kugwithia VAT ya maguta na gicunji kia 3 uguo ni kuga kuma gicunji gia 16 nginya gicunji gia 13 no uyu ni undu uyu ni wiganite heno ohoro wigie magoti ririkana maundu maya maingi mongereirwo riria President William Ruto akorirwo akigira wathani-ini koguo ri ni atia thirikari ibatie gukorwo igika ni kugwithia mamwe ma magoti maya levies ici niguo gutigirira atiriri Mukenya ni atirio na njira iria yagiriire hihi na hihi ri angikorwo magoti maya mationgereirwo na njira ino ri uguo ni kuga thogora wa maguta ndungikinyite haha ukinyite ati turario horo wigie petro igikinya ciringi 200 kwa ihinda riri hena maundu maingi muno uria wari President Uhuru Muigai wa Kenyatta ekiria gikorwo ni ihinda ria COVID gutigiriria ni atiria a Kenya kumana na moru maria makorirwo makiumana na COVID-19 uhoro wigie subsidies maundu mau mothe ni atia thirikari kwa ihinda riri ibatie gukorwo igika gutiria mu Kenya makiria riri ni turamenya ati ni a global crisis kana ni undu ugumeire thi yothe uhoro wigie unyihu wa maguta kumana na bara iria irathie na mbere kuria mwena wa Iran kuhingwo kwa Strait of Hormuz na uririkana gicunji maguta maria mageragera thini wa makagacira kau ni 20% ya maguta maria mothe makoragwo makierekerio thini wa bururi matiganite na ningi no wega nguririkania ati bururi wa Kenya urutaga gicunji kia 100 na nja wa bururi uguo ni kuga ati hatire gicunji ona kimwe turutaga kana ona kinini turutaga kuma guku bururi-ini koguo gicunji giothe kana maguta maitu mothe maumaga nja wa bururi maya mothe ni mamwe mamaria tugukorwo tukimurika na njira ndikadikiru nigetha tukorwo tugitaukirwo atiriri hihi ri ni tubatie gukorwo tukiorota thirikari na njira nene kana hihi ri thirikari ni reka uria wothe ibatie gukorwo igitiria mu Kenya Wanjiku na njira iria yagiriire na muno makiria ni tugukorwo tukirora atiriri thogora uyu wa maguta gukorwo ukiongerereka wa dithero na wa petro ri ugukorwo ukihutia thogora wa irio na njira iriku inflation na njira ihana atia angikorwo ni sector ya agriculture kana urimire igukorwo ikihutio na njira ihana atia niwe gukorwo ugicangira nigetha tukorwo tukiaraniria rucini rwa umuthi tumenya atiriri thirikari ya Kenya ri ibatie gukorwo ikikorwo na conversation ihana atia niguo gutigirira ati ni atiria mu Kenya na njira iria yagiriire kumana na moruru maya mothe maria maraumana ikiuga na bara iria irathie na mbere kuria Middle East ni tugukorwo na uria tugukorwo tugithathaura gatheti na kirucini rwa umuthi ni gukorwo agikinyia kahinda gatari kuraya tugukorwo tukimurika The Standard Daily Nation oro hamwe na People Daily turore ni mariko mekirirwo urito ni wega ukorwo gicangira thini wa maya mothe kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya mwena wa X @Kameme TV Kenya na beo urona igicera hau kuria mwena wa WhatsApp no ukorwo ukinyandikira ndumiriri unjire wi mwena uriku maundu mahana atia angikorwo ni umagarite rucini rwa umuthiri wira-ini biacara-ini ukorwo kinjira atiriri maundu mahana atia fairly matatu ni ciambatiritie fare muthenya wa ira ni marakorirwo magitangatha ati ni megukorwo makiambatiria angikorwo ni fare koguo ni wega ukorwo kinjira maundu mahana atia rucini rwa umuthi thutha wa thogora wa maguta super petrol kuongerereka na ciringi
28 na thendi 69 o rita, nayo dithero kuongerereka na ciringi 40 na thendi 30 o rita. Na uririkane ati thogora wa maguta ma kerosene nducenjetie kana maguta ma tawa nducenjetie gwikara o uria urari thiini kuma mweri muhituku. Noguo ni kuga mathogora maya megukorwo kana megwikara o kwa ihinda ria mweri umwe nginya 14th of May. Nirio hihi EPRA igakorwo igicenjia ikiambatiria kana igikurukia tutiramenya kuringana na uria hihi mekuona kuringana na hihi bara iria irathie na mbere ndugamano iria irathie na mbere kuria bururi-ini wa Iran ni gukorwo ithiite thi mau mothe no mamwe maria tugukorwo tukingetia thie na mbere kwaraniria hamwe na ithui thie na mbere gucangira thiini wa ndereti iria tugukorwo na ciuru cindiro umuthi Kameme TV Kenya kuria mwena wa Facebook mwena wa X @Kameme TV Kenya na ningi namba yo rona igicera hau ukorwa ukinjira we mwena uriku maundu mahana atia na mathogora maya ni urona ta thirikari ingirekire undu makiria gutigirira ati ni atirie mu Kenya gukorwo akiguthwo ni mathogora maria megukorwo makihutia sekta itiganite cia economy ya Kenya. Niguwetete agikorwo ni sekta ya urimi ni gukorwo ikihutio na njira nene muno makiria uhoro wigie inflation agikorwo ni uhoro wigie thogora wa irio maya mothe iganda igukorwo ikihutio na njira ihana atia maya mothe ni mutugukorwo tukirora rushini rwa umuthi twigenigetha tutaukwo atiriri thirikari ya Kenya Kwanza ya President William Ruto ri hena undu ingirekire makiria gutigirira ati ni atirie mu Kenya kumana na maundu maya mothe ma maguta no wega ngorwo ngikuririkania maroka o riri gukoretwo na gukumio kana kambuni ya maguta KPC irakoretwo igumirwo ni gukumio ya maguta na kurerikana ati maguta mau ona thutha wa minister wa hinya uria uhuthikaga kana uria tuhuthiraga mundu gwitwo Opio Wandai gwathana maguta mau macokio riu kurerikana ati KPC ni amukirire maguta maria marerikana ati matikinyanirie ikiro na maguta mau riu me thoko-ini o ni kuga atia na maguta mau marerikana mena ikiro nyingi muno cia sulfur na uguo ni ugwati ucio ni ugwati munene muno makiria maya mothe ni kuga atia ni tugukorwo tukiaria na ataramu aitu na uririkane ati we wita murihi wa magoti niwe ugukorwo ukiriha thogora uyu wothe wa maguta maya marokire maguta maya Google. Na mbere ya tuingirite thiini wa ngatheti cito ni ngukorwo ngikumenyithia uria riera ritarie no mbere ya mothe no wega tukorwo tukihoya na thutha woguo tukorwo tukimenya uria riera ritarie thiini wa matura matiganite icigo itiganite matauni matiganite micii itiganite nigetha ngikorwo ni urenda kumagara ri ukorwo ukimenya uria riera rihana. Ndiramenya kana Nairobi ni kuraura umuthi ni tugukorwo tukirora uria maundu matarie no reke twambe tuhoe nigetha maundu mothe mathie magiriire. Reke tuhoe. Mwathani Ngai baba ni twoka mbere ya kurucinira umuthi tugigucokeria ngatho ni gukorwo uri mwihokeku ni wega ni undu wa gutwarahura turi thayo ni ngimangiendire kuona muthenya wa umuthi no matina hota ni undu wa itumi itiganite. Ndahoera aria othe maratereba tabarira eno matongoretio ni producer wakwa Zack mundu gwitwo director Chamu Kevo na cionge othe umatongorie ukorwo hamwe nao. Ndahoera ageni aria tugukorwo nao rucindirwo umuthi kicigo iria ciothe megukorwo makirekereria cikorwo ciri cia kuguna eroreri aitu rucinirwa umuthi. Ndahoera eroreri aitu kuria guothe mari mihang'o-ini yao mawira-ini mao biacara-ini ciao umatongorie na umarathime. Ndahoya maya mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia amen. Ni undu wa uhoro ucio reke tungetie uria riera ritarie wona twacokereria ni tukurika thiini wa ngatheti-ini cito.
Gatha muno makiria ne guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe guku gwa Kameme TV Arahuka Rikiratha tuthiete wega muno makiria ndiramenya ti gutheke ona tukiugaga uguo no ni wega ukorwo gicangira thiini wa ndereti iria tugukorwo na cio rucini ro muthe muno makiria tukirongoragiria horo wigie maguta kwa ihinda riri ni tugukorwo tukirika thiini wa ngatheti citu turore ni mariku mekirirwo uritu ndirona The Standard oro hamwe na Daily Nation mekirire muno horo wigie maguta na People Daily no mekirire no ni tugukorwo tukingetia maundu mangi maria mari thiini wa ngatheti ici na mundu gwitwo Mbugwanganga haha thutha wa gukorwo andete for 2 good weeks. Mbugwa, good morning. Nyambe hoe muhera ni gukorwo itari ko ikicio igiri wiki arathirire ndrai na shughuli ya mwana wakwa nirike mwana kirathi ya model UN na ndio ngidari nyiri wira ni twethaga aripo wa TVET na ni ndarugameire shughuli iyo na riu ndacoka ni wacokereria na ndakira ni gukuona ona ni taguo asante sana ni wega ngoro ngiririkania mwirori witu ati Mbugwa koragwo jack of all trades ni akoragwo ari mwandiki wa mohoro muthothori wa mohoro na mwandiki wa mafuku na editor ona wa mafuku ni wega tugithiaga na mbere umenye uguo thengio Mbugwa ni gukorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa muthe asante ni wega turike thiini wa ngatheti citu tukiambiriria na People Daily of course kwiragwo charity begins at home People Daily re ndirona kiria yao mati hutiti horo wa maguta no ni tugukorwo ngwiciria wi thiini ni tondu horo ucio uraumire ta thaa 5 cio tuku hwai uraumire very late People Daily headline yao re mariririe uhoro wigie ofici ya thitango cia muingi na ni ofici iria ikoragwo igitongorio ni mundu gwitwo Ransen Igonga na riu kurerikana ati wafici ino ndikoretwo ikiruta wira na njira iria yagirire ati nio the weakest link hoka ni kurwa na kindu gigwitwo corruption na ne bare ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda gatagati ka wafici ya thitango cia muingi na wafici ya EACC tondu kurerikana ati EACC wona yarikia guthuthuria yatwarira Office of the Director of Public Prosecution nigethe korwo igitwarithia mashira maya na mbere muno makiria mashira manene ndirakorwo ikiruta wira wayo igakorwo ikieheria mashira maya magakorwo mategukinya gikiro gia trial na ni uhoro koretwo kiyumiria nginya agikorwo ni kamiti ya JLAC ekie watho na kihoto ni makoretwo ru makiendekithia guthukira hinya makiria ruhonge rwa EACC rukorwo na hinya wa go prosecute tondu wafici ya thitango cia muingi ndiraruta wira wayo mabinya benjuge muthenya wira ni kwari na kiungano kinene muno kia andu a EACC yes na maratongoretio ni maretete jaji wa Court of Appeal etagwo Kiage na ni maretete andu othe a magatheti na andu a media mucemanio Nairobi na cira uria uraciragirwo ni uria mawatho ma ungumania mangicirwo na utuike ni andu ni mekuohwo ni undu wa kuria mbia cia muingi na kiungano kiu kiretekaniria ati Office ya Director of Public Prosecution ni ikoretwo na githungu etagwo the weak link hau niho mararegeria uhoro tondu ririkane Office ya DPP ndikaga uthuthuria yetagirira EACC ike uthuthuria EACC ikanengera Igonga fairo Igonga gathi na fairo yo igoti-ini ungitwarira mundu uthuthuria na mundu ucio ndaretekania na uthuthuria waku ri ni hinya muno aiguithie jaji ati haha hena mahitia na ungirikana kuma hindi ria hiro wira uyu Mr Igonga ndakoretwo ndaragia na cira onomwe successful onomwe wa ungumania so uhoro ucio ni ukoretwo ukirehe kieha na kuratuika uria uhoro ucio ngithondekwo ni EACC ingiheo ma prosecutor mayo nigetha meka uthuthuria ri magagutwara igoti-ini na ri igoti riu rikagitua itua tondu twageterera DPP irute wira ucio twahota gutura miaka na miaka tutare twagia na mundu ukuohwo ni undu wa kuria mbia cia muingi na tondu tuga no twende Kenya ihane Singapore kana mabũrũri maria mangi mathiite na mbere ri Singapore yakinyire hau tondu munene wa bũrũri augire atiriri mundu wothe ukuria mbia cia muingi ni kuohwo na hindi ria manjirie kuoha andu ri uhoro ucio wa gutuika ati mbia cia muingi ni iraiywo bũrũri ucio ri ni wathirire ti guthira wathirire no ungiya no kuohwo China na me watho moru gukira uguo megaga wanyitwo rite mbia cia muingi ni kuragwo uragagwo so ithuĩ tungenda
kũrũa na corruption thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no mwaka tuone andũ arĩa maraiya mbia cia mũingĩ makĩohwo. Na kũrerĩkana mamwe ma macira marĩa meheretio nĩ ũhoro wĩgiĩ ũririkana mũndũ gwitũ governor wa Trans Nzoia kwĩ hĩndĩ aragũmĩirwo nĩ cira wa ngukumio. Haya, hena nginya ũhoro wĩgiĩ scandal ya damu ĩno ĩgwĩtwo Aror and Kimwarer Dam. Mau no mumwe nĩ macira manene mũno makĩria, macira a Kenya makoretwo magĩcũthĩrĩria kana hihi nĩ megũkorwo magĩkinya handũ. No cio nĩ cira wakoretwo kĩ-involve ũrĩa warĩ CS wa kĩgĩna Treasury Henry Rotich ndwakinyire handũ. Nginya ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ tũiguaga ũhoro wĩgiĩ cira ũyũ, na rĩu tũgakĩyũria atĩrĩrĩ ta a Kenya, angĩkorwo macira ta maya matirakinya mũthia rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ scandal ĩno ya maguta ĩno ĩgũmĩire ministry ya energy. Tũgakĩyũria atĩrĩrĩ, how do we trust then rũhonge rũrũ kana wabici ĩno gũkorwo ĩgĩkinyia macira maya mũthia angĩkorwo EACC nĩ yaruta wĩra wayo wa gũthuthuria rĩ, mararega gũ-prosecute nĩkĩ? Wa mbere ũririkane atĩ andũ arĩa marutagĩra obici ya DPP rĩ, ti othe athingu. Ũririkane ũguo. Ona EACC ona media tondũ andũ acio othe nĩ magĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra, ona magoti ti atĩ nĩ andũ athingu othe. Koguo nĩ ũkora mũndũ angĩkorwo nĩ aiyĩte mbeca nyingĩ rĩ, nĩ akũhota kũrĩa na prosecutor, nĩ akũhota kũrĩa na jaji nĩgetha macira make either meherio kana ũritũ wamo ũnyihanyihio. Ũcoke ũririkane he andũ mohetwo, ta rĩu he andũ mohetwo mĩaka 64 nĩ ũndũ wa kũrĩa mbembe cereals board, na ũmwe wao arĩ MP na tatawe, na mohetwo na kana makaheo mahũrwo fine nene mũno around 2020. Andũ acio matianinire na mĩeri 3 njera, mathire makĩrekererio na thaa ici nĩ mũmbunge. Ni so ona nĩguo ndĩrandĩka mũthenya wa Facebook ira mwaka wa 2020 hagĩũka mũndũ akĩnjĩra atĩrĩ ndĩna maguta na thirikari nĩ ĩragiria maguta maingĩre Kenya, ndĩrenda ũnyandĩkĩre rũgano nĩgetha thirikari ĩgĩe na pressure ĩtĩkĩrie maguta makwa. No akĩnjĩra atĩrĩ no kwaria marĩ nĩ matigĩtie hani hau hatingĩgiria. Ngĩmwĩra niĩ tondũ ndĩna ngari rĩ, ingĩandĩka rũgano rũrũ ũndĩhe rĩ, njoke ngũre maguta mau ngari yakwa ĩhĩire bara rĩ, ingĩra andũ atĩa? Ngĩraga thaa ici mũndũ ũcio nĩ mũmbunge wanyita na nĩwe warĩhaga maguta marĩa matagĩrĩire. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mathiaga kinyume na public interest kana kuga matikoragwo na bata na safety ya mũingĩ na kana maũndũ ma regulation nĩo macokaga gũthiĩ ũtongoria-inĩ. Na nĩkĩo ona bũrũri wa Kenya ndũthiaga na mbere wega tondũ imaramari ciothe cia kĩ-economy nĩcio ciratongoria bũrũri. Wathiĩ bunge nĩyo, wathiĩ senate nĩyo, na nĩũronire ta rĩu magavana makiuga thikũ icio na matirahota kũhihia tondũ rero wathiĩ senate ũthiĩ ũkuĩte kĩondo. So ona wathiĩ igoti-inĩ kana wĩna cira mũnene kana wĩna cira mũnini no ũgwĩtio mbia. Ũguo nĩ kuga honge ciothe ithatũ hatirĩ njega. Na nĩkĩo wĩra wa media wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩigĩrĩirwo kinyi nĩgetha rĩrĩ tũkahota kũmũrĩka maũndũ maya. Okorwo gũtirathiĩ wega tũkaiga gũtirathiĩ wega. Tondũ nĩ kwa resign andũ atatũ rĩ arĩa me thĩinĩ wa energy ministry rĩ, na tũreragwo atĩrĩrĩ andũ aya mendaga kuongerera maguta na ciringi 14 hwaĩ wa mũthĩ rĩ, maguta marongagĩrĩrwo na ciringi 28. Mũndũ ũrĩa wongagĩrĩra na ciringi 14 rĩ na ũrĩa wongagĩrĩra ciringi 28 rĩ no agĩrĩirwo nĩ kũheo ngerenwa. Ndĩroria hatirĩ asa noĩ maguta mena goro nĩ ũndũ wa haro ĩyo Amerika maranjĩrĩire mena Israel marathire kũhũra Iran. Nĩ ũndũ wa haro ĩyo rĩ, thĩ yothe nginya Tanzania nginya Uganda nginya kũrĩa kũngĩ rĩ, maguta nĩ magĩte goro. Maguta maya tũkoragwo namo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, mangĩthiĩ mũno maikara thikũ 90. Ũguo nĩ kuga haro ĩno ĩrũĩtwo mĩeri 2 maguta maya tũrarĩ namo ma thikũ 90 nĩ tuge tũgũhĩtĩte ma thikũ 60 twĩna maguta ma mweri ũmwe marĩa matigarĩte thĩinĩ wa mĩberethi itũ. No mwaka magĩkĩra goro nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo demand and supply. Na nĩkĩo ũrona rĩu ndithũrũ nĩ yagĩa goro mũno na gũkĩra betũrũ tondũ ndithũrũ rĩ, thitima ciora andũ othe mahũthagĩra generator cia ndithũrũ. So demand ya ndithũrũ ya gũthondeka indo rĩ ĩ igũrũ gũkĩra demand ya betũrũ tondũ betũrũ no andũ a ngari mahũthagĩra. Thengio mũno makĩria Mbũgua. Nĩ tũthiĩ na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa hihi rĩ,
matigatutengerie twikore tutinahota kuhetukira ici ingiri. New British Envoy hena barothi mweru kuma bururi wa Ngeretha uria ugukorwo guku bururi-ini, na ni thutha wa ucio ngi kumagara mwaka muhituku 2025 karatathi ga kere na aretwo atia mundu uyu aretwo Matt Bow ni Bow Matt Bow na ararongoririe gukorwo akimatia makiria gikorwo ni uhoro wigie ngwataniro ya Kenya na bururi wa Ngeretha na muno makiria wonjoria partnerships na maundu mau the impact gukorwo iriri kuhihi kana ndi gukorwo na impact o yothe ni gukorwo na impact tondu wa kindu gitagwo international trade no amnya Britain yeheririe kuma European Union. Yes. Koguo mungenda kuhura biashara nayo no makamwarie nao directly. Ucio ni undu wa mbere. Wa keri mahinda maria ma ambassador kana ma high commissioner ma bururi ma murimo mari na igweta muno Kenya ri ni mathirire. Koguo tha ici ri wigiririki wao wa maundu ma siasa wata kunyihanyiha agikorwo ti mundu ukorwo outspoken na githuko iragwo outspoken agikorwo ti mwaria muno ri uthu twina kithurano kiroka next year ri ni tuguo tukumenya mundu uyu ni mundu wa muthemba uriku no ririkane background yake ri aria itagwo Commonwealth and Development Office. Koguo ti musiasa uyu ni mundu ukurehe muno maundu ma kwariria uhoro wa uhuri wa biashara. Interesting. No rugora bururi wa Kenya uguo rathie ri ni undu wa ateti gutinda magicokanagiria na kurehe imwana na imara mari kurwa thiini wa micamanio ya gisiasa ri wahota kwanjia kuona ma high commissioner ma murimo makianjia kwaria uhoro wa thayu uhoro wa githurano muno makiria twerekeire githurano koguo ni tukumurora tuone kugia ukorwo mwena uriku Matt Bow ukorwo mwena uriku. Okay. Haya ni tu au nirona uhoro wigie mundu gwitwo uria wari minister wa tene na ari ona mwandiki wa mohoro kana journalist mundu gwitwo Raphael Tuju ni akoretwo na mathina makoretwo makimugumbira ni uyu guo Mbugua na ni arari na igongona ria Thanksgiving kuria Rarieda na rauga it was very emotional na arakorwo akira muingi wa mwena ucio guku nikuo ingienda kuhurukio ihinda riakwa rigikinya ria kumagara na ne kurari na mbito kuma kuri atongoria na elders athuri kuma ruriri ruru mundu gwitwo Tuju ni akoragwo na igweta muno hindi ria ari mumbunge Rarieda gukorwo ati ni arehire mogaruruku muno makiria mwena ucio na riu ni maramwira atiriri ndukirugame ringi ndugicioke utetini. It's interesting tondu kwa ihinda riri mumbunge wa mwena ucio ni mundu gwitwo egwitwo atia rathi hindi ari gumbo tha ici ndino kangurorere ni uria uyu wa kiria Jailak ngukurorera rore ritwa riake ni rirora etago Otiende Amolo. Yes, ni muteti mwega no ndiu horo wigie performance yake tukirigithania na mundu gwitwo Tuju hihi na riu tutiramenya Tuju akorora mwena uriku hihi kana ni gucoka utetini kaunti-ini ya Siaya ona kana gicigo bunge kia Rarieda. Tobe tuge atiriri siasa cia Tuju cianinirwo ni mundu gwitwo Raila hindi iria mahitanirie na Kibaki tondu ririkane Tuju niwe wari foreign minister wa Kibaki miaka mingi na before that ari minister wa ukinyaniria no hindi iria Kibaki mahitanirie na Raila 2005 Tuju akitigwo mwena wa Kibaki na mwaka wa 2007 wa kinyari Raila akira andu a Rarieda matikae guikiria Tuju kura maikirie rari gumbo tha ici uria wiho ri Otiende Amolo ri ti mundu wa kuga ati no arehe maendeleo ni muteti ni muteti na ni mwakiri no ahuraga siasa muno gukira kurora maundu ma uthii wa na mbere wa constituency no kwa Kenya ni maundu ma watho ni oe muno so aikorwo andu ni maraiguira Tuju thari ni undu wa maundu maria koretwo akiona ri Tuju akire uguo ikomba milioni 900 ne mbeca icio itire itari akombire milioni 900 mwaka wa 2015 hindi ria atuirwo minister hindi ya Uhuru ri no rikana yari minister ri agitiga kuriha runi ruu ni undu wa interest na kiri na penalty tha ici rukinyite 4.4 billion 4.4 billion
riu no kiona akigieka ri aragieka tondu ndarihaga runi ru na ni rukinyete mbeca nyingi no ria agirwo ni gwika na mbeca icio ndekire agirwo ni gwaka nyumba mwena wa Karen nigetha endie arihe runi atigwo na faida so wa mbere ni muigwa wa gwitheca wa kere mathina makwirehera wa kere aikorwo andu akwa oraria ndari maramuiguira thari no mamucokie tondu ni arutira wira mutheru muno hindi iria ari MP gatagati wa mwaka wa 2002 na 2007 okay haya ni turore kana ntugukorwo tukingetie uria maundu megukorwo magikara kuri mundu gwitwo Raphael Tuju kara tuthigaga gatatu ri heno horo wigie commission ino ya NCIC na bugu ndiramenya kana no ni ndiramenya ndifatie gukorwo na murugamo o wothe no commission ino ni njigua rimwe indirected because hindi iria tukuona maundu mare makihanika megimaine uteti gunism tharikira cia maundu maya mothe andu gutukwo miario itari njega hindi no ya uteti commission area yukaga meciria-inĩ nĩ NCIC tondu niyo ihokeirwo gukorwo ikirehe ya Kenya hamwe gutigirira kwina thayo gutigirira ati atetire ni marungirira gikorwo ni mĩario yao ni maunira kiria kanwa ithigi no riu ri this commission ndĩigwĩkaga and now to make matters worse bogware kurarikana ati ne tumirite shiringi milioni 250 na ndiriri etagirite makahuthira mbeca makiria ati kurarikana out of 250 million shiringi milioni 132 ni mahuthira na ndiriri etagirire angikorwo niko overdrawing of bank accounts uhoro wigie uhoro wigie gukorwo makigura mari na budget mahetwo budget iganona magakiria budget na nabona utangihota gutariria haya uhoro wigie angikorwo ni domestic and foreign travel the fari cia guku bururi-ini na nja wa bururi printing services angikorwo ni office stationery ahoro ni wigie gukorwo motungata ma guthondeka wabici magakorwo maki exaggerate budget iria mahetwo na mamilioni ma mbeca na ruhonge ruru rwihokeirwo gukorwo ruki wikaga ati so gukwira maundu meri wa mbere ni nduta wira na commission iyo ndi ngoragwo ni makoragwo makihe wira wa kuruta wa go train journalist uhoro wa kurehe wiguithania thiini wa bururi koguo ndingimahura muno tondu ni manyonaga kando no guo ti kuga matihititie wa kere njuge atiriri makomishona mothe tamu yao ni irathirire kiumia kirahetukire ri ni kura appointirwo commissioner ero na twihoke ati ni gukuge na ugaruruku tondu atongoria othe ari marare ho ri ni maraikirio nja ni tamu yao irathirire na kuroka atongoria angi ero ona maikitio mbere ta mundu gwitwo wa Boinyo tu so ni twetare tuonekana andu aya marokire ero ni mekuruta wira uria kwagiriire wa kere ni watatu ni atiriri aikorwo kwina andu marite mbia cia muingi thiini wa commission iyo ri na ndotire twatiga kuga uguo twina MUB-ri ni atiriri mundu wothe urite mbia cia muingi kana huthite mbia cia muingi uru ni agirwo ni gutwarwo igoti-ini na ni agirwo ni kuohwo na thina uria munene tukoragwo na thiini wa Kenya ni ati andu aria othe maiyaga mbia cia muingi othe mathiaga mbunge na as long as uguo niguo tukorwo tumaikagiria kura ni hinya muno tukagia na ugaruruku thiini wa bururi wa Kenya twenda utongoria mwega ri ni twetha andu mena record njega ona okorwo matire na mbia no siasa citu tucihuraga na no kuhota gwika campaign no ina ciringi ya kuhe andu aria maikagia kura riu hau niho thina uria munene ukagira andu aya aingi waigua magika uguo ri ndagika mwisho kaigwa ni marugama riu nie murugamo wakwa ni atiriri ona okorwo ni ndutawira na commission ino ri mundu wothe wiyete mbia cia muingi ri nyagirwo ni kuohwo na hau ndire ndacenjia yes thank you muno makiria ni gutheria hau right hau kienda ri ni turona mundu gwitwo President William Ruto ni athiete na mbere na icera riake kuria mwena wa county cia Nyamira Kisii amenya muthenya wa umuthi gukorwo uri muthenya wa gatatu kana muthenya wira niguo urari muthenya wa gatatu waina niguo urari wa gatatu na kuronekana ta hotete hihi kuha lo Nyanza
no rä u kä å ria kä rä a kä rä hore of course nä å ndå wa backing kuma kå rä arä a maingä rire thä inä wa broad based government mũtongoria wa kä ama kä a ODM Oburu Oginga na of course chairperson wa kä ama kä må ndå gwä two Gladys Wanga na atongoria angä a Junet Mohammed na acio angä othe no rä u ciũria iria cireyumĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ fine nĩ wahota gũkorwo ũkiuha Luo Nyanza nĩ ũkũhota gũkorwo ũkiuha gĩcigo kĩa Kisii Nyanza angĩkorwo nĩ county cia Nyamĩra na Kisii kwĩna atongoria meigweta mũno gĩcigo-inĩ kĩu mwe wao arĩ mũndũ gwĩtwo ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩre gĩturwa kĩa president na kĩama kĩa Jubilee mũndũ gwĩtwo Fred Matiang'i na rĩu kwĩna ciũria ireyumĩria na kwĩna atongoria strong mũno kwĩna ta Senator Onyonka na angĩ kuma mwena ũcio of course mũndũ ta Senator wa Kisii Mbaratire mwena wa governor nĩ ũrona ta ekũhota gũkorwo akiuha na akorwo na grip gĩcigo gĩkĩ kĩa Kisii Nyanza ciaca cia gĩthii cikoragwo ciĩ nditũ tondũ makoragwo me mĩena ĩrĩ ya kĩrĩa ya ũteti nĩ kũrĩ arĩa makoragwo me mwena wa mũng'ethanĩro na nĩ kũrĩ arĩa makoragwo makĩnyitanĩra na thirikari kuma hĩndĩ ya tene kĩrĩa kĩngĩtũma andũ macenjie rĩ nĩ ũrĩa megũtwarithio tondũ angĩkorwo rĩu nĩ megũgĩakĩrwo bara kana nĩ megũĩkĩrwo maũndũ marona ground-inĩ atĩ maũndũ maya nĩ mekĩkĩte rĩ no kũhoteke atĩ nĩ megũcoka mwena wa thirikari ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ Matiang'i angĩgakorwo atĩ nĩwe preferred candidate wa United Opposition rĩ andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra Jubilee arĩa me Gĩthii rĩ mahota kũigua mũndũ wao ndanaheo gĩturwa kĩrĩa kĩagĩrĩire na mahota kwanjia kwĩricũkwo kana gwĩcũrania kana nĩ magũkorwo me United Opposition kana macoke mwena wa thirikari so kwĩna dynamics cigana ona hau iria ciagĩrĩirwo nĩ kwanjia kũrorwo nĩgetha tuone atĩrĩrĩ andũ aya mekũgũa mwena ũrĩkũ no ririkane atĩrĩrĩ thaa ici president tondũ nĩwe wĩna resources rĩ no ahote kũrehe maendeleo thĩinĩ wa matũra mau na mateta athikĩrĩrie mateta ma andũ arĩa mena mateta na angĩhota kũ address rĩ nĩ andũ aingĩ mauna mangĩhota gũcenjia na macoke mwena wa mũng'ethanĩro mathiĩ mwena wa thirikari no kũngĩtuĩka mũndũ ta Matiang'i tondũ ndirona akĩheo ticket ya president angĩrwo nĩ agũtuĩka mũndũ ta prime minister thĩinĩ wa line up ĩrĩa ĩgakorwo ya United Opposition rĩ andũ a Gĩthii mahota gũkaremwo nĩ gũ support UDA tondũ bakaiga atĩrĩrĩ angĩkorwo tũraheo gĩtĩ kĩa prime minister rĩ na tũngĩikia kura no tũcinde rĩ tikaba mwena ũcio so dynamics cia president William Ruto thĩinĩ wa Kisii county nĩ 50-50 nĩ wakorwo kiuga atĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Matiang'i akĩheo tigiti wa ũcio nĩ woni wakwa kũringana nawe nĩ gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ tondũ wa mbere ndarĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo charisma ndoĩ kwaria na andũ ũrĩa ateti maragia na andũ na akamaiguithia we nĩ mũruti wa wĩra na andũ a Kenya matiendaga tu mũndũ ũraruta wĩra manendaga mũndũ kũhota kũmarĩria tarĩu nona president yathi kwarĩria andũ rĩ nĩ maroka kwa wĩingĩ no Matiang'i atatwarwo nĩ ateti aya angĩ rĩ nĩ hinya mũno wone akĩgucĩrĩria andũ ona hĩndĩ ĩrĩa ningĩ ũririkane Matiang'i rĩ nĩ ithuĩ tũmũnyitĩrĩire okorwo ndĩranyita ũrĩa ndĩraiga tũngĩmũrekia rĩ twĩ Jubilee rĩ ndarĩ na wĩigĩrĩrĩku tondũ wa mbere ona ũhoti wa gwĩka campaign no ũmũreme gwĩka campaign thĩinĩ wa bũrũri wothe na ndigwĩciria nĩ ũrĩ wona agĩka campaign kũndũ kũngĩ tiga kwao so no angĩrwo atĩ nĩ egũtuĩka mũruti wa wĩra thĩinĩ wa thirikari na heo wĩra wa gũsupervise ma minister atuĩke nĩwe prime minister na nĩ arĩ coordinator maũndũ ma thirikari wĩra ũcio no ahote no charisma ya kuga atĩ angĩaria ũguo kana angĩrũgama ngari igũrũ andũ nĩ mekũrũrũngana rĩ ndarĩ no angĩrwo rĩu tongoria thirikari wĩ prime minister wĩra ũcio no ahote okay thengiũ mũno makĩria nĩ tũkĩ ũhoro wĩgiĩ maguta ũhoro wĩgiĩ ngukumio ya maguta nĩ gũkoretwo ndagwĩta ũhoro ũcio no rĩu rĩ Akenya rĩ mahote gũkorwo nĩo megũkorwo magĩkuithio mũrigo wa gũkorwo makĩrĩha 3.2 billion shillings nĩ ũndũ wa tender ĩrĩa ĩrakanjirwo ya maguta ririkana maguta maya mũndũ gwĩtwo minister wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Opiyo Wandayi nĩ akorirwo agĩathana maguta maya makorwo magĩcokio ũguo nĩ kuga atĩa maguta maya gũcokio rĩ
what does that mean? Na ningĩ no kũrerĩkana atĩrĩrĩ Mbugua hena handũ ingĩenda ũkorwo ũgĩtũthereria tũgĩthathaũraga nĩ karatathi ga gatano tũgĩthathaũraga atĩrĩrĩ maguta maya nĩ mathwo macokio no ningĩ nĩ kũrerĩkana atĩrĩrĩ mũthenya wĩra nĩ kũrerĩkanire thĩinĩ wa mbunge ya Senate atĩ maguta maya me thoko-inĩ kana KPC nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra maguta maya ũguo kuga nĩ kuga meki ũrĩa niĩ ndĩranyitire rĩ maguta mau matingĩrĩte ndũnyũ ya Kenya kũringana na ũrĩa ndĩrathikĩrĩirie cira ũcio rĩ tondũ mũtumia arũgamĩrĩire kambuni ĩyo ĩrarehe maguta mau rĩ araugire atĩrĩrĩ maguta maya me meri-inĩ na nĩyo matwĩtirie maguta maya na maga kũmoya nĩ tũkũmũtũmĩra mbirũ ya 3.2 billion asitarire $2 gũcoka $250 million koguo ndigwĩciria maguta mau nĩ makinyĩte thĩinĩ wa pipeline ya Kenya no meri ĩ Mombatha meri ĩkĩrwo ĩgarũrũke tondũ na nĩkĩo andũ acio atatũ PS na mũnene wa IPRA na mũnene ũcio ũngĩ ndirarikana nĩ wa kambuni ĩrĩkũ mararĩ atatũ mareyeheria na mara resign so ndigwĩciria maguta mau nĩ makinyĩte thĩinĩ wa thoko ya Kenya agĩkorwo mũtumia ũcio ũguo araigire mũthenya wa ira nĩguo kũrĩ na nĩwe mwene maguta so ndigwĩciria ningĩ nĩ kũrenda gwatĩrĩrĩ maguta maya ti mega atĩ mahota gũkorwo magĩthũkia ngari especially maguta ma ndithũrũ mena chemical nyingĩ itarĩ safe nĩ ũndũ wa kũhũthĩrwo nĩ andũ kana kũhũthĩrwo nĩ mĩtoka kana macini thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana nĩ mũgũre maguta kana mũtigũre no mũkũrĩhio tondũ nĩ inyuĩ mwetirie na thoko ya maguta rĩ macokio maguta maya rĩ wauga me Mombatha haya me meri-inĩ haya nĩ macokio meri nĩ ĩrũgarũrũka nĩ erwo ĩgarũrũke ũguo no kuga atĩ bado no tũkũrĩha tondũ andũ aya atatũ maraumire thirikari-inĩ rĩ nĩ makoretwo metia maguta mau nĩ wanyita na mũndũ agĩũka na maguta make rĩ amenyaga nĩ onete ndũnyũ na oka kwenderia thirikari ya Kenya we nĩ akinya ndũnyũ thirikari nĩ yericũkwo na maguta nĩ mokire nĩ ũkũrĩhio na ũguo nĩguo tũteaga mbia cia mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu ũkĩona Arol na Kimwarero rĩ twarĩhire birioni 4 tondũ twahire Mũitaliani contract tũgĩcoka tũkĩricũkwo akiuga atĩrĩ niĩ ndarehete macini nĩ ndoete rũni no mũhaka mũndĩhe no nyende cira ũcio tondũ rĩu kwĩna wiki igĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ acio manyitirwo na makĩrekererio rĩ andũ a Kenya no mende kuona andũ aya magĩtwarwo igoti-inĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũthuthurio na tũigue nĩkĩ gĩathire na mbere na kana ministry na thirikari nĩ ciamenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ gũtuĩka National Security Council nĩyo yerire andũ a IPRA rehei maguta maya nĩgetha magĩe na raithi hĩndĩ ĩrĩa gwathire gũkĩoneka ta maũndũ mau magũthiĩ kũrehe ngũĩ rĩ andũ aya magĩikio nja so no nyende niĩ maikio igoti-inĩ nĩgetha ũhoro wa maumbũke tũgĩũka kũrĩkĩrĩria rĩ ndĩrona maũndũ marĩa mangĩ matarĩirio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno hena ũhoro wĩgiĩ tharano ya gĩcigo kĩa Mount Kenya gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa president Professor Kithure Kindiki uririkane kũrerĩkana atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩna kura nĩ karatathi ka mũgwanja ndĩrakona gĩcunjĩ kĩa Mount Kenya kĩahota gũkorwo na kura 7 million ũguo nĩ kuga atĩ kura ici ikũrũgamĩrĩra quota ya national votes iria igaikio thĩinĩ wa gĩthurano twerekeire mawoni maku tũkĩeherera nĩgetha tũhutĩrĩrie ngathĩti ya The Standard niĩ ngiuga no tene tondũ andũ akĩrĩ matirĩ maraiga haha nĩho tũkũgera so ciaca ici tũrahũra rĩ no nĩ cia kwĩgereria nĩ tweterere na nĩ ndagwĩte ũguo mũthenya ũngĩ gĩũthi kĩambe kĩyare tũmenya no ũrarũgama na no ũtararũgama rĩu hau nĩ handũ makanjia kuga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ mwena ũyũ kana twĩ mwena ũyũ so nĩ ingĩũrio no njuge nĩ tene ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ turnout itũ thũ ndĩkoragwo ĩ njũru ĩkoragwo around 60 and 65% rĩ ĩngĩhota gũthiĩ igũrũ ta rĩu hĩndĩ ya Kibaki yakinyaga nginya 80% angĩkorwo turnout ya Mount Kenya nĩ ĩgũthiĩ igũrũ ikinya 80% ta hĩndĩ ya Kibaki rĩ iyo ĩgakorwo big game changer no korwo tũgakorwo twĩ 65 hau rĩ
it will not be easy for any of the top two candidates. Okay. Haya, tutikugweta muno horo wigie maguta tondu cio ni horo tugukorwo tukiaririria ona ageni iria tugukorwo nao no ngikorwo ni urona hau heno horo wigie decades legacy killed the standard legacy killed 6 months in death nayo ngatheti ya Daily Nation re hau kiandare Ruto seeks to calm growing tensions with ODM allies ni horo wigie makombe maria magumeire kiama kia ODM na gukonekana ta legacy ya mundu gwitwo Raila Odinga ya guthondeka kiama giki kia ODM irakuire mieri 6 tu. It just took 6 months atongoria kiama-ini giki gukorwo makithariria maundu maria mothe maigitwo ni mundu gwitwo Raila Odinga. Thina uria ukoragwo na siasa cia Kenya Mumbi ni ati ciama citu cikoragwo cithondeketwo cia guteithia mundu kiumbe itikoragwo ciama cia muingi. Tariu ungirora kiama gia KANU giakuire Moi yakua, ungirora PNU yakuire Kibaki yakua. Yes. So na kio kiama kia ODM kirakuire Raila yakua. Niguo uguo ni kuga atiriri ciama cia Kenya itikoretwo cigekorwo ciina mibango ya kuigana kana structures cia kuga atiriri munene witu agekorwo atari hori kiama giguthi na mbere atia na nikio ndindaga ngiuga atiriri andu ni magirwo ni gwika internal party democracy. Yes. Mukamenya atiriri uyu niwe munene witu agekorwo atari hori uyu ni ukoera giti na kiama gikorwo kina policy tiate kiama kirathondekwo ni undu wa mundu tariu hindi iria President William Ruto ari URP niyo yari igweta auma URP agithie UDA UDA niyo ina igweta angima UDA mothe athie kiama kingi kiama kiu niyo gikorwo kina igweta uguo ni kiuga tutirahuthira policy turarumirira mundu. Thengi muno makiria mbugwa ni gukorwo hamwe na ithuĩ kiugo kia muthia ihinda rĩrĩ ndiramenya a Kenya tia Kenu ni njira andu atiriri utamerithitie ndatiga kuhanda andu ni marore environment ya siasa uria hana na matikae kuruta kandi ciao ciothe no tene mathake kandi ciao ci hakuhi na githuri. Asante sana cigikoyo itikiri ukabi. Thengi makiria mbugwa ng'ang'a ni gukorwo hamwe na ithuĩ na gututeithĩrĩria gutaũkwo mamwe ma maria matamburukĩtio thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Asanteni sana inyuothe murathie na mbere gutucagura ni tugukorwo tukihumuka oro hanini mona twacokereria ni tugukorwo tuginyitanira na George Gishini uria ni muteti kiama-ini kia ODM uramwe na Dr. Peter Mbae mutaramu wa utonga kiama-ini kia DCP tukorwo tukirora uhoro wigie uteti na uhoro wigie gukumio ya maguta iria ikoretwo ikiyumiria na ningĩ uhoro wigie thogora wa maguta gukorwo ikiongererwo tugukorwo tugicokereria ndugathenge mitambo-ini. Meme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227#.
kiumia giki tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩtũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Arahuka Rikiratha tuthiĩte wega muno makiria tũgĩthiaga na mbere kwarĩrĩria maũndũ marĩa marahutia a Kenya, na no tũrathiĩ na mbere kũngetia ũrĩa maũndũ mahana barabara-inĩ citũ. Angĩkorwo nĩ fare nĩ ciongererekete, angĩkorwo nĩ petrol stations rĩ maũndũ mahana atĩa thutha wa rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta EPRA gukorwo rukiongerera thogora wa petro na dithro. Petro na ciringi 28 na dithro na ciringi 40. Koguo rĩ uguo nĩ kuga atĩa nĩ tũgũkorwo na athathauria maũndũ ma kĩũteti na ũtonga wa bũrũri. Tumenye maya mothe marahutia Wanjikũ na njĩra ihana atĩa, na thirikari rĩ irari na wiki hena ũndũ ũngĩ ĩngĩrekire. Ririkana ndũmĩrĩri ĩno ĩrokire mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nĩ ndũmĩrĩri ya Kenya marakorirwo matereire muno makiria mũthenya mũgima. Nĩ report kana announcement ĩrĩa yukaga o every 14th, no mũthenya wa ira rĩ iracererwo muno makiria. Mathogoro maya rĩ maratekire effect ũtukũ wa ira nginyagia rĩu 14th of May, mweri mũgima. Ũguo nĩguo mathogora megũkorwo matarie
ma fetro na dithero ririkana mathogora ma kerosene kana maguta ma tawa matina cenjia ona hanini. Thiini wa studio citu muthenya wa umuthi twina mundu ugwitwo George Gicini uria ni muteti kuma kiama kia ODM. No tugukorwo tukirunga cigie ODM tumenye atiriri ODM ri kikiraria kingi. Ningi twina mundu ugwitwo Dr. Peter Mbae uria ni mutongoria wa maundu megie utonga wa bururi kiama-ini kia DCP kana mwandiki wa utonga kiama-ini kia DCP mundu gwitwo Dr. Peter Mbae. Reke twambiririe nawe mundu gwitwo Mheshimiwa George Gicini. Good morning. Morning. Horo waku? Ndiai kuona uri okirokire wira. Wi muthaka muno. Thank you. Muthuri ha murata wako witagwo Mbae. Neroreri a TV no njega ya Kameme. Ndamageithio othe rucini. Tuone uria bururi uhana na tuthathaure mathina maitu tu ni mandi mathina manene muno. Ndithuru yongereirwo na ciringi 40. Ni kuga ati wa mbere matatu ni ciongererwo cio. Ciongererwo ciothe. No ngo ni kuria tuthiaga mutu maundu maingi magururio ni ndithuru na fethuru. Ni bururi gikiro kia muturire kia batira na ihenya muno. Na ni kuonania bara icio ciina ku kana ringi ti bara andu ni maregwatithiria bara na ringi ti bara ni thirikari ire yari ya Mbae niwe tutwarithitio guo. Na ni ndirikanaga riria Uhuru ari kuo atanatiga hejoherera ekirite nigetha fethuru ikare ithi agateithiria muturire. No aya moka thirikari-ini moigire uria gikaina makeheria maundu macio mothe na riu niho twacoka. No ni njui ni mbea cia campaign ringi irethwo tondu githurano gikire hakui. Okay. Dr. Mbae, good morning. Good morning to you. Naikuru kwera atia? Naikuru ni kwega. Ngeithi nyingi muno makiria kuma kuri andu itwa Naikuru, kuma kuri Njoro, maunaroko guthii kuri Kamara gucoka kuri Thubukia ikona ciothe cia Naikuru. Andu othe ni ega na ngeithie still andu othe matwirorera. Bururi wothe aria maigwa ruthio rumuru. Aria me bururi wa Kenya na othe menja ni undu wa ngenda indi magithie muno rucini ruru tugaga maundu mothe mambo mobi wa mbere moyo wa Ngai ugima wa mwiri. Riu ni njuge atiriri tutikomete wega tondu muthamaki wa bururi arataimire arera andu aya ongerai feturu hindi andu marathi gukoma aingi marari toro tukona andu magikoma thaa 3 angi magakoma thaa 3 na nuthu aigo maratangathaga thaa 4 itigiti hindi andu eri metoro andu mari anogu na andu magathi gu switch off niguo riri ati mumake ruhini mugiukira ri riu ri ni twagiukira no amwitu ri ni undu wa tukiruta nginya kiama-ini ri tutikomete literally the whole night tukirora maundu macio tukarora Uganda Rwanda niki kirathi na mbere na tuhata kwa analyze niki kirathi na mbere mubi. It is very sad na ingi turauga atiriri tutiuka kuga ati hi Gairani ni ndautumira ka video karia hindi ya president eka campaign 2022 akiruma Uhuru muno akimwenda kai gutoro horo wa Ukraine na Russia ati ni ukatel na ni maguta ni itagwo nyamu itagwo state capture ati no urongera mbeca ni gwari mbia twiciragie Ruto oya gitiri ni agakorwo ena kaundu ena ko meciria-ini gaguteithia Kenya. Ndai kwira atiriri ngo ndagutumira tutwethe tukumugima. Ndai kwira atiriri ithui tutiguka twanje kurira tukiuga riu no no thirikari eka ithui turenda action na unyite wega muno mubi tondu ithui tutire ha kwaririria turera president Ruto na thirikari yake mara moja atia utuhurithia githweri ha ya kunyita andu atatu hana gutire thitango mahinguriirwo iyo othe rari drama na niguka gutariria mubi turauga atiri undu wa mbere uhoro wa fuel levy area president Ruto ongereire kwi maguta scrapo mara moja 7%. Uhoro wa nyamu itagwo VAT aramirutire 16 to 13 no ramwirire ni coke 8%. Ndena tuthie practical ithui ithu tutira kwaririria turaririo muthi mutongoria witu wa kiama aria angi othe a opposition ithui tuna demand turekira metha iguru na twire president wa muhe matha 48 ni reduce VAT iyo kuma 16 to 8%. Tondu hindi ria bare ya Ukraine yokire Uhuru heno rekire guthathaira a Kenya kioka gutwira ha horo wa bara na maguta ngwiri undu umwe maguta macio mothe marehirwo guku guothe icio ni mubango wari ho tweri twatiri G2G ne gututeithia koguo 3 things subsidy. Okay, hindi bara yoka gwaku mucii hena kaundu mundu ebangaga
akauga he mbeca ndaigite handu reke mbeca ici cioke haha citeithie haha savings niguo uhoro wa mbia iria ciothe president areheire bilioni 8 iguru cia State House ni cioke haha maguta-ini kundu guothe budget cut mbia ciothe cia guthiuka guku na ndegeri ici yathiuka na ndege Kenya ng'imari haraka mbia icio ni cioyo tureciragia atiriri president ekwa address andu haria auge o niguo thina twinaguo na maguta ni undu wa Iran no nayo thirikari ri he maundu irekire nirarengire mbia ciakwa ciothe ndongwete no office yakwa ithu tutigwitikira kugura maguta na bei iyo president twahitwa mwira within 48 hours ni acoke haria ugu ni gwangirekite na tundaneka mubira arathie gututijo utuku tuyukira tumake ni bei cia magutari ithu turamwira atake action ucio ni wira wake. Okay, Dr. Gishini reke tuke hari we yo yuma introduction no andu bakarite muno. Yes, ni mwakorwo mukigweta uhoro wigie bara iria irathie na mbere kuria Middle East na uyu ni umwe wa maundu maria bwana Gishini urerikana gukorwo ucungiririe maya mothe ni global crisis mabururi maingi ni mahutitio gikorwo ni Uganda gikorwo ni Tanzania ona ni mongereire mathogora maya no hena maundu maingi muno makiria mundu gwitwo Dr. Mbai akorwo akigweta kuringana nawe ni maundu mariku keheri-ini na the global crisis macungiririe thogora uyu gukorwo wambatiritio ni EPRA? Nake njuge njoke na thutha njuge iria Kibaki ari president ni twakoragwo na grain reserves ati twagĩa na magetha maitu ma mbembe ri tukeigira muthithu nigetha riria gukagĩa ng'aragu ri kana tugie magetha matakinyanĩire ri tukorwo tukihuthira mbembe iriku tukihuthira mbembe icio na kuria kwina ng'aragu. Thirikari ya Kenya ndiri fuel reserves ucio niguo thina uria munene twinaguo ati maguta maria tuhuthagira ni guka mokaga thaa ciothe gutire maguta maitu twiigire na thirikari korwo no ikorwo igibanga tuibange ta mabururi ma Malaysia na Singapore ati andu acio mathire makiuga ngari yothe ikirite 1200 cc ndiriguragwo tiga ni ngari cia mirigo na mbathi cia thukuru andu othe marithia na ngari nyinyi nigetha reserve ciao cia maguta ikorwo inyingi tari korwo ni turi maguta maitu tuigaga Mombatha kana matangi-ini maitu tutingikorwo twina thina uyu ati o maguta kwagia bara makongererwo o kwagia bara makongererwo ni thirikari yoe maundu maria magirire igie na mikakati ati riria kwagia undu okorwo ni kwagia ng'aragu twina irio citu okorwo maguta ni mongererwo globally twina maundu maitu tundu bara itigathira tariu ri kwi kundu guturaga bara na no matuheaga indo ta ngano ukaigua Ukraine iwe ituraga produce ngano iria nyingi na kwina bara guku kungigia bara mweri ona andu akayore andu a Mathare ona thukuma matingiona katiguo kuguo thirikari niyo yagiriire gukorwo ikirite maundu macio na thirikari iria ariho Uhuru ni ageragia muno guthairira muingi no riria thirikari ino ngiokira KK igukwe gitwiro na ndienda mbeca cia IMF matikwenda ki marenda ati twiteithie kuge gwiteithia mareteithia na magoti maundu maria mahatiriirie andu a Kenya ni maundu macio tari maguta macio mothe igoti riu ciothe ni ithui ni mundu ni cie ng'ong'o wa Wanjiku na thirikari agirwo kugitira Wanjiku ni undu wa indo ta health na githomo no ni Wanjiku ratwarirwo mirigo yothe tari ni amenya umuthi mundu uri okumaga na guku Murang'a kana akoima na Ikuru ekurongereirwo ki thogora wa maguta koguo murigo ucio urathi directly kwi Wanjiku thirikari gutire hindi igitirite Wanjiku tari magoti macio magirwo gutigio kindu 5% gicunji gia ithano tu kuigana ni hindi o no gutuike
andå arä andäke wä ra arä a mena biacara iria nene meigä rä rwo må rigo å cio no gå twarä ra Wanjikå kå rä a ground na andå aya mbae må tå rä te må nyitä te gå tå må kiuga ground rä ndiå kana nä må rathikä rä ria Wanjikå magoti marä a mwongereire inyuä må rathikä rä ria ground na kura atä kuoirwo kura cigana no ndå athi kå ria Wanjikå arä ire kä ongereirwo mathogora marĩkũ nĩ thirikari nĩ yanjie gũcenjia okorwo nĩ maguta ta macio tũgakorwo na national reserves tũkĩrĩ na ũhoti ũcio na wĩkĩrwo mikakati atĩ thirikari ũrĩa President Uhuru Minister of Finance oigĩte minister othe marĩthiaga na audi nĩ ũndũ wa nĩ audi ka nĩ ngari ĩrĩkũ merĩtwo marĩthiaga nayo dairy feeds dairy feeds gwatuĩkĩte ma minister mathiaga na ngari itarĩ na CC nyingĩ nĩ gwĩkwo ũguo atĩ minister tarĩu rĩrĩa mũrakoragwo na Rigathĩ Gachagua thirikari-inĩ yarĩ na ngari 200 ũrĩa ũngĩ ĩni mũcabara wake wa gũthiĩ Nyĩrĩ ũrakiumaga Thĩka ũgakinya Nyĩrĩ nĩ kũhũthĩra reke turehe Mbae Dr. Mbae onake akorwo akiuga kaundu kegie uhoro uyu Dr. Mbae umwe wa maundu maria EPRA uragwetire ni uhoro wigie gutiria a Kenya ri kugerera the Petroleum Development Levy ti thirikari igukorwo ikihuthira 6.2 billion gukorwo igitiria a Kenya tutaririe atiriri mbeca ici ri 6.2 billion ri irateithiriria na njira iriku irarihwo atia irarihwo kuri u noria wega muno na reke oria noria ici nä kä oria kega muno atä kando na maå ndå marä a kåratuä ka magä bå rå ri rä makä mataiba rä nä kä kä korwo gä cångä rä irie å horo wa maguta maya no rä u gä cini witå rä kuma twä pakini rä twä å karifti rä nä må rakarwo må thä nä å ndå maå ndå ma maundio må no mamå rakarä tie må no rä u eterere topic io ä nginya gũtirĩ mũndũ siasa no ikũrakaria ndahota gũcangĩra maũndũ maya wega rĩu aroka akĩaragia ũhoro wa rĩu ngwĩciria no nĩ tũgũkinya point ya ODM rĩu nĩ mũrakarĩtie rĩu nĩ nginya ndahota gwĩka atĩ topic ĩyo ya maguta wega rĩu rĩ wa mbere I agree with Gĩcino nĩ one thing hĩndĩ ĩrĩa MD arokire kamĩtĩ-inĩ ira wa Kenya Pipeline nĩ arandimithia kaũndũ very dangerous there are no reserves. We should have reserve maguta ma 90 days niguo kiundu giokari ti muthi muguthitwo ro uguo ucio no wa mbere wa keri ndenda kuga atiriri kiundu giki turahereheirwo haha wiki imwe mbereri irari go prepare Kenya ati he kiundu kirathi na mbere na andu maranyitwo niguo thirikari onania atiriri nithi turamugitagira kuri andu aria maenda gwika atia kumuonia uru na maguta ma mbeca nyingi ngenda ukwira atiriri umuthi mumbi andu aya atatu manyitirwo nari gutio no moigoti-ini mundu anginyitwo athiaga gathitangwo niguo yari political niki na jambe njuge in a nutshell Mumbi minister wa energy ndakai kumuhenia kumwira ati ndoi ohoro wa maundu maya maguta ma marehirwo nja kamiti itagwo National Security Advisory Council iria ruhonge runene muno ruciagwo ni mundu witagwo Chief of Staff and Head of Public Service ucio niwe karani ni tawe mundu wa moko wa president kogu niwe wacheire akiuga atiriri ni undu mundu mama irani ri ethai akira PSO wi mucie thaici PSO wi mucie mundu wa ngai akirwo ethe njirenge ya kurehe maguta na njirenge tondu kambuni iria ciareha maguta ma G2G mobile imwe yao itagwo Gulf Energy ni andikite marua ikauga ndi kuhota kurehe na bei iria yarehaga magwituika ni undu wa maundu macio mothe kambuni cietikirio na ihenya muno kurehe ki koguo ri wa ndai ndakauga ndoi tondu maro maria ithu tuonete ni maundu ma mothe PS yandikaga ni akobagiriria wadai niguo president agiuga ndoi tondu karani gake ri ni tuge chief of staff wake ri PA wake ri ni wetagwo Hopes ri niwe wacheire kamiti iyo twambe tweherere hau namba igiri andu aya ri uria gwathire ri merwo marehe maguta na njire ngiri kambuni imwe igaturi iria irehaga maguta G2G 60% ya maguta maria mothe marehagwo ri kambuni imwe igatu muno ri iyo ndierirwo irehe niyo atenyerire kuri andu aria nene guku ikirehe thine kiuga atiriri ni twaikio nja na hihi tondu anene makorwo kuu niko makoragwo mariri nikio andu mauge ni metwire ni marakara makinyita andu mainukio mucii ngurio andu umwe thirikari yagio kwa project we family cia andu aya maikarie Easter thiini gutire thitango mekitwo iyo yari drama ya riri kwihithania haha niguo yongerera maguta njuya tondu mwana ihenya muno
oria kaundu kangi thina uria ukoretwo maguta maya marongererekire na njira iyo ri na nikio turauga ithue thirikari ina wigiririku ri wa kureduce maguta maya ri ni one kwaga mibango namba igiri kindu gwitagwo o iria Ruto accuse President Uhuru Kenyatta state capture na greed na wishi nio itumite maguta maya mambatire na tukagutwira atiri ni tweka research utuko mugima ndukagutwira bei ya Rwanda na Uganda na Tanzania ciothe cirari njira 180 no menye icio especially Rwanda na Uganda ni ra dropped maguta ma Rwanda na DRC na Uganda mageragira Mombasa kuko ndugo bei ya Kenya yagiroko ithi gukira bei cia kuria kungi thina witu niki ni magoti maya mongereirwo na ndauga atiriri crisis yingiukari mobinu igwa tukinegena hindi ya igwaga maguta ni mongerwo na ciringi 5 ukaigwa mundu akiuga haithuru nona no gutiri hindi ungiguthithia mu Kenya ciringi ngiri 28 he kaundu tureciria na ni kaundu very serious kana hihi ri kana hihi ri president kana thirikari ino ri irenda andu mathine biu nona andu othe mathina piu nginya ndithe bandu othe mathina ri riu kia maguri othe cash na bei ya hwaini ndu andu mathina riu andu othe mathina ona ciringi kana rimwe ri riu agwithie athithie andu tundu riri riu thaa ici twinawe ha mubi thinu wi Kenya kuma thaa ici thinu uria uri wi Kenya thaa ici twaria nawe haha maguta macio maga kugwa ndirakwira bururi wothe ukuruga macini economy igucukora rimwe andu matikota ku move guti undu guthi na mbere na nikiriro gikwanjia na nikio tuga atiriri tutireciria kwaria ma muno athie Kasarani oe Bibilia ehitithie pivyo atai na idea uria angika undu toyo ungi happen ni undu ucio tumakitie muno no twake kiuga atiriri tirita ria mbere kuona andu magithondeka mbeca through crisis niguo mobi koguo ri ithu turadi madire guthi na mbere gutika very consistent majahirira cia magoti maria mekiritwo maguta thina wa maguta ma Kenya ni jahirira cia magoti turadi madiringi o thaa ici ara magerie kweheria 16 to 13 ni yume 16 VAT yoke 8% fuero levy area yekirirwo ya 7% area thirikari no itumagira guthi gukomba mbeca yothe ni tweke scrapped icoke mekire subsidy ngai na gikuke kana kuga atiriri maguta maya marongirwo na 28 ni tugayanei thirikari ni ikio rothe gwika ta thirikari na hadafu reduce ona andu mairo atiriri ni 10 tuongerera it makes sense tondu haya icio mugwanja cia iguru mongerere marute 7 bacoke mekire subsidy woria ici 6.2 yes icio marauga atiriri ati for development levy tikibeca ungiona ona gutire handu mundu wacio na ciha ni kaundu ruga guthondeka atiriri tondu andu maramoria ati niki nyu murekire guthairira Kenya for development levy icio ni beca irengagwo cigathie he undu witagwo ici beca cigagwo ira gutika maybe ni cia thondeka mabara na kigi othe no hatire beca turona hau ni kindu on paper it's not real this 6.2 hatire handu irokira hau kaniriri girimiti ino ya government to government gutigirira atiriri supply ya magutari ni yakinya bururi-ini ihinda riria riagiriire I mean 6.2 ino niyo Dr. Mbaigienda tukorwo tuki understand tondu riri kurigana na April ni cushion kana gutiria a Kenya koguo ri thirikari iramin kuriha besha ici irahuthika atia irarihwo kurio igu cushion mu Kenya na njira iri kutondo gikorwo maguta ni mongererwo dithero na shilingi 40 ri petrol na 28 shillings ri 6.2 ici ri ciraingirira ha very good riu ri kegurira guthiaga thirikari iraremwo ni guthairira Kenya iroka na kiundu kimajika gya 28 twari horo wa petrol kwa muhano na dithero 40 na no amenye kwanza marori maya mothe manene utigaithie tukaitwo tunini tutumagira petrol ri nyamu cia industry nazo cio ni dithero no anyita haya yare mori no makayuke na ka excuse nikironi yandika VAT hau na nyamu ithatu ati 3% development levy no ri fuero levy ikorogwo eho ya guthairira ya nona uria twako fuero levy ya turihaga haria nona ire yongereirwo ikorwo ithiete hau ikerwo ni ongererwo thiini undu wa development ya infrastructure cia maguta mothe mako orchestrated infrastructure na kiyothe na kwambatiria nyamu cia KPC na andu ciothe riu marauga atiriri magitwira ati riu 6.2 na karandikitwo na tutemwe tunini muno ati thirikari ati ni ongerera gutiri hindi mobi 6.2 billion icio cingirokirie nicio guteithia na thogora uambate na maguta ma 40 gutiri kindu kirekirwo hau nona kindu ngiuga on paper there is no impact icio mbeca itira tuteithia ni mathie matinie mbeca ithi tutienda kuigwa atia ga 6.2 billion twenda kuigwa maguta ongo marari mongerwo na 40 ri
ni undu wa nyamu cia international standards mobiri ni mwathairira nicio kata 20 kana 15 uguo niguo mukenya renda kuigua koguo na ni twamahe idea tia gutwiranga hena 6.2 na tutirona ni is on paper hatire kindu kina impact turenda kindu kina impact uthio turenda bei ya kuma oko ni petrol oko ni diesel kuma 40 at least twarageria ici 15 ugetiriri twageria maundu mothe eri uria Uhuru ekireri twageria maundu mothe eri ni turonire cia kinya ki oya 15 petrol ciongerwo na 10 twateka practical ithui tutirenda kuga atiriri ati tuke tuge ati itikongererwo but we must be practical no nama thaici twatuma andu itu aria matuheaga uhoro twa confirm rigi ati gutire reserve Kenya mahe mundu kuinuka ithu tukurehe thina muno gutire ungiuka gututongoria guku na hakiri nini ona ceka kaundu simple turahota it is not possible it's not possible na dioi ni tuko discuss ithui kana tugwitikira tundu riu ri tungiaja gwitikira mauta maya haha ri ciringi 40 diesel ri ugu ni gutunina we cannot even remain on guikara ginya next year turauga tugikinya next year ndiramenya bwana Gishini we ugitaukwo 6.2 billion ici ri tondu hihi hena njira o yothe iratiririe mukenya fine angikorwo ni thogora wa ndithero ni urongererekire uguo rakiongererekire na thogora wa petrol naguo kuringana nawe ri angikorwo thirikari ndeno kana levy no ya 6.2 billion ri hihi ni kuga ati thogora uyu ungirambatirire makiria tuge even in na to 30 shillings uguo kana ni kuga ati ya 6.2 ino uria we ura understand ri irathairira Kenya na njira hana atia ona handururu macio mothe ni maheni tu thirikari ino njoke hemba yo ringi ni matwiriire maundu maingi muno uhoro wa mama boga uhoro wa buda gutiri mundu gwetaga undu handu retikaniria nake iyo ni figera heanirwo no gutiri handu irateithia tondu mangiroire atiriri ni tweheria igoti tutie 8% na nituongerea ki ni tuongerea maguta no ukagutwira ni matuthaire na 6.2 billion maundu macio matirakiingica andu muno tondu wa mbere maguta ni mongererwo ni matuthairira na mbeca maguithia igoti 5 maragwithia 5% or 3% ithuĩ gutire handu turateithĩka na hanini noguo mbae aroiga ni gukorwo na lot of crisis ni undu wa maguta macio kuongererwo uria economy thi no uria ri maguta megucoka marehe thina na ni urona maguta matawa matinongererwo no mari iguru muno gutire hindi mundu angiongererwo matatu ongererwo fare acoke oime hau no arithi kuruga na maguta macio maguta matawa gure ni eguthie gutheithia mutu na theithia mutu ni okuongererwo eto thogora wa ndithuru iguru riu maundu maya mothe dio bae hau gutariria atia tondu wa mbere no wagirwo kiuria kindu wagirwo gukorwa na kio muno tondu no wari advisor to the president on economic affairs when we maundu macio na thirikari yari yanyu Dr. Mbaire ngithia na mbere gutariria ri ukirora aria marageria gutetera maundu maya mothe ri uhoro wigie Middle East ni ragwetwo muno uhoro wigie gacira kauga Strait of Hormuz ni karagwetwo muno karia 20% ya maguta mageragira na uguo ni kuga ati kona ciothe ni ihutitio in whatever level no hihi hena uhoro wigie tukirora history itu ri na thogora wa maguta ke ni turi twakinya haha Dr. Mbaye riu ri reke ngwire tutie twakinya haha na ndenda unyite undu umwe mubi kaundu karia kuma the last 2 weeks tondu twangitire intel na ni ukuririkana ginya mutongoria wa kiama gitu ni akwetwo akiaria lakini ni akwetwo akiuga akauga andu aya maenda gutuongera na 40 na ni wici ndui ni aritie mbere no reke ngwire riu undu uria uramakia andu muno mupindo uko twire atiriri ni undu wa gukushon Kenyans mathogora maya ari ni ndekira G2G yari yake aikoti ya guteithia hindi teno ni wanyita na G2G ni gudariria amaitu ame mushinta kuga atiriri ati thirikari ya Kenya ni harire na thirikari ya Saudi Arabia ati maguta magoka directly na beire etikiraneirio bei njega irio ramenya ati a Kenya ri matikogerwo maguta na bei ya iguru tutaririe wega G2G ni kuga atia magithondeka kambuni 6 ikambuni 4 I think 4 6 guku
iria cirutaga maguta kuria no menya mo G2G already to no igwa ni private sector. Private sector ni araruta maguta gwi thirikari. Of course it's not a G2G in any way. Todo kwa yari G2G ri egere kambuni cia kuria cia thirikari na directly KPC kana National Oil Company directly mo kama itamatagi kuria no hari ona biashara irathi na mbere hau tondu hena andu aria maheirwo wira ucio wa guthi kurehe maguta maria koguo ndu hambereri ni ndienda kuigua handu andu marariria horo wa Irani haha tondu he maundu meri twari horo wa ma na no twamenyire kaundu kanini uguo andu makaje kuga ati ni horo wa Irani. One, heagire gukorwo one na maguta ma 90 days, no panic. Wambira turore uria Irani iratwarana na US na Israel tukona maguta, but wakeri G2G yagirirwo gutukushon. But do you know what happened? Wathire atiriri G2G ri makirwandika imarwa andu a Saudi Arabia kuga one andu aguku hey na twina marwa macio ni andika marwa makuga atiriri ni undu wa bara ya Irani ri ni tukuremwo kurehe maguta na thogora twi hamwe marwa twina muni riu ri ngeni atiriri koro yari ya gututhairira ri aria manja kwandika no ni kwirwo merirwo kindu giki giothe gikiraruganio kwina andu maumire Kenya mweri 3 magithie Dubai umwari minister wa energy hari na PS andu 3 kanana magithie Dubai mubi no nyende muthenya umweri tondu mugucamenya andu acio no muthini meguthie bunga ni mukubetari mumbe mathire ku gwika atia ni ndire ku mathire ku gutha ku na niki maguta marongerekire mauma Dubai. It's very simple. Ini wothe ni biashara turaguthu maumire guku on Sunday night 5th ni ukuririkana hindi wa ndai etitwo mandire ngia kiuga ndariku ndari bururi-ini ari mari Dubai niwe aturia atiri wa ngai guti undu wa ndai witu ona maundu ma mothe ndui wathire gwika atia Dubai mwacamanire nao niki yathire na mbere muthenya ucio niguo bei ya maguta ya fixirwo uria kwambatira ni biashara turaguthwo ni andu atwacagurire mubi waigua uria atire akiuga ati twari riu ri mundu angithii handu one nyoka ri igutura hau ati ni twari ithuĩ twi haha thaa ici kwira andu githigithano giki yothe twari kuo ri twathire thirikari ici with the hope ati nama twathia guteithia raia na niko amwe itu hinda tuonire anene othe aria mariaga breakfast na president na ranji na sapa ni maigatwo ningi atiriri ni ndie mukigu tondu nie ri ndoka guteithia aiko andu aria othe twatindikie na wandu kumira matonye thirikari ni maigatwo ri na ni ndamera turute wira uria ukurutwo ndwarutwo ri ndigikara handu hena thina no tundiathiete mucara nithiathiete mucara ngari cia thirikari na red carpet na cai icio ticio rathiete koguo mubi njugu atiriri na ndukane na kaundu kau mubi twina thina munene muno na nie ngumuthaitha ta andu a mohoro tafadhali kumania na thaa ici ta atongoria a opposition ithu tutiroka hakuina na kurira ithu twira president lazima ajibike this time round na arekereria andu othe maranyitirwo macokio mawira mao tondu matumagira kiundu kiu guthondeka ati hena crisis niguo moke mathondeke anio matugiririe he kandu very important tunyitithie na kau one mubi ngathiti rauga atiriri maguta maria matwikire ni marehwo ri ati gwitanyerwo ni CS wa ndai kuga he maguta macio matigaitiririo nimo uranyuyo ngono rekerie ngari maguta mothe meguku bururi u salfa iguru irauga tondu riri no kuringana na mutumia ucio wa kambuni iyo ira rehekiria guku ri thiini wa bunge ya Senate muthenya wa ira araugire maguta mau matire thoko-ini riu reke ngwire kuringana na report ire i haha yothe page 4 ya ngathiti ino bad fuel already in market Senate told maguta macio wamwiria gutwike he merigire tutwitikaniriye he meri imwe kuratwikire ni gucoka no irio haria no raudi rahura irio kuri uguo warwa na nduru meri uguo ri ungirora nyamu itagwo marine he nyamu tutumagira kurora kuria meri ciothe cia thino ciri nona ota ndege ni turethire nyamu iyo irio haria uguo no iracera igiceraga uguo icio thiri no iracera uria meri ya bataraitha na maima ng'ombe yacera iceraga kuria irio ciothe cia kuria no meri ya mbere ya 60,000 tons riu reke nguhio horo muthi 69 ni ingiritio maguta riri matangi ma KPC kiuria ni giki mubi hitu riu maguta mekirio gitangi ya Kenya pipeline ri no ri kiwahota guthie ona andu aria mekite chemistry cia iguru uthie ugithime wone maguta mani maria marekirirwo ira na mangi ni mega ni ukurutanithia mahurirwo bombo magithecwo bombo kuria Mombasa terminal mothe meguku sarafa iguru muno sarafa ya maguta macio na sarafa no ri ndingietikiririo tondu twathoma documents ciothe icio hwai ni tondu ni maugire no muhaka maguta ni moka na ni substandard minister witu ucio wa iganda ha rikinya njui andika marwa maraihu makuga ni ndeheria
nä ndeheria nä ndawiva maguta nä moge Kenya no riu acio andå matingäbutwo ngwire nä nä megå touch political equation rie hau nä å ndå wa kå make sure kä rä ma kä rä o thirikari wandaie hau nä å ndå wa kå make sure wandaie hau nä kå make sure rä u matingä nä oratarĩria na gĩthũngũ maguta maya rĩ nĩgetha thirikari yongerere maguta ma tawa rĩ kerosini rĩ ĩkorwo ĩgĩtwarana na maguta ma betũrũ rĩ kerosini yoimaga ciringi 20 na maguta igana rĩa 40 andũ magathi makagũra kerosini magatukania na betũrũ adulteration nĩkĩo yongereire thogora nĩgetha eherie maũndũ marĩkũ macio maguta maya maroka rĩ maya maratuĩka nĩ substandard rĩ matukanĩirio meri-inĩ ship to ship ĩno ĩgoka na maguta nuthu na ĩno ĩgoka na sulfur magatukanio magoka Mombatha nĩ adulteration ya meri-inĩ ya iria-inĩ no ũkorwo ũrĩa weheririo gũkũ ũtwarĩtwo iria-inĩ nĩguo ngĩratarĩria nĩkĩo maguta maya rĩ marerwo ti mega na korwo nĩ mega rĩ port of loading nĩ mangĩarĩ na inspection no nĩ waigua no mũhaka makorwo matirĩ na maratathi mamwe katiguo to port of loading rĩ githĩ tiho magĩkagĩrwo inspection magoka Mombatha magekwo test iria ciagĩrĩire maroka Mombatha maronekana ti mega na tũtiũĩ kana nĩ sambu macio mangĩ nĩ mekĩte atĩa tũĩ wagĩthi betũrũ-inĩ rĩ ũkũmenya atĩa maguta nĩ manganese henya mũcietwo sulfur na manganese icio nyamũ wendo ũngĩhota kũmenya no rĩu ũmane atĩ thirikari o ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩtie 60,000 tons of substandard petrol already megũkũ hatirĩ cira megũkũ maseneta marona anakarua na ũngĩratarĩria andũ eroreri atĩrĩrĩ o ũrĩa mwatukanĩtie mai ma mbũri na bataraitha noguo rĩu kũhana bataraitha yokĩte ĩgatwarwo Mombatha yoima Mombatha kĩnuthu kĩa mai ma mbũri na kĩnuthu gĩa bataraitha gĩgatuka ĩgathiĩ na ĩkaricibwo nĩ thirikari na gwatuĩka nĩ njega no ũndũ ũmwe gũkũ ningĩ nĩ kũraririkana he maguta mwarehete na we warĩ ministry ĩyo na ndũtarĩria andũ mũkĩrwo mũgũre maguta meri yanto mũkĩrehe makore matũraga Mombatha na thirikari nĩ yarĩhi mũrie haha maguta macio mothe matuĩkire boarded makĩrwo magatestĩrwo Thĩka kwa magatestwo mathiĩ rĩ macini icio no kũhũra ciahũrire bearing tondũ nĩ momũ gũkĩra cuma na nĩ maguta marĩ makore gwĩtuĩka nĩ mwarehe macini cia pima mafuta cia kĩbĩra mwathi kĩbĩra mekĩrwo rĩ matia dispensire tuma nĩma marĩ momũ gũkĩra mabaiciri na nĩ makũruga nĩ ũkora tũratarĩria ũkora nĩ tuonete wa maguta ma kũrĩa tũkona ũkora wa bataraitha rĩu tũrona ũkora wa kĩrĩa wa maguta na ũkorwo tũraga Mombatha ta rĩu ũngĩthi mabũrũri marĩa mangĩ matioyaga indo iria marĩ atĩ ũtware indo iria marĩ kwao gũkũ kũrehagwo indo kũrĩ ũkaigua mũndũ nĩ ararehire mbaũ meri igĩrĩ ũkaigua mũndũ nĩ ararehire iria kuma Uganda ũkaigua harĩ andũ mararehire matumbĩ kuma Tanzania na ithuĩ twĩ nacio nĩgetha mabũrũri macio matongie andũ ao rĩ indo iria andũ ao marathondeka rĩ itiũkaga rekerekie gũkũ nĩ dumping ĩkagwo na nĩgetha ta rĩu he hĩndĩ rĩu gũtiũkaga mbaũ he hĩndĩ mbaũ ciokaga gũgĩtuĩka cioka ciĩkĩrwo gĩcunjĩ kĩa 35 35% import duty rĩu andũ makĩona hau hena hena hatingĩhotekeka andũ a biacara ĩtũ nĩ makĩrwo igoti gũkũ kũrehagwo indo gũkũ kũrĩ ciũrĩte gũkũ ta rĩu he mũthuri ndigũtinda ngĩmũgweta aigĩte factory ya diapers aiga rĩ ahũthĩrĩte makĩria ya mirioni 200 gwaka factory yarĩka rĩ hakuhĩ kũrĩka atumia makoywo ndege magathi China magoka na mũndũ container 4 cia dumpers nwanyita moka nacio rĩ magoka makendia ciringi 150
nake uria ni arikia factory endetie wega na magau na egekira magoti make ri endagia ciringi 600 paki nuona maredia 150 we no ukagure kindu 600 heke 150 guku tuturagio ni mwathani tondu indo iria ciothe cithondekagwo ciĩ gũkũ nĩ irehagwo kinya mucere ona no waheana mwaheana marua mucere kinya gutire gũkũ tuturagio ndiũ nĩ kĩĩ gĩtũtũragia tondu ũkorwo ũrĩa ũkoragwo dumping ĩrĩa ĩkoragwo Kenya tarĩu China kĩndũ mĩaka 20 rĩ andũ mathiĩ airport wĩna kabagiti ka mucere kana kamũthuguiti mũndũ acitiga hau eragwo ndũkũruta irio gũkũ tondu andũ gũkũ matiĩkĩte atĩa andũ a gũkũ matirĩ na irio cia kũigana gũkũ tũgethaga mbembe mbae thutha wa mĩeri 4 kũgetha mbembe tarĩu mũtu akĩrĩ kuongereka ũrongereka thaa ici mũtu nĩ ũkuongereka tondu tũtirĩ na reserves na thirikari yagĩrĩirwo kũmenya atĩ thirikari yaga gukorwo igĩte kĩrĩa ona mũtumia wa gĩcagirĩ tabarugame gũkũ ground mũrathiĩ rĩ mbae rĩ gũkĩrĩ makũmbĩ ũkarokora mũtumia mũkũrũ hena ikũmbĩ na ti mũgĩgũkĩra no gũthomithĩtie ithuĩ tũtirĩ na ikũmbĩ twĩ thirikari no mũtumia wa gĩcagi ena ikũmbĩ tondũ nĩ aramenya kwagĩa ng'aragu ni egutonya hau arute gakunia ekire tubebe tuthi twike atia tuthio tamako mutumia wa gicagi aya marathi kuthikiriria ground ena hakiri gukira thirikari ne ikarite hau ndiri na reserve cia maguta ndiri na reserve cia irio ndikuria riu okini atukaniria tugeta riu mwene show atiriri kio tutie gutukania maundu icini ugo othi urauga ri ni gutie handari president ni ndiathire ngioya Biblia. The buck stops with the president. Oko ni twachagurie muiciri ni twadimite twachagurie muici utaina capacity, then you look for way forward. Ni rĩu thaa ici ũguo rĩ hakiri ciakwa ni ndathiĩ thirikari consultant wena andũ kaũndũ maregere ũgwĩka atĩa au ici nĩ rĩ araria wega mũno nĩ atũgũtha akiwanga ground agatwekire ici nĩ rĩ tiga nĩ ici nĩ mathiĩ makĩingĩra thirikari ya broad based aya tũtingire haha maũndũ nĩ mangĩacenjirie nĩguo ona rĩu andũ mendaga young people rĩ ruto thaa ici agĩra rũgano rũngĩ no ari mathiĩ makĩingĩra thirikari ya broad based na niĩ ndiamo blame tondũ rĩ kana mbere gĩcindwe Linda Ground kana Linda Mwananchi no rĩu rĩ ndiamo blame we mwena ũrĩkũ wa ODM Linda Ground kana Linda Mwananchi nĩ wa Sifuna no igwa rĩ ũguo gĩũke tũkomwe no mwe thaa ici nĩ inyuĩ mũgũka baba kĩrĩria nĩ inyuĩ mũgũka ti kĩrĩria tũtie nĩ tuthi on the issue tondũ andũ nĩ mararĩra gĩcini ũguo uga nĩ wega it's a good history ya kuonania then we are tũrauga atĩrĩ mũthi we have a problem with governance in this country twina thina na wathani ithu twiciragia ũrĩa twaragia harĩ ta maraika hĩndĩ ya gĩthurano rĩ ai na kaũndũ kegegai angĩkire kaũndũ kĩgie maũndũ macio mothe tũrauga nĩguo no thina ũrĩa twina haha nĩ wici direct ya maũndũ macio mothe nĩ wici nginya macio mothe ma fertilizer I agree that was left completely na maskar macio mangĩ mothe but what are we saying tũuga atĩrĩ gĩcini na ici rĩ ũrĩa wothe gwathire rĩ nĩ tũke tuge what is the way forward ya mbere nĩ tũ demand thaa ici nĩ tũ demand thaa ici ona na uthi wire Sifuna nĩ tũ demand maguta ma mambe magwe ucio uguo nĩguo wa Kenya maenda kũigwo for now macio mangĩ mothe tũgũcira tũgĩthiana na mbere na kũrĩa kũngĩ tũrathiĩ na mbere koguo it's not a matter of us versus twekire tũgĩthiĩ tũgĩka na kĩngĩ othe gacagua kwa twakiuga ha maguta mane mekwambatĩra ũrĩa tũrauga atĩrĩ thaa ici rĩ kwĩna maguta dangerous me market so the most important thing ha thaa ici tũrarĩrĩria reke tuone ũrĩa tũgũteithia a Kenya maguta ma mambe magwe that is what the most important thing is rĩu rĩ mũgĩthiĩ mũkĩnyitana ũcio baba witũ ũguo agĩtonya makĩgeithania na Ruto akĩmoe ni karĩnji akamwe ni karĩnji ũguo no ũcio nĩ atorwo mũndũ atekũmenya Dr. Mbai tatuteithie gũtaũkwo atĩrĩrĩ ino government to government rĩ ibatiĩ gũkorwo ĩgĩsolve ũhoro wĩgiĩ supply kana ũhoro wĩgiĩ thogora wa maguta G2G yagĩrĩirwo gũthaĩrĩra rĩrĩ thogora wa maguta ti supply no supply atĩa ndwere u Saudi Arabia ni wene maguta they actually have oil itu tutirathi kumere methe maguta Iran ndika twamanyita mena maguta ni maraugaga uhoro wa Strait of Hormuz ni maragwetete marũa-inĩ marĩa ndirathomire ri ni maraugaga ati mena thina wa kugereria maguta na kĩ yothe no yothe ni drama tondũ nginya thaa ici ũguo ri ti kuga ati Saudi Arabia matiratora maguta mabũrũri maya mangĩ no ni andũ monire chance ya maũndũ ma bara makĩra andĩka imarũa nĩguo tuone njĩra ya kũrehe maguta na tunaite marĩa marehirwo ha na thogora ya igũrũ mũno nĩ andũ mamerire
andikai marwai mwaje kuga atiriri mwina thina na maguta nona no thina ni umwe andu aria mari ndiru-ini ino othe eri ni maregirwo ni mariganirwo gwikira kambuni imwe cia nene guku hau niho kiundu giatumbikire nikio thina wokire so issue ya maguta G2G hari riri the alternative ya G2G etagwo open tender system open tender system ni riri haria uguthiuge gutie mundu twina uhoro nake ithu ni tender turafuruti mundu wothe wa thi yothe eri ni atende iyo yari risky tondu iyo ni ko affect direct ni automation ma Iran no tundu ino yari G2G na bururi wa Saudi Arabia ri na kambuni cia tugetuka identified ri inyamu twajirie kwaria na shuhida twa minister ya trade iyo ciothe cia Aramco na andu ciothe niguo tukamera atiriri katangiaririria mauta tu ni manyuri ni tulikanire bei akiona kungithia atia kana atia ri ndigacenjia gika twi hamwe riu andu maraburi muira na Strait of Hormuz hau ona thaici ungihura Google haha ni ukuona meri ciragera Strait of Hormuz because this is what should be done riu thina ni thina mubikira andu mararira nekio na reke ngwire ni tuguthi nginya tuone nyamu ni gikanjui aikoda atuteithia ya G2G ri ni tugicoke open tender system oro rimwe tukiuga atiri oria twasavira hindi ya Moi wa Kibakiri na uhoro wa Uhuru Kenyatta ri we proceed with it tondu aikuru bei no ongereke 40 iguthe 40 ndiakwira ona kuma haja tugithi ha ukuiwa nginya mukawa ona cai uri uthi kunywa haya ogicini ukora cai ucio ongereka ndiakwira kuma muthi ukuiwa everything gicini bae tukaga TV ne ona rwario ruritu nigetha tutariria andu na njira iria huthu yagirire iria ina mundu wi gicagi ucio munyitagira matu araigua uge G2G government to government or whatever yo igaga tene muno ri mutu wa jibiri wakoragwo ugisapurayo ni uga Kenya Limited no wathire muru wathi Kirinyaga o kuria wathie ni kwari nduka yetagwo Riteira iria rehagirwo mutu niki ni uga ya thirikari ikerwo by wholesalers no rithwara mutu ki Naikuru by atatware ri gutire mutu ungithi Naikuru nake haria by wholesaler ri andu mageka magoka atia makagura G2G rau no gucokerera mwe thirikari-ini ri muonire mutikuhe kambuni nyingi kurehe maguta kuma Ruraya nigetha muingirie corruption irarehagwo kambuni ithano ni nyongereku o kambuni bae makoiga we tuheaga $1,20,000 na million eto no mararehe it is not open ni magiria andu aria onge meke atia marehe weta riu ri ungiheo ni thirikari gutwara mutu na Ikuru ri gito mwaka hakorwo hena corruption tu nwe moiga githe matiaingĩria andu aya onge othe ni biashara yoyagwo yothe ni mawira ma thirikari ni kabuku kamwe o kadayari ka page 90 gegukiyira maundu mothe ma thirikari mukahingũria page 20 mwakora ni horo wa maguta mugathi page ingi mwakora ni bataraitha muoya thirikari mwature ni kabiashara kanyu kanini gakugaruraga uguo maguta tukuheng'ania na tutigukiria hau koguo andu acio mahirwo maguta ni broker gutiri kindu mareha kindu ni broker ya kumaragura mukareherwo mbeca maguta magoka maupata broker itingiturehere reserves tu ni kwendia marendia ni ukora mena guo taru maguta kwiragwo thirikari uga atiri ni tukurehe mucere tani 50 ndugecirie ni guka ukaga ukaragwo ndi maupata no ni uyu taru maguta macio turerwo ni marongereirwo gutiri kindu kiroka mekuo no ukorwo kuna maguta no ukorwo na maguta ma mieri na kana etandatu mekuo ni maguritwo tene oguo mucere ukaga oguo sukari twiragwo thirikari uga ni ahena waiver ya 100,000 ria sukari tani no wakinyire tene gutiri mundu ungiuga ati oeto no meri yo kana meri 3 ina indo icio cikoragwo cicoreirwo tene kuma tene na nitwamwirite ithui uria turenda kubanga thirikari no ni mwaregire mugitutwara kuu mwatwirire ri muigua gwithesha nduri ruo tutigutwa hau turwarire iyo muga ni twekire uguo through you mobile
Raila okire alikuwa akoma nake nginya gitanda kimwe koguo tiga gutwira ati gwathire tondu ona inyu muona ni twahitirie ri mwathire we no ndakwire ni wacibuna uyu ni mundu wa wanga na gatimu kau ka hau riu ri mugithie mugikoma toro handu Raila akiuga atiriri ni wahitirie why do you go to bed with somebody wahitirie koguo tutige uthia tugicoka akirwe mwene ndege gutire ndege ni ya mundu ungi ndege ni ya tugukorwo tugikinya hau tugukinya hau tuguhutiria kwaria maundu macio mothe no Dr. Mbaire tatutariria atiriri ni mwatariria maundu maingi megie maguta maya mothe no undu wakihane ati maundu maya mothe megukorwo makihutia mu Kenya ni maundu megukorwo makihutia thogora wa irio maundu maingi iganda agikorwo ni sector ya urimi ni maundu matiganite koguo kuringana nawe Dr. Mbaire ni magoti mariko ungiendekithia thirikari ikorwo ikinyihia kwa ihinda riri I mean solution hanigetha Wanjiku akorwo agiteithika haya ni wakorwo kiugo horo wigie muramahe 48 hours makorwo makigwithia thogora wa what needs to happen no this is very serious na mobire ke ngwire maundu ma gothe kaba turugamie tondu twetikira uhoro wa kugwa maguta macio na bei iyo na ni ukatero mutheri na ni hau ni natwana auragiru with let me tell you maguta macio meguku matuire guku macio marongererwo mokire o mieri 3 mithiru macio mothe ni maheni makuru uhoro wa bara island ni andu maenda guteka advantage na uthina aria mateka advantage ni aciari aitu aria me thirikari-ini riu onokari gwatiriri why urateka advantage andu hende ya methi kumaguthirira maguta ni ngucokera ringi na mubi I'm very clear in my mind turenda VAT yume 13 icoke 8 as a matter of urgency na ni tu consult tuone watu gwika to make sure that one happens number 2 ohoro wa fuel levy ire yongereirwo thirikari no yoka ya 7% na tuko twerite mutongoria wa bururi mubi tukamwira tiga kuongerera magoti ma energy tiga magoti maya makuongerera niguo andu mathi na thaburia barabarari 2023 ni undu wa finance bill the same mistake of increase of taxation na thirikari ikia kuigwa 24 ningi ikiongerera finance bill so we are saying ohoro wa fuel levy yehererio arafu ri mbeca ingi ni cietho ciramiki sense tia ukagutwira thiori anga wa 6.2 gutiri hindi mubi ungiuga ni wekira 6.2 maguta mongereirwo na ciringi 40 it is not possible gutiri undu tocio tondu it does not make sense ni figure kiriho ya karatathi turenda riri ogo ni utwa wongerera mbeca mubiri twiri atiriri maguta maya ni mangirokire 40 nona no ni twathairira ni undu wa 1 2 3 4 moka 15 kuongereka kwa dithuru andu ni meku understand ucokio twiri atiriri petrol tungiongerera na 28 no ndu maundu maria twekari ni oka na 10 uguo niguo gwita guthairira no ndugioka urizi figo utuku andu magikoma ucokio twiri ati niguo guthi na mbere so my practical ways ni bebecha ni ciethwo ni irengo kuma budget ya State House icio bilioni 8 cirokire iguru icio 86.2 ni ciongererwo 8 bilioni 8 cia maguta niguo nao maigweruo no na ici ri tonio mara benefit na mbeca ri nona nikio maramwira inyuiri shoulder the burden na nende ciria atiriri anga president na fatana bururi uringi niguo ni ndirona ni ndikikode president na manama de muthure jetikiria andu maguthwo ni maguta muthenya umwe na ciringi 40 anga ndai na bata aliu ni akinyete andu kona atiriri nikithondeke mbeca nyingi too much ngagoraga mundu kaci o mundu uguo ni gwetekiti that's what he believes so there's no way possible reason how which other way na riu tu darenda ri tuguthi goti-ini ithue tuguthi goti-ini tuthi bara tuthi kuria kungi guothe tumikishwa maguta mane magwa tukire jaji atiriri ona konwe jaji ri twagithira force the government to disclose nona disclose wega atiriri tatwire maguta maya mokire ri mbeca ici cia tarwa ate cioka ciringi mwigire cia kinya 40 just tell us andu maki understand what is the problem igoti rina kiria no rihote gukorwo dikigarura undu uyu angikorwo twagiririe njira tuciretwo tukumugima turetha njira ciothe cia kuga atiriri tungirekeria president athi na bena mitugo teno ni twathira matutu ginya August it will be so painful ma uri ukagera uciro kare muriginya ni kuma uri njege na maruni muthenya wa mbere ona aria mena mushara runi waku rothe rwethiraga mweri 15 ukoya runi gusurvive 15 days yoro tena mushara yoro depend na ng'ombe na guthi na boda boda nothing will happen so andu meyokona thira muingi muno so tungitikiria maundu ma mathi na mbere so turarora all the options actually after this tunamicamania na mawakili maitu tumurie niki tungikai just na twambe twa expose kiundu giki giothe andu mamenye maundu mani ma maheni gutiri hindi ungiongera maguta na riwa rimwe na 40 na ninyi mu importa maguta na mwina G2G haria mukiwa Nailand ati ona uria president Trump de ukimaka muno Trump ekumaka muno agi haya iyo ndure ndireka gukare mati kandi mathiji kuria kuhinyeria andu aria
ona agimake muno ona hiyo ari kali na bare yo akigire bare ogone hori iragitumiro ni African presidency kuyari ona ndatigana acio nio matuma maguta mongerero ariko acio IMF nio mekiraga mitaratara uria tukuongererwo mbeca acio matikorwo mwana witu ndauga atiriri korwo tuhura ndauga atiriri Trump angimenya we Trump ni arakiuga arenda gukirwa na Iran no ndwa nuclear na ego prevent ki o prevent maundu macio arekai no angimenya thaa ici ati African presidents maratumira state of Hormuz kaundu kau na bare yo yake guthi kunyanyasa akiria andu ao ri you be very shocked ona no atigana bare yo from the word go bwana bae ithu tugutura na thina kinya muthenya uria tugatiga gukomba muthenya uria Kenya ikoiga ithu ni tuiganira uguo tuhana tukorwo na maundu maitu andu marihe magoti tutigakorwo tukininda tariu hari okuaga nyamari ongoro ndu na mbeca cia kuriha ni gukuaga ri mundu abucia rari yongereirwo ciringi 5 kilo yongereirwo iko no ndungicokia tundu urenda guthiko ithuĩ tutire na otherwise tiga turiuragia atiri mukuruta maguta manyuku ne hau ntotukania mumbi ndauga atiri aborugame tutie na maguta no makatuko turute nja tuthio kahora icio ni riri utongoria magamucina turi muthuri na nugo buri ukungira miaka mingi mama mumbi turauga atiriri utongoria ni uke uria urarora mwana inchi mbere ni possible tukibaki ari oguku atiriri ukaugia atiri ni president ni kumira kabara no tia guthi kuga mathuta obio na hari uratura ati tutire turakinyirwo ni siasa ni ikinyire tondu riri bwana bae riria mwekagira Ruto campaign ri Uhuru ari mwena uyu ungi ni akama barabara ni akama thibitari ona muigaga mutigera kumuona gutiri undu areka no riu to ni muracokire raini ri ni muroiga ati he maundu ekaga ona mugathiria mugathe Uhuru wa kanari ni ekite agika kinya kahua na ki no hirio mutia mugathagiriria nie ndi he muigua wa gwithesha na maduri ruo ndirona wina ruo na riu we nguria atiriri turona we Kenya ri we nduraturwo ni maguta riu wakiuga ati wa gwithesha ndwina ruo ithu twi ha gwetha solution gicini na tutiguconoka kuga nima na we ngai ekiri hoguo endaga Ruto acagurwo niguo akiri eanike niguo akirikanio nao na Kenya arikanio wanu we guthi na mbere na akiinua Gachagua first term MP atuike deputy toni amenyaga ni amwikirite roho wa ngai wa kundu na Ruto ucio ni thina we tutuko atuyoka na rivathi mundu wa ngai aya reke twambe twikirie oro hanini amena Ruto no DM ni rathira ni tugucokereria tuthie na mbere na ndereti no igie maguta igie uteti ani tugukorwo tukirika uhoro wigie kiama kia ODM uhoro wigie tharikira iria ikoretwo igitungio mwena wa mung'ethaniro na maumo miario ya mutongoria wa kiama kia DCP thigithigiria irathie na mbere kwiyumiria kiama-ini kia ODM andu megwitwo Junet Mohamed gukorwo na Gladys Wanga gukorwo matekwiganira na maundu maigano na megie zoning na maumo ni tugukorwo tukimamurika wona twacokereria ndugathenge mitambo-ini. Meme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want
now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Atuthiĩte wega mũno makĩria, ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Arahuka Rikiratha, tũrathiĩ na mbere kũrunga ciĩgiĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ na ningĩ mũno makĩria ciĩgiĩ thogora wa maguta ũrĩa wambatĩrĩte kũringana na rĩanĩrĩra rĩa EPRA ũtukũ wa ira. No tũrathiĩ na mbere kwamũkĩra mawoni manyu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũthiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, WhatsApp na beorona gĩcera hau no korwo kĩaranĩria hamwe na ithuĩ nĩgetha maũndũ makorwo makĩagĩrĩra. Tũgĩthiaga na mbere twĩna mũndũ gwĩtwo bwana George Gĩcini ũrĩa nĩ mũteti, oro hamwe na Dr. Peter Mbae ũrĩa nĩ mwandĩki wa ũtonga kĩama-inĩ kĩa DCP kana maũndũ makonainie na mbeca kĩama-inĩ kĩa DCP. Thengiũ mũno makĩria gentlemen nĩ gũkorwo hamwe na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ wega tũkorwo tũkĩhũgũkĩra marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, tũtigane na ũhoro wĩgiĩ maguta tondũ ĩno nĩ ndereti tũtekũ exhaust mũthenya wa ũmũthĩ, o tũgĩthiaga na mbere gwetha kĩhonia gĩa gũtigĩrĩra atĩ Mũkenya na Wanjikũ ndanahatĩrĩrĩka ũguo makĩria. Nĩ twambĩrĩrie nawe mũndũ gwĩtwo Gĩcini mbere ya tũkĩte harĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Mbae. Ndiramenya kana nĩ ũkoretwo mĩcemanio-inĩ ya Linda Mwananchi. Nĩ gĩkundi kĩmwe kĩrĩa gĩkoretwo gĩgũtũngio kana gĩtharĩkĩrwo nĩ goons kana nyanake, amwe ao makĩrĩkana nĩ maabitha a borithi. Ndiramenya kana nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo ĩrĩa atongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Edwin Sifuna, na ningĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona tharĩkĩra ya ica ikuhĩ yarĩ mũthenya wa Saturday ĩrĩa yatongirio mwena wa mũng'ethanĩro, kĩama kĩa DCP kĩarĩ kũu kũrĩa Kikuyu, kĩama kĩa Jubilee, kĩama kĩa Wiper na tongoria mwena wa mũng'ethanĩro. Gũkonekana kwĩna culture ya goonism yũkĩte na nĩ ũndũ ũtarĩ mwega, na rĩu wa Kenya mena wagagu atĩ tũngĩthiĩ gũgĩkinya 2027 rĩ tigũtheke, maũndũ ti mega. Bwana Gĩcini, mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ maũndũ maya mothe megiĩ goonism, reke tũmĩtie ũguo? Ũhoro wa goonism wanjirie na thirikari ĩno yaingĩra obici, umenye tũcoke mbara nginya hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mũrũrũngano nĩ ũndũ wa mũtũrĩre. Hĩndĩ ĩyo mauga atĩ ona gũtirarugwo irio mũciĩ tũ nĩ tũkuĩre thaburia twekĩra mũtwe. Nĩ tũririkanaga wega mũno ũrĩa kwa mũgathe Uhuru mũgũnda gwathirwo na ũrĩa mathire factory ya the former prime minister, the late, atĩ thirikari nĩ heka license yaheanire ka ofici una hau atĩ twenda ku interrupt mũcemanio wa Mbae tũgwĩta borithi
na twite anake twire borithi anake amoka mutikamaigirire niho kacha iyo yajitie na haria kianda igoka ikinenehaga ikahana tiratuika official riu ona hakuhi tugie na college of gunism tundu niho turorete anake aitu maroria wira ucio ukumaku nigetha magathararia andu na uhoro ucio roima ni undu wa wagi wa wira andu ni mahutire makona mwanake erwo athii ahure ng'ania kana ikie mahiga akoya mahiga agathii thirikari yo nyene yenyewe niyo yagirirwo kurwa maundu macio imarugamie na tundu bae makire okuo na ucongera maita 10 ndi ha juge bae niyo majiri uhoro wa goons thini wa thirikari na tundu arakiuga ni mokite opposition iri matwire ndawa uria majirie no uria tunginina tundu reke ngwire turorete mutino munene muno nderoreire Gikuyu Saturday ngiona ari mutino munene muno na gutire kapito betuge gutire kabira i hau ni Mugikuyu kwa Mugikuyu rurire ni ruo rurahurana ruo rwenyewe ni ronire ososi aikorwo mukawa na ni muthenya andu ari ni maratigire guthii utuku rira president arokite haha Kanjuri wakiri uria ukaha witagwo Kinyanjui aratunyirwo thimu muthenya hau igoti-ini hau nja turorete gukorwo undu uyu no wama ona ukirite wa Kanju na thirikari etarugamia undu ucio ri no twirugamiirie twire andu aya atiriri mutigutukinyia hana taru andu acio ni huthu niona ta makahuthirwo guthararia andu hindi ya githurano giki kiroka gia 27 mwakorwo mwarite raini police station mukaingatwo inyuothe na thigari ci hau na itinge kondu ti kaundu kanini muno gakurugamia andu acio tundu ni mena supporters na supporter ya nene ni andu mena mbeca kaundu kau gatarorwo karugamio ni muingi na karugamio ni honge iria ciendete thayu kahota gukarehe thina uyu thina bururi uyu na kaundu kau ni kugatumire Raila athie broad based kaundu kau ka gunzim ni kugatumire ongo mutiri mwamenya kamwe kari ka macio akona uria nake marahuthirwo na no athire mwena wa thirikari nigetha uhoro ucio one na thiini kone aikarire na nja andu acio ni mangiatikire advantage na support iria nene ya muthe irakoragwo ina Nairobi goons acio mauga hindi ya kiria giatumire Raila ingire thiini wa broad based mahuthikaga no kana mahuthiragwo no gukiri honge cimahuthagira tarwa saba iria twekire ya muico ati duka ni irabunjwo Thika duka igathiga bunjwo Muraga no ucio umire na kuo kabunja duka na kuu githiti andu mahetwo wira kuonania wira ucio uri ohana andu megukiho mbeca moke macine duka ya mundu iyo niyo gunism na muthe ni onete wega muno kuria bururi urorete ati ni kwari niguo kanjeci Nairobi andu ani marehire thina andu ni ake koguo kiu ni gitumi kiria giatumire muno one haha hena ukora wiho tondu gunism yajagia kahora igatuika kahora ukaigua uniform kwa jeshi ni ciairwo andu ni mekira uniform guku kwina kahiti kanini utarorwo thaici ni muingi na ciama na thirikari tunyitanire twagwika uguo twikinyia githurano ona oko he police station mundu atagathi akora iyurite goons makoiga gutira werwo gutira ikirio kura niguo katiguo Dr. Mbai ndiramenya kana ni uretikirania na Bwana Gishini na ndiramenya kana Akenya ngini marakurana ugwati uria utungetheire ta bururi mbere ya githurano kinene ukonekana tari undu tutwite tari undu nomo ati hindi ciothe kwina micemanio ya kiuteti no muhaka goons meyumirie nyanake rimwe gukerikana ni maabitha a borithi magakorwo makirekereria tear gas magakorwo maundu maya mothe niki kiratuma thirikari normalize maundu maya undu ucio mubi ni undu muritu muno na ni undu muuru muno tondu
gutire kindu kirito ta gwituika ati thirikari niyo ni undu wa kuremwo kurutira Kenya wira ikaja gutuika wiki ikona no itumirie violence tondu mubini ungithurwo muthi ite dana thurwo nie na Ngai ne kuria ne gathurwo niwe wagirirwo kwiyendekithiria kwiraia makwende ni undu wa hare harucio ndungithii uheo matharaita mothe ma bururi uyu na budget na GSU ciothe commander in chief ucoke uremwo ni kwendwo ni raia waje gutumira hinya hau niho turi njoke njuge ni ndi ha ku blame ati minister PSC ati andu ta mubunge wa Gikuyu achi ni andu meri junior the buck stops with the president nyambe nguri undu umwe kuri guothe twanathi tukahurwo twina mugathe Rigathi wa Gachagua ku guothe gutiri undu ungikika ku guothe muthamaki atoe na niwe ugaga handu hothe ungikona rithathi cikirathu gutiri hindi muthigari angithi arathe ataina express command from the chief commander in chief of the defense forces riu ndenda ukwirwo muthe nona witima nona kure guothe rithathi cianarathu kwende hindi methu menda kuragirwo na nyuto kuria Murang'a nona Gikuyu icio ciothe ni express command haha ni raia iraninwo ni president wao ndenda gutuika berikiria mutika ku ati sisi tunaomba mukomenya jiuzuru PS ya jiuzuru achi ni andu junior ni rimo mahoragirwo makiro Gikuyu ri kuma rucini nao thina ni umurugura uga ni jigua ruo ngita andu acio guns ni ruo muno tururiri you end up one mubisho ni brother yaku hau niguo ni brother yaku weta gun ni anakeitu aria ni undu wa kwaga wirari maheo ngirimo muthenya ucio ri no muthiraikire ri mundu ucio ne gucoka mucie taritha atari muoyo wari kana mwana kira umite Githumo agithira ri Kakamega ni kuririkana atigirwo hau akomete frati agithira makiinuka muci akuite niguo tondu athira heo ngiri na maybe is 1000 agikua so thina ni umwe ndenda kuotwo na ni ndenda kuria please thina uria ni ndirona haha mbere thirikari no enda gutumira violence as a tool for political demobilization kuri yale mugutuika popular igatumira andu acio magoka andu ikabanga kuma rucine mubi tontondia bisha kuma 6 ri fareno ya higitwo mama mundu aumire thabari na rori yake akarugamio ikaruto miruki igatarura ngo he mundu ugire ati kuguru kumune ngiri 40 ni ukuririkana maguru manana ni mate magwo thigari ciare kuma rucini no akiuga atiri ni Gachagua na ni twagitumite andu anaki acio thigari yari ku yoke ihuri andu acio tia gas ndenda kuga undu umwe it is so painful na orora ri wosoti niguo mundu wothe utaharia uthio miru wa thirikari no uratakwo osoci ni atakwo mwena ucio timu itu ya opposition ni atakwo guku ukonaga pattern keho njugi undu umwe President William Ruto ni utagucagurire na tuniugaga horo wa Ngai muno ukiuga horo wa Jesu na nyimbo cia kigoco nginya wathi kure guthi ukauga no geta andu ingi makuhoere maguta mayo hoyagirwo ri kai uhoyagirwo wiki atia ka uhoyagirwo uthi na mbena kuraga andu okunu itikitie Ngai ri ukiuga ni Ngai wakujire na we super na ukirire muthomu ri kotangi koguo utumire mahinya maria Ngai akuheire urute wira uria uroga ni waruta wakinye next year ri irutwa yikiunga hanini wakinya next year president ri ukihoe Ngai ati tondu ni ukirutira andu acio wira ni megucagura tucemanie irebe-ini ni tutie kuraga andu tutie kuraga ciana ni tutie guikagiria tutia gazi guku uguo na maundu macio mothe ma turathi na mbere it's a very dangerous trend but finally ni ndi hakuhe andu mwihoko let me tell you mumbi ni haria ndi haha twina mwihoko munene muno andu a Ngai please ni tukorwo twi hamwe no na to provoke tutigecokerie tututie na tia gasi na GSU na rithathi ni twikario hamwe ro uguo na nikio ndira andu aitu othe ta gicini aria mamambite guthina kuo kwa ODM naki ni tucoke ta nyumba kwanja ni tuke ta nyumba tuthi tuwe kurai mubi tucamani haria na tuhoe Ngai ati ni gwakona thayo muthenya ucio wa rucini tucinde president uyu na kura uria twamwikirie na kura mundu igagire iria ria therukanire gutengura ndenda nie ku balance tondu twaje kuga bara ni ndira gutuika militant tondu ni twanengerire ngari nyama riu no makatume tuko twi very careful kumetunyukithia nyama iyo that's what we are saying bona gicinire ona tukiaragia horo wigie maundu maya mothe ri hena horo wigie honge iria ibatie gukorwo iri muhari-ini wa mbere gukorwo igikumithia ciiko ici gukorwo ikiaririria maundu maya na hau gabere twina mundu gwitwo Mbugua Ng'ang'a ni tukwaririria horo wigie ruhonge rwa NCIC ruhonge ruru ri itemi rwaruo ni ruriku in terms of kwaririria maundu maya gutacukia makinya o mothe matigwikaga I mean maundu maya mothe makoretwo magicokera for a very long time now NCIC hau gabere ni twi atiriri ni
ruhonge rumwe rugukorwo rukiyumiria na ruge rukumithie maundu maya ruge ni rugutashukia makinya maria magiriire maundu maya mathie na mbere. I mean honge ici na commission ici honge icio ndikuga ndungicikinyirira tondu wa mbere andu menda mucamanio rari ya siasa kana mucamanio wa society mathithia kwi honge icio mathia borithi makaheana notice. That is enough. Honge icio ti ciaho, honge icio ni cia miario kuri mbaya araririe gicini araririe. Mucamanio ni kindu very simple tondu ni security matikinyagirirwo ni magirwo ni makegwo koguo matifatie kwaririria hoka ne magirwo uraigira uraiga thayo hatikaini borithi kinyagithie gutira oversight. Borithi niyo maundu mothe tariu gikuyu ri gikuyu koimire mbara atia gwi borithi na mbae ni ngwenda utucokeria haha tuonani he kiuria ndiuragia. Inyuĩ mwathi kanitha ri mwathi witima mwathi kayore niki kanitha na mbara iyo tondu mwina guku nja ri guthikoragwo mbara ngarigwo atiriri kai mwanyitithanirio na Ngai na mbara niki mukoragwo kanitha no Kikuyu matakire kanitha-ini ni ndaheana example ya Gikuyu no mbara nyingĩ iria mukoretwo nacio ri cikoretwo ciina thoni tu ni thiini wa kanitha ukaigua andu ni mokire ni kwarathukio micinga niki but bwana Gicini mbere ya Dr. Mbae aritie ri ona hindi ria Sifuna matakirwo Kitengela na kuria kungire gutakire kanitha-ini dinari horo ekiuria da direct hebae dina direct haria Sifuna ndoiga kwina thina na thina ucio ndukinyite honge-ini icio tho thina wothe wina internal security ministry tiguo Mbae o ruhonge rumwe tu twina mucamanio Uhuru Park andu mathia ha central ma report hau uhoro ucio ni wathira miario ni uyu ingitwarwo honge-ini icio Mbae ni araririe uru agacamonwo a explain kana akaheo mukana no thirikari niyo ifirite tondu thigari security is more than enough to make sure andu ni moka Gikuyu andu ni mathi Gitengera no riu undu uria wiho munene ri tia gazi generation ino ndiramake Gen Z matiramakio ni tia gazi hau hari undu marerwo cima hiyo kitufunika na jacket ona nyu ndegwira mugika training weka maji tondu riu ti threat hari andu ni matigite gwitikira maundu maingi muno especially woka mucamanio-ini waikia tia gazi na mucamanio ucio ndui na thina ndwagirwo gwikia tia gazi blame ino yothe irathi gwi thirikari igana kwa igana tondu nio magirirwo ku provide security na ni notice ya ona tibamit notice ya thiku mugwanja mugatwara marua centru mukoiga ndugakorwo Uhuru Park mugatwara thubukia borithi mukoiga muthenya muna tugathie thubukia haria stadium oguo tu koguo ithui nie no jugire thirikari yoe makinya maria magirire no korwo thirikari yo enyewe ni kuri andu me kuu thiini mena gunism maroiga ndina na ke 50 magoka kuiga security ri magoka gwika atiari thina nduri na andu 10 kana opposition kana anything thina ni ruhonge ruogitiri rwa thirikari igwete mweshimwa kana ona magatheti-ini makiugo ria minister wa ugitiri atari machua uria age yake ndia muitikitie gutuka minister wa ugitiri ni nguga atiriri ekirwo hau by purpose niguo akorwo mundu wa kumanipiritwo tondu no amya mundu mugima ne kwira president atiri ai president okijiraga ndathi andu aya ari ndiona hena gitu uyu aigirwo hau papa kugo ti kwiyuria atiri ki atumire president anegire mukomeni wira ucio amune ngeitwo ni amenya atiriri ucio guti undu oi ni thimu gutha tiga ugu na aitwo aokainainite niyo system ire design to Kenya ati mundu muno ukorogwo na ki na ugitiri wa na rutha wa ku make decisions njuke njuge atiri it's unfortunate no ekautirecia no mukatuka hiando itu tukira andu itu what we forward now it is true ogone PS Omoro ni ara kwirwo ena western yothe na kura Nyanza ena imwana ciake ciko cikihandu cia kuhura na kiyothe kuwo nginya andu ao to sina kiyothe haya mutongoria witu akiuga atiri haria ni ugite horo wa squad ya 101 ni kuririkana
kikosi kia andu 101 na nĩ managikiaria na magikioneka kiho riu ri he gikosi giki kia witima andu borithi ici 12 iria president augire matigathitangwo nio marari Kikuyu twi hamwe riu nginya hau riu ri tuga atiriri president etikitie ati ari mu ni gwathana ri no athia thogothanie violence nginya githurano gikiroka niguo ekire kundu kuria aramenya ndagathurwo ri uria wonaga muya gika twi hamwe kuria wonaga kuria gikuo kiari ogo ni eno sufugia na kuria kungi na moro ukona tubara ni twanja kuria but what am I saying ni ndenda kuga atiriri ni twaneanire nyama haha no muka tukona ugi mwingi muno twitikie Ngai our numbers will work tondu hati undu ungi tungikaruto thaici guti undu munene mungikaruto reke ngwire na nyitire mbunge yothe niguo agika ABCD no example iria nene muno mubi witu tuwikari tutugwetera next year Ngai ni atuhire chance tondu Ngai niwe uhoro wa muoyo karauri niguo tukonia munene atiriri mbeca ici twakunengerie powers ukiimathira niguo ukiutugure ri kana ikaruta wira na ndakwira umuthi ha on behalf ya kiama gitu tutigoka ha mubi kuheana excuse ati ntoyo githurano ta mbere githurano twashirite mbere makiya the last minute okarau tutigoka kuheana excuse niguo riri tuheano itu mwihoko atiriri ona ruto agituhuraganiri thathiri rari citu na kigiothe ri na bi icio theyite niguo ke atugure ri andu ni makatiga na mbeca mathurane karau niguo president ona amenye kwi power ya Ngai na ya andu riu kuma hau ri tuhure cigino ya next year no mwaka tumikisio uri othe areka tucinde mbara eno mentally psychologically tumihurane yora tugacinda next year mwaka uyu gutana kinya next year ni ndenda kuga atiriri tondu uria othe kuhana ino ni mbara ingitwanjia ya maguta hene ngia housing levy haha ati ici ni mbia ciaku ciroyo kia hinya we igathi wa kathoko nitariwe majakiria mwakira mawatho macio ndikano wanyita ati mbia ciaku uroyo kia hinya cigathi wa hostel ri ni private sector ukaga akona ino ni university agaka hostel akarihia riu gwatuikire bururi wothe ni mundu mwathi ukana mbia gukwa githiro kana cio na cana cio yothe andu itu ni ndera kumwira undu umwe maundu ma mothe hatukinyite twihotore ithio haria turi thiini wa kiama at the national level ni twahota muno kurora maundu maria mothe tukihingithagia ma tukuhurana namo na yo ground ri tunyitirire na tukona mwihoko that is the way forward other isireke nguire tauke nguhe example nona mubi IMF ri ni marari London US gwetha ngombo matogoitwo ni minister Obadi marerirwo atiriri we wanangiki uria wi Kenya IMF International Monetary Fund no miru ni ruhonge na World Bank cia US mai tutingimuhe tondu ni tuona muhithanitie mbeca nyingi muno maruni maria muoete matingi sustain ringi eyo ni IMF yika niguo ucio no wa mbere wa keri ngeke ndi muru wa thirikari thirite president arari kureira kuria kurugweta ugithi niguo president arathi arakora bara araunjite 2018 riu ndakwira kaundu kaira titene 2018 o we mwende arakorie gabao kaugite deputy president of the Republic of Kenya ni arauchi bara arathi arakora ndiri yajia it was so embarrassing two lessons can you imagine gicini ati iratiki president of the Republic of Kenya guthi miaka 8 kumenya bara ya thondekirwo riu okae kuga ati ndagubuta wira ucio ni wira president gubuta contract utaruta wira miaka 8 ndari amenya niki tondu Kenya ni gutimuruta wira officer thirikari mathiaga mena thuti teno magatirania magekate makaregeria tai mundu agathi karora matatu yake kana no rigeria mbeca tugutwira urutako in the public service andu ama yuko makiruta wira wa kurora miradi yo kana athi na mbereri maruhonge maria twarutaga wira na muri they don't do nothing riu ni president we mwene aumena yopi agwegethia kamenye so it's unfortunate mundu kure turorete no riu ri andu itu no maka twiyumiririe no maka twehe hinya twikire hinya thini wa Ngai turongaire akwo twi muoyo ri no maka tuguthane tukimenya gatiriri strategy ni no andu matonye DCP muge atongorira murenda tondu mathina ni meri kiama na atongorira ariega hau ni hokiiri tutiricio kana tukona president kana deputy next year kiria gatuteithia mubithikiriria ni andu aria makauma macinani na manama jamba citu cingire senate cihure ku cithie national assembly ati kaundu gothe goka tukamburuka iothe twacira mbere atukite hari gicini heno ndu wakorwo kigweta horo wigie giturwa kia ubunge kia Karau in case DCP yake kuhotana ri ugathi atia Dr. Mbai riu reke ngwire mubi nona hau auga riu reke ngwire mubi nyambe njiri haha njikare wega ni ndakwira atiriri haha gutiri hindi twacoka haha twacoka uu tuke guku kumwira ni twaiwo nama aiko he bara tukera Kenyans ni tukahota next year nino niyo no mwaka tuhote na ndaugo guthini wa itoria mwathani Jesu Kristo tunuo tuheaga hinya andu akara muthikiririe wega tutioka gwika tizi ni matuire mbere ke twari horo wama
Kenya mo ni ndari ku ni Kenya mo ni twohotete na kura nyingi mamenya uguo magithi makiya makioya na mathanduku makiura ni tukuhota cira wa mbere ngai enda legally no twohotirwo politically we must win politically this time tutigoka ni na excuses. Okay. Haya, nĩ hena maũndũ maingĩ mũno makĩria Bwana Gĩchini mararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa ODM, ũhoro wĩgiĩ mwerekera ũrĩa merekeire, na nginya ũhoro wĩgiĩ broad based. Nĩ gũkoretwo na thigithigi amwe ya atongoria makĩaga kũiganĩra na mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Omar Hassan, ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ magakorwo makĩrũgamia ahũranĩri a iturwa itiganĩte icigo iria ODM ĩkoragwo na uge mũnene makĩria. Nĩ ũhoro ũrehete kĩrĩa ODM ĩrũgamĩire ha, na nĩ kũrirwo ona nginya ngathĩti ya The Standard ũhoro wĩgiĩ legacy ya Raila Odinga, maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ ta marahotomia the strides iria mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga akoretwo agĩkinyũkia kĩama-inĩ kĩa ODM. ODM ĩrũgamĩire ha? Itanathiĩ hau he ODM tondũ kĩrĩ mũmemba ngĩrĩ mũgĩkũyũ itatuĩkĩte memba wa ODM rĩ gĩtĩ kĩa Orokarau ti kĩa DCP nĩ kĩa Jubilee. Hau bayo menyage ũguo mũtigatware mbara kũu mũrũgamie mũndũ wa DCP na Jubilee no gũthigĩ gathiĩ na UDA kũu mũrathiĩ gwĩka campaign mwĩkĩre candidate wa Jubilee tu Jubilee nĩ affiliate ya kĩama kĩa rĩu tũgĩũke gũkũ kwa ODM weaje cia ODM tigana ho opposition ũrĩa thirikari-inĩ we ona mũtagĩtuka mũtagwetete Raila ngũra akorwo Raila nĩ mũgate ndangĩrara nĩ ũrĩa mũmũgwetaga maingĩ rĩu rĩ ngwĩre ũndũ ũmwe mũmbi ngũtarĩria ũhoro wa ODM Orange Democratic Movement. It is a movement gũtirĩ andũ matagereire nĩ ta college Uhuru arĩ waho Ruto arĩ kuo Mudavadi name them. It is a movement yathondekirwo nĩ Uhuru arĩ founder member Mudavadi othe kinya Ruto nĩkĩo ũronete mathiĩte Mombasa tu na celebrations. It is a movement, it is not an office. No rĩrĩa atongoria anene ta mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria warĩa nini bunge-inĩ Junet Mohamed megũkorwo makĩhutĩria nĩ mekuma kĩmene kĩa kana thĩinĩ wa agreement ĩno na President Ruto rĩ maũndũ maya mararehe mbica hana atĩa? Nĩ mararehe mbica ta rĩu baba wanyu angĩkua God forbid no mwaga brother cianyu mamu wanyu thimũ no mũkĩgaya na mũgũnda hatiaga maũndũ ta macio succession. Rĩu kĩama kĩa ODM hau gĩkinyĩte nĩ kĩrĩ structures na nĩkĩo ũrona kĩna thĩna kũbunja. Junet akoiga nĩ mekuma Wanga akoiga nĩ mekuma tondũ nĩ maramenya ofici yao ĩrĩ oho. Nĩ ũramenya Sifuna arathiĩ mũcemanio akoiga ni secretary general wa ODM tunda gũtirĩ mũndũ ũrĩ woima ODM ĩrĩ oho na ndĩ na thĩna ona mũnyinyi. Maũndũ maya mũraigua no ũndũ mataraiganĩra. Wa mbere ithuĩ kĩama kĩa ODM tũtingĩũka tonye thirikari-inĩ twĩragwo atĩ na hau Nyunjuru hena itĩ no mũhaka tũikarĩre haha mbere moya gĩa president tuoe kĩa deputy twathiĩ prime minister na ithuĩ tuoe prime minister moe tũgayane ũguo twakinyĩrĩra iturwa cia cabinet tũrengane na gatagatĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩrĩ mĩthingi na nĩkĩo ũraigua gũtirĩ ngathĩti cikaria ambaye matingĩti nĩonie mũnene waku ira araria ũhoro wa Wanga akaria ũhoro wa Junet ithuĩ tũtiaragia ũhoro wanyu. Ningĩ ndũngĩiganania DCP na ũigananie ODM. Mũndũ ndangĩthoma kinya university ũke ũmaikaranie na mũndũ wĩ standard 4 mũke benchmarking mũrani ũrĩa kĩama gĩikaraga na mathĩna maingĩ na rĩu tondũ bai mũroiga ũkĩrĩkĩrĩria no kiuga ciugo cia mũthia tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa matha bai tũ mũroiga mũrĩa DCP rĩ I agree with you no ngĩrĩkia njũria atĩrĩrĩ andũ aitũ a mahuti Kenya rĩ mũtikamahithithie rĩngĩ nĩ matwarire kũrĩa gũtagĩrĩire na nĩ mahĩtia nĩ gũcokera. Tũikare thĩ twĩũrie atĩrĩrĩ tũroiga nĩ Kalonzo nĩkĩ tũroiga nĩ Matiang'i nĩkĩ tũroiga nĩ Wamarua nĩkĩ twĩcokere tũtikoime
tutikoime mwena uyu tucoke twenje irima iriku na twiragwo muthungu oigaga wekora irima utige kwenja ni turenja irima tumenyere ruriri kuria tuguthie no menye giti gia president muroiga ni mukuruta thirikari ti mundu ukomborete nyumba ati mumurute muhinge twaruta thirikari aria iho tuhota kurehe njuru for the next 5 years tumenye mathina maria twinamo twariririe tumenye kiria mirigo yothe Wanjiku aigirirwo ya kurihaga magoti ehererio iyo niyo thirikari iria tungienda kiama kiu kia DCP tunikio kia Mount Kenya kirore gitigatwire tuthie kuna tukerira tumurigo uyu ninywe mwatureheire na muretikira mahitia muroiga kuhitia rimwe nirio hanagirwo mutigatwihithithie ringi tondu nie ndie ndaigua mukiaririria Wanjiku inywe mucamanio wanyu wothe one term kaongo iyo ti policy mucenjie mwanjie gutwira atiriri tugeka maundu maya nigetha miturire itu yagire nigetha tuone utiganu gutigakorwo mundu uria woigire kuva dereva kuva makanga ni tumwethaga tumuhe kiheo tunionire ati Rigathi wa Gachagua na Ruto maregetwo ngora-ini. Okay, mbere ya Dr. Mbaya arikiririe ri Bwana Gishi ni wena preferred candidate 2027? At the moment no. Okay. At the moment no. Ni guthoma turamathoma nikio ndacokia mwaro kuri ambaye tune gukinyirira leadership yake ama yake turore maundu maria matukonie tutigacoke uthie polling station ati twathi kurutangania kana gwikira ngania turoe ngani ucio niki angiturehere no ti turute mundu uyu turehe uyu nigetha turute uyu ithwe Mount Kenya for the last 20 years turathia kuruta Raila na turamurutaga ri ndarakoragwo kuo ndari akorwe kuo no ni tureragwo tukamurute tumenyage gitumi gia guthie police station ni guthura leaders ti kuingata leaders tariu tuguka ngirikia nigetha negere bae mwaro ndimwire ni macabirie Uhuru muno gutiri undu ekaga hindi ona guku gwitu ri muru kinyana kwao guothe ni kurakagwo barabara tariu ungithi kuria gwitu ri muru ngezari ungenda gukinya tiri no uthire mugunda kuyurite rami kuu guothe koguo ri tumenye mutongoria uria tuguthura tutikoime irima mbae mutucokie irima ringi hau mutumenyere na mwanjie kwerethera andu maundu maria magirire muthuri uyu etagwo Jimmy wa Njegi heri okite TV ni akoiga atiriri uria mbeca citu ciagu uria magoti mekunyiha ni tukwenda leaders twina ciama 38 Mount Kenya tumenye ciama icio ciaragirie policy na leadership no ti ati turute mbae mwikire Gicini hau tutikoima tuthe tuthe Bwana Gicini. Dr. Mbae ukirekereria ndakoni no waiga ndenda kwanjia huaria na niguo haria turi tha ici reke njokere tuna mwako mutwe mwende ndiwe uria turauga ni atiriri niguo tutigacoke mistake ya twekiriri na to president andu macaguria andu atandatu mubi turera andu itwatira mathikiriria police ni muronire bata wa utongoria na thina uria ungiuka Kenya mungihe mundu utongoria mume mahinya mothe acoke akorwo ni mutongoria muru koguo ni ndenda kwira andu mubi please no turenda mukirikia uria othe mureka haria thi murore no mugathura MCA mundu na ugiririki mubunge women governor senator niguo ndu ucio othe manyitana ri mahote guteithia policy iria turariria horo wacio tondu ni no ngodi senator mwega muno kwa muhano na Ikuru mubi no ni turenda abunge 11 ega ma MCA 55 ega hakona women epu mwega na governor niguo tugicira ciana Ikuru ri toni mwega peke yake ni tukona quality ya leaders ega ndarike gigondo mwe tutire ciwa mubi ruri kandi tukona president kandi tukaga no tuone kana tuone no tuone deputy president kana tuone meaning state house area thio twako twiku kirega tuteithia ni quality ya tongoria makoro mari aitu na njoke njuge heka rutegwitikira DCP hena andu marauga atiriri utuku turi hamwe na inyu reke tube turi ari thirikari eno oi twakinya twahitukia budget ri ari athure na ngime thirikari ri renda kumwira atiriri heka ruturetigira president amenya andu a UDA matigacagurukirima mubi eguthia finance andu mamwire amanengere bia milioni 200 constituency athio egite na DCP marikie gucagurwo ri maroke sugoi
maturire tutirenda mundu tutarona thuru mundu urathi akiaragio guta ta mundu ngitumirwo ni maroho moru tukuri tutiramwenda tondu ino ni bara so that is very important yake na ihenya muno kegura guthi na mbere uri kegura guthi na mbere ni uroni Junet finally aja kurira ngathiti akiuga riu ati riu ni president mahe mikana ati riu weri ugura tutware to president ri ndari na handu mwihoko wa kumaji na ODM mwihoko wa president ni kumemeria kumitafuna kumiria for breakfast na raji na supper na ethire riu ane hindi maramenya twamenyire tene na makironi rigathi wa Gachagua riu guthi atirire kegwiri matiyo no tichagwo riu tondatichagwo itha makiu ni orie andu aria othe mahurukite ha richa ica ikuri mwathaka uria rutwe gwika aritaga one by one state house one by one weika tore mundu agathibere ya mwathani ukero riu weri ndikana igure ingio kia Jehova nyamu iriku so in short mikane yo mara president mekumanage one by one na mathaka megutherera kuria megukinya no ngai uwi so in short ni twamerire tene ODM ri ni kumanage muramanage haria Raila witu agioka agithi hau uguo akainukio bodo atekumenya so it's not going to work na gicini umikidation kana tondu urauga wa kugaya thirikari nuthu ri iyo ni language ya wanga kila language ya Sifuna ndari thirikari ni no Sifuna emwe no yungi na Sifuna makarikiria United Opposition moke to form coalition na tuina mbere koguo make a decision kana we mwana wa wanga matingiuka ni nyu mugoka reke turikirie hau asante sana thegio muno makiria bwana George Gishini oro hamwe na Dr Peter Mbae ni gukorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi thegio muno makiria ni gucangira thiini wa ndereti iria twakorwo nacio asanteni sana ni tugukorwo tukihumuka oro hanini na rugambi rwa Kameme TV wona twacokereria ri tugukorwo tukinyitanira na nyarari eri Jerry Kahiga mutongoria wa mbeũ njĩthĩ oro hamwe na Angel Mbuthia mutongoria wa mbeũ njĩthĩ kiama-inĩ kia Jubilee tukorwo tukirunga horo wigie utongoria wa mbeũ njĩthĩ na horo wigie niko kadi na maundu mau mothe na itemi iria mbere ya githurano kinene giukite reke twamukira rugambi rwa Kameme TV ituracokereria nikina niwe wa mwonirie wima wira meraithi matari thitoko no maguta na gutanura njwiri na nguo miniskati wo ikinyete omaru kayo kaega muno gatemaga mwene tiga korera riria koreagira Guinness na nyama ya gucinwo na nguo biacaine rwamuragia cimaku kimwe kaburi cukuru wa mwaire license ria matatu igataga no kimwira gwe barabata ni arore ake ndigathire uirui na rugithagie bode mamona magaitaruta kayo kaega muno atemaga mwene igakorera riria kurehagira Guinness na nyama ya gucinwo na nguo biacaine twamuragia cimaku kimwe kaburi mafasoniyo kamwira mwari wakwa uroremia gukumia rakuneaga ngiri ria gatheka munoyo iriganiro nginya kumwire gitagire kayo kaega muno atemaga mwene tigakorera riria kurehagira Guinness na nyama ya gucinwo na nguo biacaine twamuragia cimaku kimwe kaburi mata
mesiene merito nyina wambugwa mesiene merito yakabone korekanera mesiene merito goita wa musuku mesiene merito yakabone gokiranereria maina wakabiro ndugate mutumia uhikionge ono cionge ugoka mwirore menya timuraika mesiene merito mesiene merito mesiene no naga merito mesiene no naga merito mesiene nagirwo twire tumenye twibangete nyarari tinjiare mesiene merito muthurie gutiga mupake ngorota aitagwo ni mihinda kwaneka nguwa gikunga kwa meidi mutumia muhiku na kehengagwo ni ituke maguru akiruga meji akinyerete kamwana kamakara mesiene merito mesiene merito mesiene ndogo wanaga merito mesiene ndogo wanaga merito mesiene mesiene ukirereria mesiene thayo mesieti nyumba ni aria metheine mesieti gutonga endo marani na mweri nonge mate kwaraniria muthuria komaga gitiine mutumia nyumba ya ciana ui muthuri na imaginaga kiinuka tene tagakore wa makeria takomete mesiene ndogo. Haya, ngatho muno makiri inyuothe murathie na mbere guikarania hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthiaga na mbere tuthiĩte wega muno makiria nĩ wega ngorwo ngĩng'etia ndũmĩrĩri cigana ũna kũrĩa nenda-inĩ citũ ũrĩa mũrauga ndĩramenya mateta nĩ maingĩ megemainie na thogora wa maguta gũkorwo ũkĩongerereka kũringana na announcement ya EPRA utuko wa gukia ũmũthĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩrora imwe cia ndũmĩrĩri iria mũratũma rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nancy, good morning. Githua Koine wa Kamacharia, good morning. Sami wa Naivasha Mirera, good morning. Ann Baton, good morning. Asante sana. Julius K. Mwagi, asante sana. Urauga ati we should be looking for solutions, not blame game. Thegio muno makiria. Mũndũ gwĩtwo Domi Mwene Gataga, good morning. Apostle Moses, good morning. Thegio nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Mũndũ gwĩtwo Fenganga, good morning. Wĩ kaunti ya Machakos. Mam Magi wĩ kũrĩa Kayole, good morning. Thegio inyuothe mũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ wega tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mũthia na nĩ ndĩkĩte mũno makiria gũkorwo na nyarari erĩ kuma kiama kia DCP horo hamwe na kuma kiama kia Jubilee angĩkorwo ndirahitia no akorwo no menya thikũ ici mũndũ no acenjie meciria ogwake akwĩragwo one day in politics is a very long time. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Angel Buthia ũrĩa nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kia Jubilee. Good morning Angel. Good morning. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Ndũkĩgeithanie. O ũguo njĩtagwo Angel Buthia kũrĩa manjĩtaga maitũ kairĩtu tondũ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa woman rep Kiambu County na ndenda kũgeithia eroreri wa Ngigĩ tondũ kũu nĩkuo mũciĩ hau Kĩng'ero. Nĩ monire poster yakwa manjĩra atĩ ndoka Kameme ndĩmũgeithie mũno na me logged na me tuned na rũcinĩ rũrũ twauga tũgwĩthamba maĩ mahehu in preparation for what is coming ahead nĩ ũndũ wa fuel prices tondũ maguta mahaica indo ciothe cikũrorwo onacio no cikũhaica. Koguo thegio mũno nĩ kũnyita ũgeni haha na andũ a Kameme mamũkĩre ngeithi cia Jubilee Party. Mũgathe Uhuru Kenyatta arĩ okuo na no arauga twĩyũmĩrĩrie tũgĩthiĩ na mbere. Thegio mũno makiria Angel Buthia. Twĩna mũndũ gwĩtwo Jerry Kahiga. Jerry, good morning. Good morning. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ũhoro wa Nyandarua no kwega no mbura nyingĩ na tũgagĩcokeria Kameme ngatho
ni kuheaga mbeu njithi kanya ga gututhikiriria na gutwitaga maita maingi kaundu karia thirikari ya Kenya Kwanza iremetwo gwika na mbeu njithi na oho ngakigeithia mundu wothe uiguaga ruthiomi ruru rwitu tumere tuthi na mbere na kunyitirira bururi na tuige thayo bururi tondu ni ndrenda muno gukorwo ngi insist uhoro wa muikia wa kura ndakanetikire siasa cimukinyie handu ha kumena neighbor yake kana neighbor akararira ndari na gia kuria no ndungi muhe no fani na fatati twacemania from whatever political affiliations tungicemania mukawa no tugeithanagia na umaga kiuga kimurihire cai ucio ngi rucio agakiriha cai because I don't know wega ma understand that siasa ici it's not too personal, it's not a do or die. Twina bururi twagirwo no gukorwo tugi protect na andu matigetikire gukuruhanio tondu ta thaici twerekeire mwaka wa siasa the next 15 months mundu ungetekira kuhuthika uru no ukore ni agute muoyo wake kana ukore ni ikara into a you get yourself locked weko kore woja for like a lifetime na muteti uria watuma woje kana wohwo kana uragwo ri ndana ndakenda kumenya kuria wathire after siasa thank you muno makiria reke twambiririe na maundu maria marakaritie ya Kenya kwa ihinda riri mbere ona yaturikitie horo wigie mbeu njithi kuoya kura na mau mothe no teti ni wega tukorwo tukigwa mawoni manyu muri a Kenya muri mbeu njithi horo wigie headlines maundu maria turakorirwo tukigwa utuku wa ira uhoro wigie thogora wa maguta ma fetro na dithuru enjo ni twambiririe nawe kuringana nawe re hihi uyu ni undu ngirarigiririo ni thirikari ni no nyende kuga thirikari no ikoretwo very arrogant na dikoretwo igiciria ikorwo empathetic ni uhoro wa Wanjiku because ungirora thogora wa fuel uri urariho even before the fuel increase bei iyo irari iguru muno gukira Tanzania na Uganda kuga atiriri they would have even made it cheaper kuma kiambiriria so now ugo maratuonia haha ati now we are in double digits here 200 it could have been less todo ona this MP kuma Kiharu he even talked about it on TV akauga atiriri maguta maya bei no turenderio nayo a lot of it irathie gwi taxes corruption na mismanagement koguo thirikari in a big way had an opportunity kugeria kugitira Wanjiku ni undu wa fuel prices tondu ugo ndirauga atiriri ugo twokira rucine tuga ati tugwithamba mai mahehu in solidarity with the rest of the nation tondu maguta mahaisha thitima nayo bei ya thitima nayo no ikuhaisha transportation no ikuhaisha the cost of living no ikuhaisha turacokio June 2024 tugithomerwo finance bill ya 2024-2025 haha niho twari maundu ma fuel maundu ma cost of living maundu ma VAT na maundu macio mothe koguo ngwiciria thirikari ino ya William Ruto ikoretwo igifocus na maundu mangi matagirirwo gufocus on riu twathie TV and we are talking about goonism okoro turathie political rallies tugaikerio tear gas tariu turare Kikuyu the other day ndirare kuo na kiama gitu kia Jubilee na principal wito Fred Matiang'i oguthie kwariria andu a Kikuyu turaikerio tear gas na turatumirwo goons mucemanio witu urare wambiririe thaa 7 tutirahotire gwika mucemanio ucio we were only addressed at around 5 p.m. by one person DCP party leader Rigathi wa Gachagua riu icio nicio focus how neho thirikari ino ya William Ruto ikoretwo igifocus maundu ma goonism kuharakania maundu ma political parties na kumena mbeu njithi ona tuga tuko kadi na niko kadi na ki icio ni initiatives citu ta wananchi ta mbeu njithi government ndiagirirwo gukorwo maundu-ini ma politics at this time turacoka tunaona kuria Githunguri Council of Elders for the first time maisha-ini mao maikarite since independence matire maikirio tear gas marikirio tear gas ni undu wa affordable housing na thirikari ino ya William iratwira atiriri affordable housing is supposed to benefit the people of Kenya na andu acio marakirwo nyumba icio ri matiracienda so why don't you focus on other things riu ni turona thirikari ino ya William Ruto is very arrogant it is not focusing on maundu maria magirirwo gukorwo makifocus on ma focus on maundu ma politics you know niki William Ruto arathie kuria Kisii gwika arathie kuhingura University of Nyamira for the 5th time what is that patients aria me thibitari
ugatwara murwaru kiria thibitari agakua ukeyuria akua ni ngaragu kana akua murimu ucio ukumutwarite thibitari. So you look at the nation and you wonder what is the state of the nation. We are turona leaders ta mheshimiwa Osotsi agatumirwo goons ni PS wa security kana tumwite PS wa insecurity tondu now they are leading insecurity in the nation. Program area excellete thiini wa bururi wa Kenya ni program ya goonism thiini wa thirikari ya William Ruto. Okorwo wina masters, okorwo nduri wa ingira kirathi, if you've never entered a four-roomed classroom, ithuothe turaikio wira-ini umwe wa goonism. We are all tasked to become goons, guthie kuthukia mishemanio iria thirikari irona ti njega. Ona there is a time twari kuria Naikuru matwikiirie nyoka mushemanio-ini witu. Twi Kikuyu matwikiirie kwina mundu okire na njuki akihingurania box iyo ire njuki Kikuyu guthukia mushemanio wa United Opposition. Koguo ni turona thirikari ino ya William Ruto is not focused at all na maundu mayo ma fuel. Ona waigua kindu kiretwo G2G, ni ndaigua G2G ni okire njiguaga ni gangster to gangster. Ndaigua kindu gitagwo PPP, public private partnerships. 1P is R, public Ruto partnerships. Todo ona affordable housing ino irekwo, thimiti ni wa William, mahiga ni ma William, shuma icio ciraka nyumba icio ni cia William. It's not a PPP, ni RPPP, Ruto Public Partnerships. Okay. Jerry, ni ngende kuigwa mawoni maku megie maundu maya mothe muno makiria megie mathogora maya ma maguta. Na riu Mukenya wa kawaida ni areyuria atiriri, ni maundu mariku mangi megukorwo makihaica, agikorwo ni irio, agikorwo ni inflation, agikorwo ni fare, agikorwo ni maundu maingi muno wanjiku areyuria ihinda riri? Wa mbere nyambe njuge atiriri, thirikari ya Kenya Kwanza riu ni ona gitumi na kigwatio gia kwenda gutwira ni haro cia kuria kurarwo, but the reality of it is that mabũrũri maria mangiri matiraigwa the pinch of haro yo ta ithuĩ, tondu ori before this whole global war marari at a good economy. Korwo haro eno turerwo kuongererwo ciringi cio 40 kana kuongererwo ciringi cio 28, guoka mundu wa kawaida arari at a better place economically, we would not feel it uria tukumifeel thaici. Kenyans, we are not affording basic meals. 3 meals a day matira affordaga. Sure. Before maguta mongererwo. Riu thaici ne mongererwo. Koguo na ucio rari agarita rimwe ona riu rimwe ndakuhota kuria. So why we would want to blame this regime is because by the time we are, natural calamities or maybe global wars, there is nothing much we as a country can do about it. The only thing we are saying is there was a lot that the government would have done to our economy before this crisis came. At a core crisis ino irato korire affordability ya muturire we over 60%. We would have not felt it to the extent of ati mundu wa kawaida ndangihota nginya maundu make basic. No riu thaici mundu tarari na ciringi cio gibao muhuko, thaici riu ri no athire negative because already even the 20 shillings that have been icio ciongereirwo ri mundu ucio na ndarari nacio ti mbeca cia mukora handu, andu mena maroni, mena pending bills. Thirikari is owing contractors billions of money, demarihete. Koguo ri igikinya kumariha ri interest nacio ni cithire ikuru, magithi kurihwo ri shopping magiekire, investments magiekire, she rocketed, so ona thaici mundu kuga ati tutika blame thirikari ni maundu ma global. We are blaming them because ona korwo thogora wa maguta nduna hamba hwayo tuku kiroko no tungiakwira muturire economically nduri hari ofati gukorwo. Can you imagine turaririria uhoro wa KNH collapsing, turaririria ati haria tukinyete, we are a blinking of an eye away from a collapsed healthcare. Nyamu yo dena affectwo ati tondu ni kwina global, it has been existing. Right. So if anything external comes, we are at a red zone. Todo, even before the global issues, we were already at an existing red zone. Kwa turare green zone re, maundu ma global mokere, tugiatinde kwa hanini hari maybe a different shade of a green zone. But now we were already in the red line.
Now we are even moving further. We are no longer even in the line, we are in the fire itself. Koguo ri trouga atiriri thirikari ya Kenya Kwanza ri ni irari na wigiririkia wa kuhuthira mbeca wegega. Tariu mbeca ici cirahuthagirwo ukaiguaga ni gwetwo andu thiini wa State House andu 10,000 makaneo mundu 5,000 ri ugetwo andu State Lounge ya Nyeri andu 17,000 makaheo mundu 5,000 ri. The 100 million 200 million cirahuthikaga in the political landscape. Korwo cirakorire bururi citari huthire ni cingiahota gukushon Mukenya na subsidy ati Mukenya na ndangĩamenya kwina maguta mongerereka tondu thirikari ni ngiakorwo na kigina. But now we are meeting our country economically, we were already doing poorly. Financially mundu wa kawaida umuthi andu aria mathiaga wira, they only go to work to just eat, drink and pay rent. Mundu ucio ndari nginya na ciringi 2,000 ciratigara ati agure nguo. Mundu ucio ndangiko nginya na extra money ati ambie kabiashara. They are literally living hand to mouth. Niwanyita agikorwo wakorwo ni crisis global way hand to mouth, you are at a bad place. No mundu we murimo kana kuria kungi akorwo ni global crisis ari handu hega ena savings ciake. Koguo by the time arakinya ati riu ni akinya handu hakuga serikali saidia ri ni athiete mieri iganona and could be the global crisis ni gukorwo ya manage kaina better way. No ithwe nita uria muthi ukungiura mbura ikumbi riaku ritari na kindu. Ona ungikorwo ni urahandite kuigana atia bata ni kwaura, you cannot even be able to harvest. No na wacirehe storage will be a problem because of the moist. Koguo ri twekora Kenya twekora hado in a very difficult situation and unfortunately thirikari ni take advantage. Tariu thaici ni maratwira tutikama blame. No rucio kungiukira thogora wa maguta ikuruke na ciringi 1 tutigukoma guku magitwira uria nio maikurukia prices of fuel. But Mukenya wako ende ni afatie kumenya atiriri rucio na thogora wa maguta tariu thaici we 206 ora rucio woka 180 still tutikuhurira thirikari makofi. Tondo Uhuru ndatutigite maguta haria mari thaici 170. Uhuru atutigite maguta meigana ria kindu 100 110 there. Koguo na ciringi 60 ogwo igwa enjo buthi akiuga ici ciringi 60 thirikari ya Kenya Kwanza yokire kuongerera. We have been saying it from day one. Tondo most of us tukoletwo to opposition since the inception of this government. Tukoletwo tukimera tiga igutwira bururi ni muru ni nyumo kamwa uthukia tondo na mungiago tutwara Singapore mugitucokia haria Uhuru atutigite ri. We are better off as a country in terms even of our debt. Ta imagine twina mathire macio mothe maguta ni mongerereka twerekeire guhoro wa finance bill ya mwaka uyu ni waigua thirikari na State House manyuaga cai maraumirie 4 billion maratwara 19 billion budget ya cai na madathi. But that amount of money koni natwaragwo school capitation ire ona muciari ongererwo tu magutari and other commodities dagia feel the pinch. Riu urakora muciari we na mwana we mucie urakora muciari we na patient wa merimo mucie, all these things, then now you are told the cost of living has doubled. Tondu nana wadu wa biashara, people who are in the industry adu manufacture, they have no choice, they have to automatically hike prices. Tondu agikora rahuthagira 1,000 shillings kwika production, now they'll have to use 1,200. Right. Magana maya merere matikoneo thirikari makoneo mwikia wa kura. Thank you Jerry. Reke tukorwo tukihumuka oro hanini tuguthie na mbere na ndereti ino na nyarari aya eri na no tugukorwo tukirunga ona cigie mbeu njithi. Nawe no wega ukorwo ukinyandikira ndumiriri yaku unjire muonere waku ni uriku wigie maundu maya mothe marathie na mbere. Thogora wa maguta gukorwo ukiambatirio kwa ihinda ria mweri umwe. Tutiramenya kana maundu ni makagaruruka guoka May 14th kana gugakorwo atia kana ukambatira kana makambatira makiria, tutiramenya. No thie na mbere kuonaniria hamwe na ithuĩ utwire maundu matari atia kuria uri kwa ihinda riri. Tuhumukie ro hanini ni turacokereria. Meme TV. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatuni za watoi za kuwabamba nazo.
K24 Plus ndio hookup legit ya entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. School's out, fun's in, adventure's on, homework done, and holiday mode is activated. Let's hop to it! And he scores! This is your time. Holiday mode activated. Get and stay connected to DSTV and choose from a world of amazing kids entertainment. Woza mukalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda cia hwaine kinya thaa 11 cia hwaine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Nagwa wa kere, tukaigira thiini wa kanitha wa Reremboka. Nagwo wa gatatu ni Wagwa Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya meri na thutha #TBT. #Ciaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Nagwo gatano tukamalo. Anguka nao. Tukaingiria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now. Tuthiete wega muno makiria guku gwa Kameme TV Arahuka Rikiratha tukirunga maria maragithie na mbere kuhanika guku bururi-ini na tugikwira we mwirori wa Kameme TV uthi na mbere kwananiria hamwe na ithui na citu cia muingi mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na beorona igicera hau kuria WhatsApp na ukorwo ukiaraniria hamwe nanie ujire maundu mahana atia hihi ri uroria maundu maya mothe na njire hana atia megie mathogora maguta gukorwo makiambatirio no ni maingi muno ingienda tukorwo tukiaraniria na mundu gwitwo Angel Buthia uria ni mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ kiama-ini kia Jubilee oro hamwe na Jerry Kahiga mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ na kiama kia DCP na tondu ni tugukoretwo twarunga maya mothe na tongoria aria tuma nao haha aria Dr. Mbae na Bwana Gicindire ningienda tukorwo tukirika uhoro wigie itemi rĩanyu muri Mbeũ Njĩthĩ na nigukoretwo na initiatives muno makiria ciigie kuhinyiriria Mbeũ Njĩthĩ makorwo makioya kura no heno ndo mukoretwo kirikana ta namba ici itaraigana uririkane
toke hariwe Angel 2027 ti hashtags igakorwo igitarwo kana followers aria we nao ni horo wikia wakura beo njithĩ nĩ mareyumiria kwiyandĩkithia. The last updated ya namba iria beo njithĩ makoretwo makiyandĩkithia cirokite 800 makiria ma 800,000 kuga na that was last week na kuga on this week no makoro makinyitie 1 million plus na ndirona IBC ni meko hit that target ya 2 million 2.5 million by 28th of April na ndirona ta tura underestimate muno beo njithĩ tutirona ta tugukinyiriria hau ginya August 10 2027 no korwo ni twaingirire bunge na tukiria mucere no muhaka tugukinya 10th August 2027 na tuikie kura nogwo ndiraigua mitandao-ine makiuga ati beo njithĩ matiendete guikara raini-ine mathaa maingi ngakuhia riũa. I think that is a very small price to pay. Kuhihia tear gas ni hinya gukira kubanga raini guikia kura na beo njithĩ ni makoretwo me steadfast na course yao ya gukorwo kuga ati thirikari ino ni tukumeheria na tutiramienda na ni turari na initiative ya ni participated ona nie initiative ya tuko kadi turari na tuko kadi Ruiru chapter last Friday na turatwara beo njithĩ aingi muno marathie mara register as first time voters na turakinya hau kiria Ruiru law courts na turaria ginya na IBC commissioners aria marari hau the agents turacoka turona ati kwina thina wa collection ya identification cards. Identification cards riu ni tukwendwo twire beo njithĩ mambe moe identification cards tondu kwina backlog ya IDs shikarite o wabici-ine cia macivo across the country mathie moe IDs niguo macoke mathie moe kura. So beo njithĩ ni moete initiative yo ya kuoya kura na in a very big way na twina tuko kadi ona even as we speak now kwina initiatives shirathi across the country no ni ndra spearhead tuko kadi ya Kiambu na Saturday twina tuko kadi initiative kuria Gatundu South tuguthie kuoya kura na beo njithĩ ya Gatundu South kogwo we will not leave any stone unturned kogwo tutige ku underestimate efforts cia beo njithĩ ona tuga maundu ma hashtags nake those are rallying calls icio ni icembe iria tuguthie kurima nacio migunda itu hashtags are very important guthie mtandao-ine kwaria maundu ma thirikari ino na uria ejuru is still a very brilliant strategy ona guka guku kameme na kwaririria maundu ma beo njithĩ is my effort and my contribution to the movement tondu njukire thaa ikumi kwihariria njuke haha na ndiretha ba mai mahehu ni undu wa the hard times ahead of us tondu hau kau niko gacira tugukorwo tukigera but in all due sense beo njithĩ ni merutĩire muno na guthie ginya micemanio nowadays tureka rallies na nimereyumiria in very big numbers taru kuria turare Gikuyu ndironire beo njithĩ maumirite they don't want anything matireti ati facilitation kana ke ni marenda kuigua united opposition marauga atia what is the way forward na nimerarutira muno ona maka print t-shirts makarehe mai aria angi magoka na ma bluetooth speakers, you know, it's they want to enjoy the journey. Yeah, they want to be involved. Involve me, neo hashtag involve me, I want to be involved. Kogwo beo njithĩ nimeyumirĩtie in a very big way and they will be there until the end of the journey to make sure that this one time journey is real. Yes. All right. Jerry ni ngĩenda kuigua mawoni maku megie mainĩ he ũndũ Angel akorwo akĩgweta ũhoro wĩgie woi wa IDs kana collection of IDs na nigukoretwo na mateta icigo imwe ati icigo imwe ri IDs ri ni cirauma na ihenya muno gukira icigo iria ingĩ. I don't know kana ni wiguite cases ta icio ta icigo imwe cia Mount Kenya ukaigua ati IDs ciao beo njithĩ mathie gu collect iroya mieri no kundu kumwe ri ona wiki igĩrĩ ID na yumete. Nyambe njuge maundu macio maifadi is an attempt by Kenya Kwanza regime to ni waiguire abunge wa elected makiuga kuria cigikaga kuigana ni makamenya kuria cikauma. Kogwo kuria ifadi cirauma na ihenya ni kuria mene ya borders na regions iria maragiciria nicio magaikorwo mena biggest support, which is very unfortunate to neto open it netwahingura Kenya ku access nginya ni itoi. Umuthi urakwana na mundu ready njugu karanga agakwira ritwa riake kwao ni Rwanda no mundu cie na gibande gia Kenya
which is very unfortunate tondu thirikari eno ri yes netweuga the war that used to make the borders shigo ne uhuru netweuga ndiri ho anymore, but we should have had better due diligence measures cia ku make sure ati mundu othe uraheo gifandi kana ari refugee camp kana dari refugee camp, wherever they are, we would have had a better way for doing due diligence. But still at it, thirikari egienda undu ri umuthi William agimenya, president agimenya ati andu acio 500 matoete kura ni andu ake atuta mangirehero ifandi kwa nyumba. I can tell you we have a president who not to fault na maundu ma governance no kisiasa ni mundu ukoragwo na uge wake tondu mundu uyu agimenya andu acio ni makamwikiria kura, he would figure out a way. No menye riu haria tukinyite na technology ri, we need to in future ensure ati to nginya gifandi kokoro woya ire nyandarwa ukigirire nyandarwa. We need to bring their delivery companies all over. I can if at all ne hotaga gutumana sheki yume Nairobi ekinyere office Naikuru na nisheki giorera para which is it is more valuable if I am able to send my parcel from here to abroad. I kora mundu we murimo ne atumaga thani na ikombe ciake cikaigira meri cikarehwo ri. The government needs to ensure, if at all they are intentional about IDs, voters card and everything, we need to digitalize or come up with different ways of ensuring mundu oya gifande arikia registration ona to nginya gathie agicagi nigetha oe gifande. Wherever they are, the area of residence, no mahote ku register ta ID holder wakwo gicagi ataguforcwo having to travel, because nowadays you have to travel back to your village for you to take your national ID. Tondo, if we don't do that in future in the next 4-5 years, we will always have a backlog. So to clear the backlog of IDs and ensure simpler ways of intentionally having 100% transition of okotwane na ifade milioni 5 mwaka oyo aikia akura ne milioni 5, we need to also what do you call kurehe together yes, to consolidate the process. Ati uranegero ukiheo gifande uraneo gifande na kura yaku back to back, because I've never understood why we have to wait for a whole political season to start for us to do the IBC thing. If a voter is given a voter's card nego kinya miaka 18 ri hatire qualification ye giaretererwo ri ndakeneo gifande giake na voters ID cut the cost, because the cost that IBC incurs every other time co-register na this initiative. Now of course we have an ongoing ID process that happens daily. I've never felt the need for it, and because both of them are needed concurrently, they need to start working together in future tweherie maundu ma backlog na tweherie thirikari iria iho ku suppress voter registration. Because I can tell you one thing for a fact, tariu tha icire urakora andu ni mathie in the center kuoya kura, urakora ni youth nio marahura na mbica tondu nginya manpower iria iho ri cannot be able to serve the numbers that have lined up. Now until today tutire turakinya haria andu aya maguka nginya into extremely open markets full time. We are having to be rotational. Kids omothe cieko, kids cieko. If at all thirikari ni ikoragwo na budget ya kindiki ya 8 million per day kubuka na ndegeri. If government wanted, can you imagine what 8 million per day would do for voter registration in this country? Augenda akomboka tu mweri umwe. 8 million per day in 30 days is 240 million. If 240 million was injected in voter registration, I can tell you within a period of 2-3-4 months, we would have a fully registered young people. Not although Dirikari is intentionally doing this because they know the young people are radicalized, the young people, they have their own thoughts, they have what they stand for. Na thirikari na madwari ya mangehota kuhenia na mitu, it is people who have not who are not part of this Gen Z and everything else. But unfortunately, we as the Gen Z also have to take up the mantle. Riria twaheo chance ya guserve office cia muingi, these are policies we are able to stand up for. Tuge onokorwo they could make sense in 2027 aria makaigira bunge matigetere tukinye 2031
nigetha mambie kuga to allocate budget immediately we take up these positions. So ni ndaro kama getike women rep wa Nyandarua county ingegathie bunge ndo wa mbere ngamba gwika ni ku make sure I don't have to wait for an election period for me to push for policies around the electoral process. We can make laws that and policies that are gonna shikwabia from the word go the process of them coming into place. Totally the issue no gira mubunge arehe watho tocio ri ugigakinya stage second reading aga third reading nituthira gethuano ne githirire, because again unfortunately our law making process is also not an ASAP thing. Ni kindu which is very gradual, which takes time na tare bunge no ya 13th parliament ni atuire bunge ihana national ihana kokundu kuria mathia kuria story kuria mathia gwika postmortem ya maundu ma siasa nikuo mamenyaga no urari mathiko mao no uraugire atia no urerirwo atia. They discuss things that are not don't have substantive motion. Na nikio regure Rigathi wa Gachagua kimera huthira ikahinda ka bunge kwaririria maundu ma Kenya. Ndio uraigwa mubunge ona umwe akirugama kuga atiriri ibandiri tuguciikatia no ni mararugama kuga united opposition anga irari kwanga kurathire anga gwakwa kurari kuo Gikuyu anga mathiko mao marathire. And on the same angle twina president who does not care no ni aracurika muno na mundu ng'ombe yake yakua mundu ng'ombe yake thaici yakua ri matangatho ni president ureka ni ya wira akuire ni undu wake ni kwa utariagwo ni kwa utathiaga gym. So when we have such a political space the electoral process is not given a priority. Na aciari aria me mucie ni mabatie kumenya thirikari ndire na bata na muciari kana mwana waku oe kura niwe utake initiative yo uhe mwana waku fair tondu comrade ucio ri ndari na namna. Sometimes until these people come to wherever the comrades are, it is very difficult for them ku afford gukinyira haria kimskiti cio cire no tondu aciari no mende bururi ugaruruke tondu thaicio muthi uyu uguo cost ya maguta ya thiguru. The person who will feel it most ni muciari ucio koguo ni ihinda riao maugi atiriri eke sacrifice magana maya makwa meri nengere Kamau athia make sure niyo ya kura na to kuoya kura tu I'd make sure ni tugathie gucagurana because mundu wothe otaikagia kura ni aikagiria kura a bad leader. Yeah. Thank you Jerry. Inju heno horo wigie IBC na mena maundu maingi muno mareyumirio horo wigie ona aciari gukorwo makihinyiriria angikorwo ni ciana ciao Gen Zs mathie moe kura no hena itemi ria kamiti ya IBC muthenya wira ndirathikiririo mwe wa rugambiriria IBC gicigo-ini kia Nairobi. I can't remember which constituency no araugaga ati bado kwina challenge ya gukorwo makihigia na mbere ya mabatie gukorwo makiandikithia in one day for a whole month. Uguo ni kuga hihi mati gukorwo makiateina na mbere ya magienda. Ni urona ta IBC ireka ha kuigana kana ekite ha kuigana agikorwo ni kuhuthira agikorwo ni social media forums ciao maundu-ini mothe mao na budget iria mahetwo gukorwo makiguciriria mbeũ njĩthĩ kwiyandikithia. First of all, IBC ni maretetie about 60 billion niguo mahote gwika kithurano giki until completion. Until haria tukuheo uyu niwe president na nio abunge na members of county assembly. Kuga ati ona initiative no ya tuko kadi is supposed to boost them. Neka odoka initiative gataumite kwe IBC. Koguo this is just supposed to be even a boost for them. Yes. Koguo na beshi icio marahudira cia civic education ona nao mahote go ko amplify even louder na ko use those resources ko fill the other gaps iria marona they are not working out todo uguo mweshimi Wanjeri arauga ati kimskit cirakorwo ci rotational. If you have an extra budget no guikara thita commission na mukari allocate resources mukauga this amount can go to providing more kimskits tuhote ko register more and more people. But IBC every other day when they come to a magiuka kwaririria maundu ma commission na elections, all they do is discourage. The other time is marokire kwaririria maundu ma elections, marokire marauga ati if you do not register before 2012 come and register again. And you know ni mareka a lot of miscommunication todo hena kaundu ka biometrics
mataratarĩirie wega andũ you know the people of Kenya telling them that okorwo ndurari mundu registered na biometrics ri come back and register na biometrics tikuga ati tucokerere ringi aria meko they already on the register and then they come back again. Kogo IBC on a communication yao, it's not, you know, they already mistrusted. So they should work on that. Todo the biggest problem ya IBC vrorine wa Kenya ne mistrust. Na nejugaga ukoro we staff member kana we commissioner wa IBC is in the 1000 ways to die in Kenya. Okuwa ne raithi ona gukira we maandamano-ine ma ku occupy State House. IBC is very, very contested and it is very delicate. Kogo one thing that they should do is to build trust between them and the people, between them and the aspirants. And I don't see them doing that. Matirahota kuruta wira ucio very well tondu mahana ta makoretwo ta my agents ma thirikarino ya William Ruto. It's like now they have forgotten who the real boss is. Tondu whatever they do in the IBC is supposed to benefit more Kenya. At the end of the day, marehagwo ne igoti shito cia Kenya. So they should make sure that that money is spent clearly. Ugo mweshimiwa Njeri rauga ati once you turn 18 wagire ukoro automatically a registered voter of IBC. Nani it's very important tondu wa turn 18 mundu na wakoro enrolled kwe university uthiaga ukaheo KRA pin. Igakorwo very automatic. These things should be automatic. Oh, waheo birth certificate, kuma birth certificate number yaku. Yagirio all the way ginya igakorwo a death certificate. Igakorwo a death certificate, marriage certificate, igakorwo a voter registration certificate, at least one unique number. Maundu maya makugera IDs here and there na ku refresh ogwarauga it is duplicating of roles. And in that duplication kwena besha shiranago in that entire process. Koguo ona twagirirwo tukinye in a position where waga gwikia kura ukahorwo ginya fine ni kwaga gwikia kura. Because in 2022 election niguo IBC ekinyie ballot paper kuria how urewe mushie in that polling station. It was spending about $100 per person. Joneta ngiri na kindu at that time. It will even be more in this season. Todori okoro fuel prices ne shitrona hahari. Transportation of ballot papers is going to be affected as well. Koguo things to do with elections are very important. Na negia da beoje the menya atirire. This is not a matter to joke about with. Ti uhoro wa kwaririria tari kaundu kahuthu ate ni tutiguthie gucagurana kana tutikuoya IDs kana it is very serious. It is a matter of life and death. It is through that platform, Nitorona Office of the President, it is asking for a budget of 17 billion, kuma a budget of 4 billion. Niguo yone besha cia kuneana kuria andu ati mwathie kurugaruga kuria mukiinaga nyimbo cia kigoco na nyimbo cia kigoco ti njoru onacio no tucinaga ha kameme-ine, but that is not the role of State House. 17 billion na State House gutire dialysis irekwo kou, gutire oncologist aronwo kou, gutire kidney transplants cirekwo kou, gutire maternal care cirekwo kuria State House. Why do you need 17 billion shillings for State House? Ici ni ciuria twagirwo kwiyuria ta Kenya. This vote that we are taking, should we really take 1000 shillings na tukaikiria mundu kura na tukauga ati ucio niwe nguhe tondu ni ane kindu? It is way more than that. Uhoro wa githomo, education, ni the university ya Nairobi twarihaga 30,000 Kenya shillings per year. 30,000 Kenya shillings. Icio no ngiruta gibarua haha tauni no ngiara hotire kwirihira kana ukerihira nuthu half of it na ukona ginya nikaheo support ya help ukona boost. That our life in the university, and it's not long ago. O Matiangi cabinet secretary wa education tiatirareria uhoro wa 1972. It is just the other day 2017 twara university ya Nairobi. And akina Matiangi ni mahota kuruta wira tocio. But now ni twaroire tukiuga atiriri as student leaders, we need to ensure that maundu ma githomo bururi-ini wa Kenya must not be a preserve of the rich. Todo okoro thire university ya Nairobi ona digire haha ngimutariria maundu ma siasa. I would be doing something else in the village ku kafete githiaga door to door na wangige ngirugaga mitura na guthiaga micemanio ngihuragira andu nguo. That would have been my role, but because I was empowered by that government giona kanya ga guthie university githoma political science ngirihirwo 30,000 per year kugati umuthi mwana ucio uhana tani kuma wangige ndagiona an opportunity ya guthie university kana ku access higher education todo that education is
5 times more expensive. Na nigithomo kia twathomaga twarihaga the same fees all of us. Okorwo rathoma medicine ukariha 30,000. Engineering ni ndathomaga political science. Ndarihire o icio 30,000. We were all equal in the university. Now ugo ndirona university cito cio muthi ati now parents are struggling gutwara ciana ciao private sector niguo private universities todo because of the underfunding area ikuo thini wa higher education systems of learning. Niguo modo one 17 billion cia kunyuithia andu cai Korea State House. It is a big shame to this nation, and we should be able to condemn such actions, and we need to know the power of the vote. Kuria no turaikia tia guthakirwo nayo. We must be able to ensure that o modo o beujethe ikore kwa Mount Kenya, o modo I make sure ena ID yake muhuko na ena voter registration card. And I also say that on a bugeshi na county assemblies ishi throughout we occupy parliament, you occupy county assembly, you occupy state house. Onokono ntwathire buge na tukiria mishere. We need to occupy those parliaments and we need to run for seats. Ugo Jerry Arahuka mweshimiwa na keni ararugama woman rep Nyandarua ndirarugama Kiambu na haria angi marugame kuria kungi tunyitane ta mbiu njithi tuthie kuria bunge, because once you have a strong parliament ona mwiki atia kana atia president gutiri undu angika. Thengi muno makiria nituke hariwe Jerry heno horo wigie ni kuonekanaga ona 2022 ciama ni ikoragwo igikuruhania muno mbeu njithi hindi ya campaign ona nyumuri mbeu njithi muri na thini wa ciama maka makuruhania muno kwenda kuonania ati ithuĩ tũha kurehe agikorwo ni mieke ya mawira agikorwo niki you are part of us. No wona maingira thirikari-inĩ gukonekana ni ma sideline mbeu njithi acio guthiaga atia itanaba kuingira maundu ma political parties. No wega to highlight tuge atiriri otogwa Angel Buthi auga that IBC is making intentional motives ya ku discourage mwikia wa kura. Tariu tondu niyo marathire gu procure kits ici iria marahuthira tha ici additionally. When they went to procure those kits, they were it was very clear in their mind they wanted to come and more registration ya new voters. No makinya kugura technology ya Kim's kit ici, they still did a bigger number for those kits that cannot that are not open kits. Ugakora ati in a county open kits ni ithano nicio cirathiruruka. Ugakora ati riri if government was intentional na andu aria mathondekaga policy mari andu mendaga Gen Z moe kura mangioithirie open kits ndirauga ati riri they procured around 13,000 kits. No urakora ati riri icio 13,000 kits, most of them if not over 3/4 of them niria enclosed ati nyamu yo ri no ikuregister specifically constituency yo eri. Thirikari ne fati gweka technology if you spend this amount of money we should have a return on investment up in terms of the value, in terms of the quality, and in terms of what it can do for us. Ndungihuthira ngiri 10 kugura kindu at normal market rate nikingirumire ngiri 5 na ona kiu wagura poor quality ri gitireka the things that ya 10,000 igirekire. Umuthi uyu ri oronire mutambo wa SHA woka turahuthirire 109 billion. No mutambo ucio ri despite us spending that amount of money we had to again physically register people. Umuthi uyu thimu yo yaku ungigurenge you only need to go to Google na uki email yaku iga transfer data in a 2-3-4 minutes. That thing is inago transfer bishana whatever other details that you had in your phone. No thirikari rira irathi go to procure mitambo either in terms of in the industries of healthcare kana onokoro ni maundu me komwe na IBC, it is going for the least quality but still spending the most. So thirikari the intentions ciao cioka hari IBC, we need them to know that we are aware of what they did na nikio ndirahoya next bugeno ge next 14th parliament ikoro na andu mena bata na bururi wao tondu matingiretekirire abunge acio moke matigirete abunge matingiretekirire IBC ihuthire that amount of money to bring such low quality Kim's kit. Joke gwire maundu ma political parties na ko involve mbeu njithi. One, it is a two-sided way.
kiama gitingigira mundu mucii enjobuthia na ithuĩ tũngĩkwĩra ũhoro wa ma before you get to a point where the political party is recognizing you fully ni ukoragwo we mwenyewe wina your own personal responsibility na ugetuma we mwenyewe kibinafsi ugekinyia to the table tondu ndukugirwo ni mundu mucii na wakinya hari the table ring you have to understand how your political party operates no uture uthiaga micemanio ya kisiasa no uture wonekanaga everywhere but in reality you were not part of the plan. You need to align yourself officially ati ni manamenya kaundu fulani tungienda gekuo ni ng'ani ya wekaga wega. And also we need to keep bringing integrity of leaders because unfortunately when we talk about parties we Kenya system ya Kenya re de kinyetie gikiro kia parties and gucaguraga kiama at an individual level. The Kenyan system has normalized okone kiama fulani kiraria you don't care kana ni mundu oe kwaria kana ndoe fata kiama kiria murenda na nikio turera andu we fought so much for democracy, for multi-democracy. We fought so much for the existence of political parties. Ona okoro president uria weho ni ageragia muno gukatil the freedom of political parties re. We as Kenyans need to fati gucaguraga atongoria mena integrity levels because tareu last regime area yo ire thirikari re yari wave ya UDA hedewe ngere yari wave ya Jubilee hedewe ngere yari wave ya TNA. So we find ourselves in all of us opportunities ya turetha ri turaciethera ithuothe ngari imwe na ngari imwe ri ndingihe opportunities iria tungikorwo na the number of people that the party needs to reward is not equal to the opportunities that arise because we have all enclosed ourselves into thinking that as long as nekiamare we don't have to look at the quality. Koguo andu ayo na mathie bunge mahuipwo ri aikoti andu amurugamo ni ndirarega uhoro wa parties region wise kweshia mairia cikoragwo cia outspoken tariu ni ndi wa kiama kia DCP chances are nitukona ite nyingi muno makiria thini wa Mount Kenya ukira maybe northeastern because also them for their own reasons different region wise despite gukorocia machitune national parties yakinya hindi ya siasa ri nitucokaga mucii tukauga atiriri na nikio wonaga ni hinya muno mundu wa ODM ucagurwo Mount Kenya because for the longest time netwicokanagiria tukauga atiri giki nikio kiama kia Mugikuyu. So eventually what we need to do as young people because I am a believer of challenging status quo because if we don't challenge status quo I will never be able as a young person to penetrate to the already existing status quo. Not onyitanire ithuĩ ta mbeũ njithi tuge when we will have the power and the mandate to call shots we will not go the same route that our seniors have been going to because if we continue with the current political parties normality chances are ayuthi magutura matigagwo nanja tata riu tha ici ni kuria ayuthi ingi muno mathomete ni kuri because in our generation Z urakora aingi at least ni makinyete form 4 ewege ebere kidogo re millennials re even them the number of people who got to form 4 area nene tita acio angi membere ao who many of them got maybe to class 8 or never even went to a school. No riu generation of alferie guka ri aingi ao ningi magukorwo ni aria makinya university kana technical kana colleges andu acio ri in the near future ni gwakorwo kwi hinya muno kunominatwo mundu tari utoi guthoma kana kwandika. We have seen it happening. Kiama giakinya kunominate andu ri ukarigwa atiriri mundu uyu ndarahota nginya kwaria githungu ndoi kwaria they cannot do the role of an MCA or an MP or a senator in that parliament, but because of the powers that were there in a one way or another they were able to maneuver their way and that can only be solved. The issue of young people being left out by political parties can only be solved by us strengthening the Political Parties Act to get rere okone educational qualifications in terms of elective positions to shirehe tondu it is very unfair tukiuga ati omothe mundu kurugama giti kia MP you don't need any educational background ati as long as we na gibande ri you are okay and a voter not ugikira qualification ya githomo hari elective leaders automatically we are bringing in the young people who have the qualifications because
it is very unfortunate mũmbunge ndabataragwo gĩthomo no watu akwandĩkĩrwo PA nĩgetha ekĩrwo group pay group area arabatarwo neragwo for this one you need to be a master's holder, for this one you need to be at least a degree, for diploma you can only be in this job group. Why are we putting Kenyans na abeojithe into those job groups and everything else kind of qualifications, not wakinya hale aria mafatie the ones who are getting the lion shares, for them there are no qualifications. Kwa hivyo nao magethiko awadanari, they'll also look for people who look like them. But if we put systematic laws to ensure, as long as maundu maya ni maraheo requirements, ni ukora mbeũ njĩthĩ nyingĩ kihota kuabsorbwo. Thank you Jerry. Injo Buthia hena kaundu KU Media na hena kaundu ndironire muthenya wa ira tondu mutongoria wa kiama kia DCP arari ni Murang'a, county ya Murang'a, agikorwo ndirahitia. And ndirona mundu wa postete kaundu arandika ati mubunge wa kumwegwa kuria arariri ndanekinyia ku akoretwo akihura thirikari ni undu wangikorwo ni loans, angikorwo ni horo wa maguta, maundu macio mothe. Na riu ri ndireyuria atiriri, the comments were very discouraging tondu comments iraugaga atiriri ni afatie auge kana ne muhio kana ne muhoro kana ke, you know, ndireciria atiriri, does it matter uyu ni mubunge utungatire andu ake na ni point Jerry akorwo akirehe uhoro wigie ciama kiama. Does that mean ati Kenya na Gikuyu ni twiharirie gukorwo tugiteaniria kana tukiaga gukorwo tukirora all the gains mubunge amekete thini wa gicigo ni undu wa kiama? I think ikoragwo a double sided sword. Ni undu wa political parties ni very important. Actually on one of the things Clarion calls stronger after tumechukua kadi ni gukorwo twi members a political parties, because togethie maandamano twikirite t-shirts cia Jubilee. You know, the government is aware of Jubilee. We are not an illegal sect. No mogethie uguo mutareyuga inywe nia mumete kuna niki murenda, you become an illegal sect. So kogo political parties ni very important in our democratic process. Na nieta demumeba wa Jubilee ni nyonete value ya gukorwo wi kiama-ini tondu ona ngiaria haha ndiri na guoya wa Subaru kana ke, because I know I belong to a political party. Political party ni kiama within your political party, they have all your details as a Kenyan, your ID, your KRP, ni uramenyeka where we una kwanyu niku. So political parties are very important. No, at the same time what Mugathe Uhuru Kenyatta aragiria kwikana kiama kia Jubilee ne kuga atiriri, tutiagirirwo gute kiama ni undu ni twakinya githurano-ini a new season, ni undu twikimera kingi. We need to ensure that we protect political parties. Tondu ona kiama giki kia UDA ndirona muno mundu uyu gitwa William Ruto ni ekwehera kiama-ini kiu kia UDA. Atatokea na atasema hii chama ya UDA ndio ilikuwa na nuks mingi, ndio ilifanya hata nikakosana na vijana, ikafanya nikosane na Wakikuyu. Sasa nimeachana na chama cha UDA. Nataka kuingia hii tondu ni aranyemelea kiama kia ODM muno. Na ona ekira ngofia ekagira yellow thutha na orange haha mbere. He's nyemeleaing kiama kia ODM. Koguo parties are very important. Ona kiama-ini kia Jubilee, what we are trying to do ni ku ensure that we continue with the legacy of the first regime. Kugatiriri okorwo kwina mahitia, okorwo kurari na successes, they still go to that party. Tondu riu weherera kiama-ini kia the original party, tariu William Ruto ehera kiama-ini kia UDA, now people will look at him differently, which is not supposed to be the case. You're supposed to look at individuals to a very large extent. Tondu at the same time political parties matikoragwo maybe na that strength ya gukorwo na gwika vetting, kumenya what kind of person this is. Sometimes the people during nominations ado mathuraga uria mekwenda, but at the same time kumenya what kind of person you're taking to parliament is very important. Na gutire surprises uguo tuonete bururi-ini uyu wito wa Kenya. If someone okorwo mundu ni wa kurumana eguthie bunge kurumana, okorwo mundu ni muici eguthie kuiya kuria bunge. Ona William Ruto arutwo cabinet-ini ni former president Mwai Kibaki arutirwo ni undu wa maundu ma corruption. Riu twathoma maundu ma corruption in 2026 twakorwo ta andu amakure. Why are we surprised? That is what we took there. Nairobi ni meritwo ati mashagura
this person, this is what they will get. When they choose the oyo ne technocrat, oyo ne modo owe Quran, an institution, choose this one. They did not. Tutothiaga na mambuembue mingi, tunaenanga na vibes na hiyo tundu inafanya tunachagua watu, which is very wrong. On IBC, not even IBC, EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission, on Makiaria TV ne mageka interviews, makaugatirere. The people of Kenya are part of the blame. Todo, they are choosing people who have been flagged by EACC. Makero, Hena, they have money, Matishoket, yeah, they have been involved in scandals, they have been involved in corruption cases, bribery, Makero mashokia, besha shiadirikari, matireda kushokia. What do? Magatengera kure mwananchi, mama shagure. And they do exactly that. Now when they go to parliament, now they have the immunity of Gukoro members of parliament. So we need to be very careful about the people we are choosing. Okoro modo ni aruma naga na netoi very well. Ni aruma naga modo ne goon. Ego diego to ara goonizime oko. There is nothing new that is going to change. Tutigegera magima. Toshoke tugene shava shitoraruga. You cannot expect a bicycle to perform like a Mercedes Benz. Garbage in is garbage out. Kwa if someone doesn't agree with the issues of the day, don't expect them to change that later on. And I would really urge the people of Kenya, mamenye character ya modo. Now we have social media. Jeriwa Kahiga, you can go and check 2022 niatekaga. What was she doing? Was she doing anything? Ara yati meayo yake ya hanagatia. Na ni todo negore twenake in this journey, her thoughts and ideals have not changed. Onani gore to dhini wa kiama ine kia Jubilee garogama na kiama kia Jubilee kumaduo kumadatuo a NEC member in 2023 gore to ge mwene ine wa mungedo to ensure that I am oversighting the government of Kenya. That is what I have continued to do until today. On a dadhi buge, I will less likely change. If the government is going sideways, on a koro edhirikaria o kanau, I will question the government and I will put it out there. Todo ona whether we go east or west, the primary role ya mobuge is one, representation. It is the highest and the biggest role that we have to play. Todo nagetekia woman rep, tutigereria horo wa CDF kanake. We are talking about representation. Wathie buge, when you open your mouth, what are you saying? Is it yes to a finance bill? Is it yes to impeachment? That is what you stand for. Kwa let us not expect surprises. What you are taking there is what we are going to get there. Okay. Jerika Higari, diramenya kurigana nawe, nitufati gukorwo na a system todo. The only way tuhota kumenya togore itu ni uria marariria muingi, amwe magakorwo mena mbeca iria marahe muingi. Most of them makoragwo magithurwo ni undu wa maundu mau. Tiete ni ukoragwo oe mutongoria uyu what they are capable. So hindi ria turaria horo wigie riri, thuthuria mutongoria ucio uria atarie, what kind of a person they are. Fine, thaici kwina social media no korwo kirora mĩario yake uri hana ni gukorwo kimenya uyu ni mundu wa muthemba uriku. That's one thing. No heno horo wigie angikorwo mundu uyu ri akoretwo akinyita itemi ririku thiini wa society. Should we have a system ya kumenya atiriri angikorwo ni Jerry Kahigari ni akoretwo involve na maundu maya, angikorwo ni horo wigi ku influence policies, ona ni tugi angikorwo ni horo wigi NGOs thiini wa community, ni ukamenya atiriri uyu ni mundu werutire gutungatira ki. Should we have such a system? One thing that I normally say de mundu munini, dina miaka 25 koguo okorwo gatiga siasa dina miaka 80 I have a whole 60s 55 years to do politics. Not jiraga andu atiriri, we have to be honest with ourselves. Na unfortunately mwikia wakura ndendaga kwiroma, mwikia wakura rimwe ni endaga tumuonie and sugar quote that it is the back does not stop with them. But unfortunately for my generation, we need to take kwiraga mwikia wakura oria gufatie tondu digweciria intellectually haria tukinyete ithui na the leadership skills we have learned. Digwecirio muthe Injobuthia ni aguthi macinani ahenererie mundu akomwira moria kuhana mundu ucio mwenda ri akwere tondu wa the facts that are there. Unfortunately muikia wakura nenda tumuhenie muno ni ngagwikira ona akwira riu ni wimendere puri ni ukanjikira mai ni ngagwikira ni ngagwakira bara ni ngagwakira tondu ndamwira ndikamwakira ri akuga ndire mundu mwega. But let us deal with it solution wise.
umuthi ndoraga mabũrũri ma nanja how their systems work in the UK, in the US. Atongoria aria mathiaga kuria bunge, like a woman I follow so much etagwo Kemi, she's wamuthikagiriria ukamenya atiriri bũrũri mama na ni maya ni macagũrire mundu andu acio mangĩũka maigerio abunge amwe agũkũ gwitũ tũtingĩhota kwĩruta social media for the next 100 years tũgĩtetera, you know, and these people are in the same setup kucagũrwo ni muingi. But what do we need to do? Siasa cia mũrĩmũrĩ, they are citizen funded. Maruga matari umuthi njuge ni ndirarugama gĩtĩrĩ tari Obama ni ekire campaign ya $1 akiheo mbeca ni andu aria marenda kumuikiria kura. Koguo ri mundu ucio wa mbere athie we office-ini ena humbleness, ena commitment hari muikia wa kura, tondu muikia wa kura funded their whole campaign. Kenya tutigeire funding ya campaigns na political parties kuri itoi oragani mikora andu a wash, you know, mundu no tai kuri arutire mbeca ciake. Unfortunately, factually, gutire mundu unge invest in a company wage kumucokeria investment yake. Return in investment tare unie giko ndi muici ri na ni moi fiu ri mundu cio akoragwo ari muici no gwathio mucemanio wa kiama ri mumuonaga haria VIP ndakaria ndageka atia no ndatiraga micemanio ya siasa na gutire hindi akoragwo ika anything siasa okakorora investment yake ikinyite ha tondu there's 100 million araneire kiama kiu nigetha mathie meke siasa na maigeria bunge. Kiama kiu kingigathi kioe thirikari matari marateithia mundu ungi undu cia korio atiriri urenda giti kiriko auge nie ndienda maundu maingi ndienda nomination slots cia abunge eri na ma MCA matano. Mundu ucio ri eheria credibility ya muyuthi wa tidake ina maundu ma siasa no riu ri tukubremu ikia wa kura tondu tari wo muthi nie kana moro tainjo buthia kana moyuthi ungi tutari na ngari tutire na finances, we don't even have the capacity ona tungienda tucangithanie twendie maundu property cia family, we cannot amass the amount needed for a women rep campaign. Can you imagine how huge Nyandarua is, how Kiambu big is? Guthiroka tu andu kambe kuheana cia gucina jeci kini cia guthiroka tu ngari maguta na team yaku eri ene nywe the whole day tondu mutigitinda mukiharo mutararia is running in millions. You know, wiguaga umuthi siasa cia Kenya ciahanire thoko ya business ati ungikona milioni cia kumagana meriri uragia atiri hingure biacara ri kunyambie kwendia ngari ekethie ndugame gite kia mubunge to niki kunjokeria mbeca to ni nguheo CDF 120 wa 200 million hote kuya 2020 5 years down the line ni hotete gucokia mbeca ciakwa na nga mix profit na ngahota guthondeka ingi cia guthi kunengera muikia wa kura until voters agree to fund political parties themselves. We will never ever be able to remove ourselves from the shackles of gukoragwo atiriri ciama ni ciraremwo ku balance between tondu riu tari mutongoria kwa kiama iniri I want to be a member of this party na my contribution is 20 million ndangĩhota ti kwenda because the party needs the money. No political party can run without money, and unfortunately even the existing parties that are already getting funding from political parties is not enough. Tari Jubilee ekiheo tubesha tunini kaiguaga PNU ni aheo tubesha, but it's not even enough for the office logistic. No muikia wa kura ngitikira ati Njobuthi atwarwo Kiambu women rep ni aikia akura gutire hindi enjo agaikara mucemanio o milioni 10 aikia finance bill. But if I have to go take loans amounting to 100 million nigetha andweke women rep rocio ndathi bunge njirwa atiriri kuga yesi haha ri ni milioni 20 kakiuga he nigetha ndigwo na hathara ya iteri Kenya bejo icitwe because we have to be honest with ourselves. Like let me finish by saying muikia wa kura ni endaga maendeleo, muikia wa kura ni endete integrity. The bar for the leaders is already set so high but unfortunately the bar for the voter is non-existent. Muikia wa kura arenda mundu ucio ingira milioni cio magana meri amwakire farafara amuthonde amuikwipire thibitari na dawa amwikire maundu maria mangi mothe afati which is their right.
no gwakinya hindi ya campaign taru tha ici mundu tagurite gakari ndakamake mbeca iria ciroka macinani cia kuma na ndwa wash meici aria maturite makiyaga mbeca cia thirikari, it will be crazy amounts of money. Nyandaro tha ici twerekeire ukona we are waiting for the gazettement of a by election in Olkalau after we lost our muheshimiwa. Even before we discuss qualities of a leader, we are already discussing ni mweno uriku rarehe mbeca, you know. Koguo muikia wa kura, the back with muikia wa kura, na niĩ njĩraga andũ could be one day one time we young people will miss out on getting elective position because of being honest. Todo the older generation knows that no meraga ikia akura atiriri oguo ugarenda gwikira atia this and this and this, which is not possible with the offices they hold. No muikia wa kura ngetikira akaheanaga kura yake ni guthikiriria mundu na articulate points ciake na amenye mundu integrity yake hana atia. Political parties ne cirekinya handu wetawo kakuheandikithia ta member ri magakwira because of our accountability to the voter who funds us, we are not able to accommodate you as a member of this party because you have been in EACC, you have been in criminal records, you're not somebody we want to associate ourselves with. But as long as muikia wa kura ndaretekira kunyita itemi riake hari the political parties activities, we are leaving political parties with no choice but to receive support from anybody willing to come, and even politicians, aspirants and everybody else will take money from everybody else because even if they don't, the people will not. Nigienda Angel geka undu kanini kiagie horo uyu tugioka turikiririe. Angel nigetha hihi mu Kenya kana Wanjiku ende gukorwo ni aranyita mbaru kiama ri no mwaka akorwo na conviction ya kiama kiu ni undu wa policies, ni undu wa ideologies. Ciama citu tiguo ihana. Most of our parties ni itikoragwo na ideologies, itikoragwo na maya nimo maundu maria turumagirira. Angikorwo ni Jerry ni ugo horo wigie Ngeretha na US, Democrats, Republicans, maya nimo maundu maria marumagirira. Na andu acio macaguragwo ni undu wa maundu maria metikitie tondu ni moya atiriri andu aya mathiire ni megwika maundu maria ithui twetikitie twi Democrats to Republicans. Koguo angikorwo tutire turakinya hau twita ciama ri Wanjiku ri ekuhata atia gukorwo na conviction ya kufund angikorwo ni ciama, angikorwo ciama itire na ke ideologies. Political parties ni mekaga research yao kana makauga ni mareka opinion polls kana fact finding ya ground. Na at the end of the day muikia kura is the biggest boss in a political party. Watu wanasema nini? Tare twina by elections turathi kuria Olkalau. It is the people of Olkalau megutwira atiriri. By the way, nyue kiama kia Jubilee turenda murugamie mundu uyu. Kiama kia DCP murugamie mundu uyu. Kana marege mauge inyue mwaga kurugamia mundu umwe tutiguthurana uguo murenda. So the voter is still the biggest boss in this process. Na tare ndirahoreirwo thimu ni athuri kuma Githunguri maranjira atiriri we Njumbuthia turaigua ni urarugama giti kia woman rep na twi haha athuri ta 10 uguo na turanyua gacai ndugitugurire gacai na makacoka makanjira no umenye ona ciama ici tuturite ciama-ine kuma 2002 2005 riu ngimuria atiriri nie tondu ni ndarikirie cukuru haha 2017 2018 2020 ri ni cigana icio thukumite ingihota kumugurira cai Kiambu yothe ingihurira thimu injire ati ndimagurire cai ngwambiriria nako. You see, koguo ngicoka I just flipped it ngimuria atiriri tondu inyue ni you are the age mate of my fathers. Mutikinjite hau gikaro-ine kiu muri mugurire gikombe kia cai ndimwire uria ndirenda na inyue mucoke munjire uria mukwenda tondu ite ici ona twacicaria na hinyo we will still get them. Okorwo ni mbunge tuguthi whether it is nomination or election tondu no tukunyitana liwe liwalo generation ino rikariri riakwa no muhaka tuone a way of getting there tondu ni turekereirie muno the old guards makahota atio nio meko decide how we are going to go left or right tondu beoje they are very encouraging tona ndrona ninyonete beoje ikijira they want to volunteer in my campaign na marenda guka kudwara door to door na marenda kudwara kuneana flyers kwariria do you know entertainment MC ni ndirona kwina that conviction koguo ni gienda kuria the voter out there mamenye ati we are going to get to those places let us go there together ni collaboration nene muno even as we talk about kiama kia Jubilee
nä twagwire 2022 no twagwire twina musimamo witu na nä mũrawona nginya ũmũthĩ na noguo twinaguo thirikari ĩno was not the best one for this country. Kiugo kia mwisho 30 seconds. No nyende kwarĩria mũikari wa Kiambu ndĩmwĩre njĩtagwo Njumbuthia na no manjĩtaga maitũ kairĩtu. It is time to have a young woman to become a woman rep of Kiambu. Nĩ wega tũkorwo na kairĩtu kanini, kairĩtu mũngĩtũma harĩa na harĩa, kairĩtu kangĩaria na mwario mũnene bunge-inĩ. I want to go and fight for my people. Tondũ ũtonga wa andũ a Kiambu wikuo no matiwonaga. Ndirenda tucarie utongo ucio twi hamwe na andu a Kiambu. Thank you so much for having me. Thank you. Nigukorwo hamwe na ithui. Jerry Kahiga, kiugo kia muthia. Njokerie athikiririo the akameme na njuge aikari a Nyandarua nituguka kuria Olkalau for the by elections na nituramuthaitha muno ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ twamuthaitha nĩ twathire finance bill na ruo rũingĩ muno nĩ losire so many Kenyans. Please mutigatũcambithie ta aikari a Nyandarua na muno gĩcigo kia Olkalau. Twamuthaitha tondũ nĩ mona ũrĩa thirikari ĩno ĩratũhinyĩrĩria, mutikareke thirikari ĩno ĩthi na mbere na kuongerera andũ mbunge. Kaba muongerere andũ a mũng'ethanĩro nigetha makorwo mena hinya mũingĩ wa gukorwo magĩteithĩrĩria harĩa hatigarĩte for that remaining 1 year. Na niĩ ndĩmwĩrĩre ndĩ ta Njeri wa Kahiga, mũngĩkahe kura cianyu cia mama county, niĩ nĩ ndĩhotaga gũthiĩ mbunge ngĩamwarĩrĩria na ndĩmwĩrĩre ithuĩ generation itũ nĩ tũtuĩte matua. Aikontra hota guthi tukamurwira tutari ginya na positions icio. Aikontra okaga haha kiroko-inĩ media-inĩ na kuria kũngĩ tukamwarĩrĩria maũndũ manyu. Rĩrĩa mu affectwo nĩ cases cia femicide, cases cia corruption na maũndũ marĩa mangĩ, mutire mwaigua tukirĩte. Nĩ ũndũ wa gwĩtũma kũu gwiki, nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna ũtaũku wa maũndũ. Twamuthaitha mutikarore kĩrĩa twĩna kĩo mĩhuko tondũ ũmani atĩ tutire. Ũmũthĩ agĩkorwo tũgaikia kura tucagura andu aria mena mbeca kwa gukorwo so many young people will be lost in that tondu tutingihota ku afford no twina kindu mbeca kitangigura tondu ni twina our minds are very open minded twina uhoti wa guthi go articulate maundu maria mangi muteithie inyui tondu thina wa bururi uti kwaga mbeca ni kwaga mawatho mangihota ku make sure mbeca icio nini ni cirahuthika wega tuti na thina wa kwaga budget allocations bururi uyu twina thina wa misuse of budget allocation tuti na thina wa mbeca kuiyo from atisia korwo handu ciikigina uguo cikaiyo twina thina wa budgeted corruption iria cirakorwo ati thirikari ni irahota ku budget corruption makame fix in very many areas koguo ndamwira aikari a Nyandarua kura cia women rep mukahe na ni ndirarugama na kiama kia DCP otoguo mukuona murangi wa mufuto wa kohana na kuria Olkalau uima twamuthaitha mumenye andu a mbere maugire kaba mundu wa thirikari ira andu eri ni maroragirwo haria mbere north which is very unfortunate no andu acio twathire tukimera thirikari ino ni kumuhuthirira muhuthira ikumurehera mbembe murehere boboco but eventually they'll not listen to you umuthi onio maraandamana few months less than 6 months after kuhe mundu wa thirikari gite meaning they are not even able to access the government nigetha imahe mateta they are having to demonstrate like every other Kenyans andu a Nyandarua ni twakinyirirwo oima Ngai mutigetekire maningi tutuike aguconoka tutuike aguconorithia efforts cia Gen Z cia guconorithia efforts cia andu aria othe makoretwo makiuga thirikari ino ni iratuhinyiriria thengio na Ngai wa muoyo amurathime na kameme tore na muthina mbe na gutwitaga na njokenaga mo ni gutuheaga opportunities ici tondu makorwo if you don't give us these opportunities we cannot afford to go door to door everywhere tukimaragiria matuthikiririe meciria maitu thank you asante sana thegi muno makiria Jerry Kahiga mutongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma county ya Nyandarua na aranyotera giturwa kia woman rep mwena ucio oro hamwe na Njumbuthia uria nake ni mutongoria wa mbeũ njĩthĩ kiama-ini kia Jubilee nake ararongoreria giturwa kia woman rep kuria county ya Kiambu thegi muno makiria ni gukorwo hamwe na ithuĩ asanteni sana inyuothe mwakorwo hamwe na ithuĩ rucinĩ rwa muthe kuma riria twambĩrĩirie thinashara nginyanagia na riu asanteni sana handu-inĩ ha aria othe matigirira ati tabarĩra ĩno ni ya gukinyira na njĩra ĩgwete tidia ithayo njitagwo Mumbi wa Chege nitwirigane Meme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.
thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24